Ere gukwagira niguo abatane guturia mwihoko na kirigiriro niguo eni riu thengio muno kiria turabatara muno kwanja ihinda riri ni mwihoko niguo na kirigiriro kiu amu riu maundu mothe no twineanirio kuri mwathani niguo tiga twitangaga ri Ngai ni akoragwo atui akora oi maundu maitu mothe angiko mwaka ucio urathirire noguo turetangaga na nona twaurikio wega biu no wathira ucio riu uhoro waguo ni muriganiru riu no makiririkana ona uyu noguo Ngai agututwarithia mothe ona akiri muthenya wa kana Niguo. ona gitwa kwambia gutarathi kuri aria menda kwambia gustara oteneri yatigara 361 toigira 2027 riu ri nie ndirenda gugutiga nigetha riu tuhe kiugo niguo riu nie nguthii guguthikiriria ndio kwa nyina Mboina mugeithie muno ngumugeithia amwirage na mwaka mweru niguo no mwire ni thengio ni gugwitikiria ukio thukumia utuku asante sana Ngai akurathime amen na akwaramirie mihaka amina na agikuhe ugi wa gukorwo gitutungataga tondu wira undu koragwo ri muhuthu niguo wa gutungatira andu niguo itondu andu aingi ni makoragwo na different opinions riu na Ngai akuheire ugi nigetha uhote gututereva amina riu rathimwo muno nie ni ngumagara asante sana dayo no thie wega no tongorio no menyererwo niguo utinda wega asante sana karibu Inooro shesheni hakuhe nawe Oya moyo wakwa Jesu ndikanore Jiuria roho waku riu ndi mbara-ini yawete kiohorane na mucukani tia mwere kana thakame Jesu wewe hinya wakwa nigutoria Woi Ngai wakwa mwathani wa iguru igwe ihoya riakwa Jesu ngikuhoya na thakame ya goro waitire muti-ini Oya moyo wakwa Jesu ndikanore Biohano hiurwa roho niguo horo wa ma Joe goya wĩtĩkia ũragie mĩgwĩ Tuko kiega kia ũhonokio gakoka ũthingude ũbege thũri Woi Ngai wakwa mwathani wa igũrũ igwe ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ Oya moyo wakwa Jesu ndikanore
Natondore mwega ne onyomereyo Kajera bareno tia kwane yaku Woi wengewe watora neiye dukata siatende Jeso wako kao hube utorandia Woi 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 kai wakwa madani waigoro Igwa ihoya yakwa Jesu gekohoya Nathakame ya goro waitire moteine Oya moyo wakwa Jesu dikanore Kinya hindi magerio maige Ona makaneta mwaki wa ofiriti Ui nedaho ya mwati Jesu kadirikana Rekeda kame ya kuwe jarereje Woi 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 kaiwa kwa madani waigoro Igwa iwaya kwa Jesu gekohoya Nathakame ya goro waitire moteine Oya moyo wakwa Jesu dikanore Oh yes, Jesu jikaria muteine githimaine kia utugi heruwi rwa kuhonania arumaga o haria Gorogotha rwimbo rwega muno muno makiria mukira ngeithi cia wendo wa Mwathani na cia mwaka mweru. Happy new year haria hothe uri ukiri mwega kweru atia na maundu maikaire atia. Nie ndi mwega ndire na kauru na mwaka mweru ane kugatha Ngai na kwambararia Mwathani ni gutuhe kanya gutuhe mweke ona gutuhe ihinda ringi tugomane nyumba ino itanitio na ritwa riake ya kanitha wake murikia inhoro na nigetha ona tumaniririe ona tuigue iguru ria riroiga ona twikirane hinya na tuoke Mwathani ati na manati theru gatagati-ini ka maundu mothe Ngai ni Ngai. Tukimugathe ni mwaka uyu mweru, tukimugathe ni gutuiga muo, tukimugathe ni haria tukinyitie, tukimugathe ona ni maria twirigireire, tukimucokerie ngatho tondu no eguthi na mbere na gukimeka. Ukiri haria hothe uri
nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura Inooro FM ũyũ arĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana na ngetwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na rĩu ndoka tũtwarane wega twĩkĩrane hinya na mwaka mwerũ ona ningĩ nĩ mana titherũ ona twĩhoke Mwathani na tũhoe hamwe nĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩa mwaka nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ magabataranagia nĩ kĩrĩ mĩbango mĩingĩ ĩbataranagia nĩ kĩrĩ na ũhoro wa kwarĩra ũrĩa mwaka ũgũikara na atĩ twamarekereria maũndũ macio kwĩ Ngai nĩ egũtũterebera nĩ egũtũtongoreria nĩ egũtũrũhĩrĩra nĩ egũtũhotanĩra nĩ egũtũnyamarũra ona ningĩ nĩ egũtũgitĩra na tũiguĩre tha na tũkinyĩrie wega wake nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ egũtũra arĩ Mwathani gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ũka happy new year tũtwarane na nĩgetha tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga na nĩ atĩ to ũguo ningĩ tũkĩambĩrĩria mwaka nĩ tondũ nĩ ũrabatara mbia kũrĩa gwa Changamkia Chris mbeca irio gũkũ nĩ igwetereire nĩ tondũ nĩ na ciringi ciaku 100,000 na nĩ cash money tarĩu ũguo nĩgetha ũgĩcokie mahĩa na mahũthĩro marĩa ũrahũthĩrire ona mahũthĩro ũkĩririkana thukuru nĩ rahingũrwo ũkĩririkana kwĩna mabataro ona maku magwaku mũciĩ na thiri nĩ *236 *2# *236 *2# niĩ ngũgwĩtĩra ciringi 100,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Changamkia Chris nĩ tũkianega telefoni BCLB license number 0000297 ũhoro wa nakinya hau rĩu othe mere nĩ gũkĩire na nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ na maandĩko marĩa megũtũtongoria marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 7 na nĩ atĩ mũhari naguo nĩ wa 12 hĩndĩ ĩyo Samueli agĩkĩoya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ-inĩ ka Mizipa na Sheni akĩrĩtua Ebenezieri akiuga atĩrĩ ona gwata rĩu Jehova no atũteithĩtie no ririkane hĩndĩ ĩno nĩ Isiraeli magereire maũndũ maingĩ ona ũhoro wa ithandũkũ rĩu rĩa Mwathani ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ bara marũĩte nginya na Filisti na nĩ atĩ Aisiraeli magetigĩra mũno na Ngai agĩthiĩ amahotanĩire na nĩ atĩ Samueli akĩruta ihaki ũgĩcoka mũhari wa 10 na Filisti magĩthengerera hakuhĩ nĩguo mahũrane na Isiraeli Jehova akĩrurumĩria Filisti marurume manene mũno mũthenya ũcio akĩmanyaririthia mũno nao makĩhũrwo magĩtorio mũno nĩ Isiraeli nĩ gũkaga ihinda Ngai akahotanĩra andũ ake nĩ gũkaga ihinda Ngai agegocithia nĩ gũkaga ihinda Ngai akarũĩrĩra andũ ake mbarĩ ciothe ihinda rĩrĩ rĩakinyĩire Isiraeli na Ngai agĩtuĩka mũndũ agĩtuĩka wa gũka na akĩrurumĩria Filisti arĩa mathengereire mahũre Isiraeli akĩmarurumĩria marume manene mũno makĩringwo bara njeke tauthi ya Filisti ũgatauthi kwĩ bara tũgũtoranĩrio nĩ Mwathani na maũndũ marĩa megũtũng'ethera mekuona na kanua na nĩ atĩrĩrĩ nginya Isiraeli magĩkinya makiuga hapa ni wapi hapa ni wapi wa Filisti mlisema hatutafika wa Filisti mlisema hapa ni wapi Mungu ametufikisha na nĩ atĩ mũhari ũcio wa 12 nĩguo twerwo makinya Mizipa na Sheni gatagatĩ makĩhanda ihiga makĩrĩtua ihiga rĩa ũteithio makĩrĩta Ebenezieri makiuga gwata ũmũthĩ Jehova no atũteithĩtie ona weuga gwata ũmũthĩ Jehova no atũteithĩtie agatũiga muoyo agatũhe mĩhũmũ agatuonia ũmũthĩ agatũhe mwaka mwerũ hapa ni wapi nĩ Mwathani ũtũhotanĩire ona ihinda rĩngĩ rĩgakinya rĩu ona mathukuru macokwo hapa ni wapi nĩ Mwathani Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ okaga na akarũmbũiya andũ ake na akamahotanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Mwathani nĩ atũteithagia rekei tũmwĩhoke tũkĩambĩrĩria mwaka o rĩu wĩ mũcũa tũmwĩhokere maũndũ maitũ tũmwĩrekererie maũndũ maitũ tũmwĩrekereria tũrũĩrĩre mbara ciothe na magerio tũmwĩrekereria tũhotanĩre tũmwĩrekererie atwarane na ithuĩ na ikare na ithuĩ na athiĩ na ithuĩ na tũkinyĩrie wega wake narĩo rĩtwa rĩake rĩgocwo reke tũhoe Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũgũkũgoca nĩ tũgũkumia nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũhe mweke na kanya ona gũtũgomithania Mwathani mahinda maya kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha Mwathani ũraĩ na ithuĩ 2025 ũrarĩkanĩria na ithuĩ na rĩu watũhe kĩambĩrĩria kĩerũ kĩmera kĩerũ kĩa mwaka wa 2025
nitukwenda kweneana moko-ini maku, nitukwenda tu gukwihoka Ngai, nitukwenda tu gugwitikia ona mbere kuhera mehia na mahitia maitu, na guguthaitha Mwathani tu twikire witikire gutwana na ithue, ugiturekagĩra na ugitutongoragia na ugituruhagĩrĩra mbara ciothe. Kwe maundu maingi mang'ethagira andu aku na mwaka ukiambĩrĩria maritu Mwathani, na tondu Mwathani kĩo gĩaku aturirikania ũrĩa ahotanĩirie Isiraeli na njĩra ya kũrurumiria Filisti marurume mari manene muno makihurwo mbara njeke ta uthi ya Filisti ni Isiraeli na magitorio. Mwathani nitukwenda kwĩtĩkia na ithue ni ũgũtũtoranĩria, nĩ tondũ maũndũ macio wekaga tene ona rĩu no ũmekaga na no ũgũthiĩ na mbere na kũmeka. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrũmbũiya, ikũrũkĩra athuri atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũikũrũkĩre o mũndũ rita rĩake Mwathani, no tũtongorie no tũterebe, tũkĩre na ũikare na ithue no ũthiĩ na ithue, tũkĩre Mwathani no tũrĩithie no tũgitĩre, tũkĩre Mwathani no tũtongorie, tũkĩre Mwathani no ũhonie arĩa arũaru, no tũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ mwaka ũyũ mwerũ. Ũmĩrĩria ngoro iria ciĩna kĩeha na maitho-inĩ gũtigwo nĩ andũ hao, ona ningĩ Mwathani ũmahe hinya nĩ ũndũ wa mahurũkio, ona na arĩa angĩ ngoro ciao cinamĩte nĩ maũndũ ma mũtũrĩre kũmaritũhĩra, Mwathani mahũthĩrie mũtũrĩre. Mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi, nĩtũkwenda kũrĩkanĩra nawe atĩ mwaka ũyũ tũtihota gũthiĩ Mwathani tũtarĩ nawe. Gĩtwarane na ithue Mwathani, gĩtũrũĩrĩre, gĩtũtongorie, gĩtũmenyerere, gĩtũrĩithie, gĩtũgitĩre, gĩtũrangĩre, tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na twĩ nja wa bũrũri, tũhe tha cia rũgendo. Ona rĩu Mwathani kĩambĩrĩria kĩa mwaka mathukuru maracokererio, kuma rũciũ Mwathani twakũneana moko-inĩ maku arutwo othe na arutani na rũhonge ruothe rwa gĩthomo. Mwathani tũkĩikana arutwo a grade 10 tũrakũhoya Mwathani ũheane bithi, ũheane mbia cia uniform, cia mabuku, ona mabataro mothe na mahũthĩro mothe megũbatarania, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Ngai mwega na mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtũteithie Mwathani, twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ Mwathani, tũgĩe mbia, tũrĩhe mathirĩ, tũrĩhwo, tũrĩhane Mwathani, tũgũtungate ona ningĩ Mwathani Ngai, tũrũmbũiye arĩa matehotete Mwathani, tũnyite na guoko waku kwĩ hinya, tũmenyerere Mwathani, twarie thakame ya gatũrũme maũndũ-inĩ maitũ mothe, tũkiuma na tũkĩhũndũka tũkinyie thayũ, no tũmenyerere, no tũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwĩhoko na mwĩgitio witũ nĩ harĩ we Mwathani, maũndũ maitũ mothe tũkũmaigana kũrĩ we tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ, na nĩ tondũ Mwathani tũĩ nĩ tũkoiga atĩ ũgĩthira. Mwathani nĩ ũkoretwo wĩ Ebeneza, nĩ ũkoretwo ũrĩ ũteithio witũ Mwathani. Gĩũke rĩu Mwathani na nĩgetha ũikare na ithuĩ, gĩũke rĩu na nĩgetha ũtwane na ithuĩ, gĩũke rĩu na nĩgetha ũtũrũĩrĩre, gĩũke rĩu Mwathani na nĩgetha ũtuonekanĩre, gĩũke rĩu na nĩgetha ũinamũre ngoro citũ. Mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya matanya na merirĩria ma ngoro citũ ma mwaka ũyũ, twamaneana na kũrĩ we, twamatambũrũkia na kũrĩ we Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũhingĩria, wĩtĩkĩre kũmarũmbũiya, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha na wĩ hinya. Rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere gĩtuoe, no twane na ithuĩ mwaka ũyũ, no tũrathime inoro rĩrathime na rĩothe makuruhaine narĩo, kanitha wake mũrĩ na kanitha wa kũrikĩria ũthereme na ũgacĩre Mwathani Ngai, na wĩtĩkĩrĩke na njĩra nene, na andũ aku mahonoke na makũmenye na mateithĩkĩre gũkũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Ndahoya kũnyiha Mwathani ona mwaka ũgĩtungata, we wonekane nacio ngumo na ũgocicio gũcokerere. Thengio maũndũ-inĩ marĩ mothe, igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we. Rĩrĩ nĩrĩo ihooya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho, uga amen, amen. Happy new year. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Mogene Motare. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani, twagũtĩa, twagũtũgĩria, twakwambararia, tukagoca Ngai live. Andũ arĩa athingu na holeri, ngoro njega ciyũire tha. Tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita
murata wa akore hari ori thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ningathingithia iguru na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimurikia Inoro na Mũturi wa Mũirũ. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Krisi promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũikari wa Mũrang'a na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja Mũrang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road. Ũkwaranĩria na Cecilia, namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha, namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimurikia Inoro, ngata ya Ngai, Mũturi wa Mũirũ. Marũngo 5 makanitha wa Kimurikia Inoro. Irongo ria mbere, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimurikia Inoro. Yani nagũtangĩre ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana tũigana mana ti itherũ haha mwathani atũkinyĩtie. Mwathani nĩ Ebeneza. James Ngumwe haha hau nginyĩte nĩ hinya waku baba, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro Keikanat. Mũturi wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook twĩ live page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ blessed and favored. Ona toguo ningĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM ona na diaspora na silent listeners, karibuni sana harĩa hothe ũrĩ, tũtwarane tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya. Na ndakwĩra ndĩna ngiri cia kuigana rĩmwe nĩ cia gũcokia mahĩa na gũbanga mwaka waku ũkĩambĩrĩria kũrĩa gwa changamkia Krisi *236*2# cokia ciũria ikoniĩ Inoro. Girigana nĩ ngũgwĩtĩra changamkia Krisi rĩgatha kwa mũtathithĩ mĩaka 18. Nĩtũkianega telefoni BCLB license number 0000297. James Ngumo nĩgũkũinĩra baba na ngũgoce. Hau nginyĩte nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Ngona muoyo ndikanore au kinyete we papa nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Au kinyete we papa nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Masiamba tekaga nĩ hinya waku, mĩkure gaikũrũkĩka nĩ ũteithio waku. Au kinyĩte we baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza. Au kinyĩte we baba nĩ hinya waku, nĩkĩo ndĩracokia ngatho wĩ Ebeneza.
ona nigeti gokuwe no kuonokie othe ogetari twaria kuwe Jehova akenda kuonoka ni akaonoka au kinyete we baba ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho Ebeneza au kinyete we baba ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho Ebeneza Wanyo karuruma Sayuni ningeugereria we Jerusalemu nasio igoro na thene igathigithika noguo tuike mwirairo wandu waku au kinyete we baba ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho Ebeneza au kinyete we baba ni hinya waku nikio ndiracokia ngatho Ebeneza Shesheni hakuwe nawe. Ariothe makwĩhokete we Mwathani naria marũmagĩrĩra uge waku ũmaumbagĩra na mathagu maku tũcioka cia macaria itingĩmona au kinyĩte we baba nĩ hinya waku nikio ndiracokia ngatho Ebeneza au kinyĩte we baba nĩ hinya waku nikio ndiracokia ngatho Ebeneza nigukwinĩra we baba na ngugose ona ningĩ ngũtũgĩrie na ngũkumie nĩwonire agĩrĩire Jesũ ngwĩre nĩgetha niĩ ngona muoyo ndikanore au kinyĩte we baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho Ebeneza au kinyĩte we baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho Ebeneza hau nginyĩte we baba nĩ hinya waku nĩkĩo ndĩracokia ngatho we Ebeneza etagwo James Ngumo na nĩ Mwathani nĩ atũteithĩtie agatũhotanĩra agatũrũmbũiya agatũhe mwaka mwerũ wa 2026 na nĩ njũĩ ona kwanyu nĩ mũkinyĩte ona arĩa me nja wa bũrũri nĩ makinyĩte ona ithuĩ nĩ tũkinyĩte mwaka ũyũ na nĩtwetereire gwĩkĩrwo nĩ Mwathani twetereire maũndũ maingĩ kuma kwĩ Ngai ithuĩ wĩra witũ nĩ kwaga gũkua ngoro nĩ kũgĩa na mwĩhoko nĩ kũgĩa na gĩrĩgĩrĩro nĩ kwĩra Mwathani rĩu ithuĩ tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani no ũtwaranire na ithuĩ no ũtũtongoririe no ũthire na ithuĩ na ũikaranie na ithuĩ no ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ na manene Mwathani nĩ tũkwĩrĩgĩrĩire nĩ tondũ Ngai na mana ti itherũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na ndangĩtũkinyia mwaka ũyũ tuonere thĩna guo ndangĩtũkinyia haha tũkinyĩte tũrĩre thĩna ho aca nĩ mwega na mĩbango mĩega kana tiguo David kĩarie wacumbukia na Samuel Mũrage ona Roja wa Nyama ona Wambui Ngaro yaroiga ni fire ijiriko top haleluya mirigo yothe twerekerie kwĩ Mwathani asante sana na James Bogua ona Njoroge Kaimenyi makanika wa kũrĩa mwena wa Thika asante sana tũgĩthiĩ na mbere happy new year 2026 tũgĩthiĩ na mbere nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ na Ngai mũingĩ na kwĩhoka Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe ona mũthee Mwangi Njogo wa Icagacirũ kũrĩa Tetũ thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani ona ningĩ tũkĩhoka Mwathani na tũkĩambararia Ngai nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi ona Francis Gacĩra nĩ ndamuona Kasarani Seasons aranjĩra akomitaboni sana na nĩ kwambararia Chosen Darren Joseph happy new year buda wa mai team president favored God bless you and do you good tũgĩtwarana na mbere na tũgĩthi kwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire ona tũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩthagathaga na gũteng'erania na maũndũ ma mũtũrĩre
ona gucokeria Ngai ngatho ati riu thukuru ni irahingurwo kuma rucio riu ona guthaitha Ngai akihe aciari kiria marabatara aheane bithi aheane mbeca ona ningi ona gugicokia mahea mahathi guku riu wina kanya ni tondu Changamkia Chris no irakurumbuia na thiri ni kumenya tu Inoro FM wega ukarithirania wega wacoka wathie thimu-ini yaku haria uhuragira thimu kahinya *27 ukahinya *236 *2 hash *236 *2 hash wakirumira makinya mario gutaririo ugeterera shiringi 100 ni kugwetera rucini ruru rwa umuthi na ndigatha kwa mutagithi me 18 na Changamkia Chris etukianaga telefone BCLB license number 0000297 na ni ati gatagati-ini ka maundu mothe na ikero ire ciothe rwimbo ruinagwo ndikaririkanaga mathina mathi ni tondu wa maundu maria mari kuo kana tiguo Rose wa Sun ona guku UK Ngai ni aturathimite happy new year thank you so much na ciana cia ni ukuririkana makierekeire bururi wa kiraniro na ni ukuririkana uhoro na maundu ria gwathire na mbere na ni ati mwathani akiariria ciana cia Isiraeli thiini wa thama 14 muhari wa 14 na ni noguo ngukwira utoria merirwo ati Jehova niwe kumuhuranira inywe no gukira mugukira ki uti mwaka wa kwirwirira uti mwaka wa guikariria miario warumo uyu ti mwaka wa kwirumira warumo uyu ni mwaka wa gukira ki uyu ni mwaka wa kuhorera hu ni mwaka wa kupolela na gweterera mwathani akurwirire uyu ni mwaka wa kwira mwathani nie gukira uguo mwathani ni gwetereire unduwirire na manatithero ithwe wira ria tugutigirwo mwaka uyu ni kwira mwathani thengio ni maria mothe gukorwo atwikiire uyu ni Ruthu wa Muyu amukira ngatho ni uhotanire ni utuhotanire na manatithero kubarikiwa nayo
amukira ngatho ni wikite wega ni kuhotanira ihukanio inene ni ndoiga ni wega mwathani ona ndona Ndegwa wa Nyandarua thengio muno na Naomi Kamau asante sana ona Kanya wa Tumaini the Carpenter asante sana ucietagwo Ruth wa Moyo wa Kiumagara mwathani amukira ngatho ni wikite wega ni kuhotanira hatikaine nene no guthina mbere na gutuhotanira ona twamwihoka kana tiguo gitawaro magogo na gaceri gaku ona gukumanyagi wa Nyakia Bielbago ona toguo Njoroge Mugatundu asante sana Ajeni Gashara na Gashara wa Kirita thengio muno asante Kiori wa Rubeni wa kuria Mushoru Moro asante sana ona tauguo ningi ni ndona Baba Jesse wa Rukarau mwena wa Uhuru Ujamaa Village Mwagida wa Wasubukia asante urathimwo ni mwathani tugithina mbere na kuhoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona mahugo gia Kanja General Stores kumana Nyuki ona murata mwendu wa Inoro gie na mwaka mweru mwega onekanirwo ni mwathani uririkanitwo rumbuitio kahotanirwo no gatoranirio na Ngai agukinyerie wega wake kana ona Rose wa Samu ni ndamuona ini ona wa mathina wa Rojoro kuna wa Beni wa Mataro na Happy New Year ona murithishe Maguka Digital wake amutuira thengio muno makiria asante sana na ni ati guku ni kwa Inoro Jeffrey Kamatu Wikuria Gitengera thank you and God bless you and do you good tugithina mbere na kwihoka mwathani ona gwitikia mwathani ona mwarimu Giteru ni ndamuona thengio Mwangi wa Gashu thengio wa Kamano wa Kirere thengio muno makiria ona Pastor Simon Gasha thengio muno makiria Nduro wa Njogu asante sana tukiambararia Watheru na tukira Watheru ni wega ona team blessed and favored God bless you na mwike maundu mega kina mundu gwitwa Miri Waithira na waona huku amare wa iria-ini Kagarari Buda wa Mai asante sana ona mundu gwitwa Therapist Darren Joseph God bless you Gerard Maishi nawe no warahukire gatene tugathe na twambararie Watheru na nikumwira ni wega ririkana ona ciana cia Isiraeli ikiaririo ni mwathani thiini wa thama 14 na ukiambiriria muhari wa mbere ukora makirwo mahunduke makabe hema cio ing'etheire Pihahirothu hari gatagati-ini ka Migdoli na iria na hema ikagethera itura ria Barisefoni mwena wa mbere wario gukuhe na iria nikuo makamba hama na ni ati ciana icio cia Isiraeli Firauni ni akoiga thi ni cirigithitie guthie na weru ugacihingiriria ukuririkana uria marumirirwo ni mbutu nene no Ngai agiuka na akimahotanira na akimatemera njira na andu aya megwitwo ya Firauni na mbutu yake ya Misiri makihotwo ni tondu kwi Ngai uruagirira andu ake mwana no ukorwo kwina uritu na mwana uria ukorwo ku uritu warora mbere ndwithie warora thutha ndwicoka maundu magakurigiciria magaguikarira magagutindika magakuhatika magakuhinyiriria ukorwo ni hinya ona ningi no kiriro na gwicurania na kuona ta Ngai agutiganirie no gatagati-ini ka maundu macio mothe Ngai ni atemaga njira arogutemera njira mwaka uyu arogutemera njira uhote guthie na mbere arogutemera njira maundu maku magirire arogutemera njira muturire waku ucenji arogutemera njira wikire rwimbo rwa ugoci kanua-ini gaku one haha Mary Lincoln na rwimbo rwitagwo Pihahirothu ona ndatire maitho makwandira na Firauni na ratura kariande nigatura Pihahirothu na tondu no wote kunanga bahera thi maguru sebire ikora gwitu tengera tiani gwitu ninde nikira mwena wathu numa wakwa wikire utheri Kinya ikosia jazere pere ya Pihahirothu bere niria thutha nithu aria ndiragerera ni njui matikundithania ikira mwe
wikiro theri ihoya riakwa baba ndugakirira mugambo na tondu no uhote kunanga mbarathi maguru ciathoire ikoragwo itu teng'eratia niguo itunine ikira mwena wathu nyuma wakwa wikiro theri na gatuma tukinya ihingo cia Jezereli mbere ririkana usitu itiendaga tukinye na niĩ ndaririkana atĩ kũrĩ kũndũ thiaga na tondũ we nĩ ũĩ karĩko gaitũreke nginye na tondũ no ũhote kunanga mbarathi magũrũ ciathoire ikoragwo itu teng'eratia nĩguo itũnine ĩkĩra mwena wathu wikiro theri na gatuma tukinya ihingo cia Jezereli mbere nimaraikĩtie mĩigwi na rarĩ ninene ihenya na Jehova aroka aramĩkĩcanĩria igũrũ aroiga mwana wakwa no gakinya kũrĩa nyendaga na tondũ no ũhote kunanga mbarathi magũrũ ciathoire ikoragwo itu teng'eratia nĩguo itũnine ĩkĩra mwena wathu nyuma wakwa wikiro theri no gatuma tukinya ihingo cia Jezereli mbere maitho maya makwa nimeoneire ũrĩa wĩkaga gatuĩka mũira wa ũrĩa mĩtugĩre yaku ĩrĩ mĩingĩ thigari cia Firaũni nĩimerũkĩtio nĩ makũmbĩ na tondũ no ũhote kunanga mbarathi magũrũ ciathoire ikoragwo itu teng'eratia nĩguo itũnine ĩkĩra mwena wathu nyuma wakwa wikiro theri na gatuma tukinya ihingo cia Jezereli mbere na Ngai nowe gũtũhotanĩra nowe gũtũrũĩrĩra kana tiguo Ruse Favor Ndinyaga happy new year Erio Ndibũrũ aka mũkurima wa kũrĩa Mũrũngarũ Ngai nowe gũkinyithia magũrũ maitũ na nowe gũtũkinyanĩria na nowe gũtwarana na ithuĩ na nowe gũthiĩ na ithuĩ na nowe gũikara na ithuĩ na nowe gũtũtongoria Mwathani tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Good morning harĩa hothe ũrĩ, happy new year, mwaka mwerũ ũragũtwara atĩa? Ona nĩ Sunday ya mbere ya mwaka mwerũ wa 2026 na nĩ tuonete Ngai na maitho nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ atwanĩte na ithuĩ na agaikarania na ithuĩ na agathiĩ na ithuĩ agĩkũrathime andathime atũrathime na mwaka ũyũ twagĩrĩre maũndũ marĩa mararĩ kuo mwaka ũcio ũngĩ marokinya mũthia tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ na Ngai aringwo nĩ tha igũrũ na nĩgetha ona mũtũrĩre ũhorohe na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Kana tiguo Ashira wa Salividi wa kũrĩa Kĩambũrũri na Gĩtaũ wa Taribo nĩ ndĩrakuona. Asante sana na Beni Githuĩ kũrĩa mwena wa Turimoro. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ manati therũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũmwĩhoke mũno makĩria. Na family ha ngwenda kũmĩrĩria ya mũtigaire Elijah Maina Kĩng'e, poreni sana kũrĩ mũtumia wake Elder Virginia Maina na family yaku mahinda maya maritũ. Elder Virginia Maina nĩ wa kũrĩa PCA Kayore Parish kũrĩa PCA Shalom. Pore sana na Ngai ahe family yaku thayũ na mwe hinya mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori na muonekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe
ona mibango-ini yothe ona kwahaurukia Mr. Elijah Maina King'e muthenya wa Friday mweri 9 wa Januari kuria wa Rugara Village Murang'a. Thayo wa Ngai na andu magiambia gucamanio muthi thaa 10 kuria PCA Shalom. Mugie na thayo wa Ngai. Elder Ruben pore sana ni gutigwo ni your mom na Ngai ya muhe thayo na ningi okage kumurora maundu-ini mari mothe tagwota vitha wa njiko mwihiano wa kuria Mang'u na gathikwo Thursday mweri 8 uyu wa Januari. Ngai omiririe family yo na ningi okaye kumarora maundu-ini mari mothe na mwe hinya wake na mumiririe. Ona Pastor Muinami ni matigitwo ni umwe wao mahinda maya marito mugie na thayo ni gutigwo ni Patricia Wangari kuria na mwena Harambee umuthi yaratigire biro ya 700 mwena Harambee umuthi kuria iria-ini Kagara ritha 8 Ngai akimuonekanire na muhotani. Ona ria ngimuragerera morito mahinda maya Ngai uria umanagiriria na uria uhoreranagia aromuhe thayo wake no kae kumurora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona Abigail Hati ni ndamuona na Mary Waithera na nguririkanie guku na mbia ciaku ciringi ngenenge ciringi 100 rucini ruru changamkia Chris reu nigetha wibange thukuru cia no cicokie urihe mathire maria mekuo na ukiririkane ta riu we mucara uria warihirwo December umenye gutwara January yothe ugu nirabatara kanyamu ga gwitindikana ni njui ni urahuthirire 3 ni *236 *2# *236 *2# urumirire ucokie ciuria ikonie inoro weterere 100 na ndigatha kwa muthagithia miaka 18 hitukie negative ni BCLB license number 0000297. John Getimo ni ndakuona Deacon urathimo muno makiria na tondu tu Ngai ni atukinyetie Januari reke tuinie na rwage kurino haleluya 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 haleluya. Uyo ni mutigaire Rija murugami wake marina rwimbo rugwitwo ngatho ici dashi toma Deacon John Getimo geithanie kuria Washington AIPCA Washington. Yes, 1 2 nipe space era ni bako space nipe space utwende. Barikiwa nayo. Ashodi tina dio nene niesiana gora le mwenye getigira kaigwa goya rore wakireire igwa dolie gona nyitete gwokonie pome elia mukira icio kathocia kwa kumoni nine wakwa igwonete rimwegawe Negwa nete siamane nyokalika esio
gũcokia atumia anake na airĩtuwe ũrogoco mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Ceceni hakuhĩ nawe. Gĩcũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ araiga tũtingĩtoria ekũigua ũguo mĩrimũ mĩingĩ akare agĩcace ekũigua ũguo tũrĩa toria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Mwathi wakwa tondũ acia manene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe tondũ karu waku wĩ Imanueli mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Ciana ngora rĩmwe nĩngetigĩra ngaigua guoya ũrĩa wakĩire nĩguo ndorie ngona nyitĩte guoko ngĩkomĩrĩria mũkĩra icio ngatho ciakwa kuma ũnini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega we nyambarare rĩu ũmũthĩ na rũciũ ĩkinya tene. Zeni kibusi gĩa Korino etagwo mũtigaire Rija mũrũgamu wake mani ngatho ici ndacitũmana nĩma nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ na manene mwathani na agatũhotanĩra. Veronica Jenga, God bless you and do you good. Na Domuga Kioka njĩre pore Father Simon Peter wa Gikuyu Parish gũtigwo nĩ baba wao James Ng'ang'a na mathiko Tuesday kahoro kũrĩa Gĩthĩga Catholic family yo kĩomĩrĩrio nĩ Ngai na Ngai akĩmahe hinya. Dr. Paul Kevisho karibu sana, ũrathimwo nĩ mwathani no tinde wega tukutendereza Yesu. Asante sana na mũkoino wa Bobo na koino the Holy Mission of Israel magĩa na mwaka wa kĩrathimo. Warĩa mũkũrino haleluya geithia kũrino othe na mũgo wa bidani. Thank you. Warĩa mũkũrino no rathimwo nĩ mwathani. Asante sana. Ni ana Solomon Kimani wanyi na audition ndakuona hapa ni ya Dirago wa farm kwa Sagana. Olivia Kevas we Korea Thika nimekuona Alex Waira show agitegera good morning. Ona wadona wa Korea Kagema thegio muno makeria. Asante ũrathimwo nĩ mwathani na pastor wa Joy Kumatho itakuria mathioya oyone kanitha wa Kĩmũrio na wa muna na mukera wake oto wa Korea Kabazi. Asante sana. Huko negwira kwena biashia kukorea kwa changamkia Krisi star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash
reu ugikorwo na ugicokia mahia thiuko ni njui ni urahuthaire ni urabatara mbia cia guthondeka maundu maku ni January riwa ni riaru no turahoya Ngai aturirie mbura reu ahura hari huragira thimu hinya *236 hacocokia ciuria ikonie Inoro ndina ngirigana ngugwitira rucini ruru na changamkia Chris ndagitha kwa muthaki miaka 18 nacio thina gukwira mecio thake na uigiririki changamkia Chris ni tukienega telefoni BCLB license number 0000297 Eni na mwaka muthiru urari mwaka wa Jubilee thiini wa kanitha wa Gatoreki reu ningi uyu mwaka tarugethi kuria Catholic Diocese of Murang'a marakungwira kana muoroto ni Mary Mother of Jesus reu marageithania makoiga nie ndi ndungata ya Mwathani icokia ni njikwo ota uria woiga okorwo ni githweri mimi ni mtumishi wa Bwana nitendewe ulivyonena okorwo ni githungu uyu ni Maria Muiga gogo I am the handmaid of the Lord let it be done to me according to your word eni ndweka ine ruru rwa mwarimu Moses Mugai ni nyonete thank you Ngai ni nyonete na nima na mwaka wa 2025 ni nyonete uria Ngai wikaga thank you Ngai urotugira mwaka wa 2026 oh yes neguraha Murwaru ogyoka kohonia thank Ngai orotugera mahinde makwa oke macokania thank Ngai orotugera amokera ngatho ciakwa baba thank Ngai orotugera ninyonete uria Ngai wekaga Makwe okete Ningora Mageganyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotogera Ningora Mageganyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotogera Ngatho nyondo wako emocie thank you Ngai orotugera nacokia ngatho nyondo wako esiana thank you Ngai orotugera agitagere no mamenyagerere thank you Ngai orotugera ninyonete uria Ngai wekaga Makwe okete Ningora Mageganyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera Ningora Mageganyana Dasya kumenyo Thank you Ngai orotugera na woti wagogothukera thank you Ngai orotugera ogoineye rwimbo rwa ugoci thank you Ngai orotugera kumona ugoci irogocokerera thank you Ngai orotugera ninyonete uria Ngai wekaga Makwe okete Ningora Mageganyana Dasya
tugera nengora mageganyana dasyate nenyo ngai oro tugera Shesheni hakuwe nawe na nyumba yakwa togotora nenyo ngai oro tugera ukugosaga tene ona tene nenyo ngai oro tugera uri mawega ona kore oru nenyo ngai oro tugera nenyo nete ore ngai wekaga aya de makwe okete nengora mageganyana dasyate nenyo ngai oro tugera nengora mageganyana dasyate nenyo ngai oro tugera Nĩ mathengio Ngai ũrotũgĩra nĩ tondũ nĩ tuonete ũrĩa ũtwĩkagĩra ũtũrũmbũyagia harĩa ũtũkinyĩtie ona mwaka ũyũ mwerũ. Happy new year harĩa hothe ũrĩ. Ona Stanley Ndung'u rathimwo mũno wĩ kũrĩa Gĩthũngũri, asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Watheru, ona kwĩra Watheru nĩ manatitherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. God is faithful. Na nĩ tuonete ũrĩa Kacocũ arũhi othe way from Boston, USA. God bless you. Joseph Ndegwa kũrĩa Seattle, Ankũmũria ũgeithĩke mũno. Gilbis, asanti sana. Eni ona Francis Gigi Garakenani we kũrĩa California. Ona mina wa Kĩvunja thekio mũno makĩria. Tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Watheru. Ngũkũhe kanya na mwaka mwerũ ũgoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo ũkĩmwambararagia ũkĩmwĩraga thengio Ngai nĩ nyonete ũrĩa wĩkaga. Na ngũririkania ũko mbia ciaku 100 kũrĩa gwa Changamkia Krisi 3 star 236 star 2# ũcokie ciũria ikoniĩ Inoro. Na Changamkia Krisi nĩ tũkĩendaga telefoni BCLB license number 0000297. Thimo nĩ 0722200720 kana 0735989989 ũringithie kĩbungo kĩa rwĩmbo. Hello Inoro and happy new year. Happy new year Ndungata. Karibu sana. Ndio ningetokia ide gũkũ mwena wa Mairo Ithabati na Nakuru County. Karibu sana. Akena nĩ de wa mbere mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Happy new year. Happy new year to you. Karibu rũringithie. Reke ndĩrũringithie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩona ũrubere ũndeithie. Ndungata Ndegwa kĩai ukinyia hau Ndungata ya Ngai no kĩgĩe na ihinda rĩega na happy new year. Asante sana. Karibu sana, happy new year tu. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Watheru na kwĩra Watheru nĩ manatitherũ nĩ agĩrĩire na mwaka mwerũ wa 2026. Happy new year Inoro. Good morning. Good morning to you. Happy new year Mutungatĩri. Happy new year. Na kama no kuma Kĩrere. Karibu sana rũringithie. Reke ndĩrũringithie. Tuzawadu manyozeli monene wakonyara pamaudu mothe jiorone geteno demogase ikweno de venada jitoro Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Tũtũrĩre Ngai ũyũ mahinda marĩ mothe Mũtungatĩri. Asante. Gakena mũno nĩ ũtũrathimaga na kugeithĩria patron witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ana na kanitha witũ wa ICCNDS Mũtũngũrũ Parish. Thank you. Asante sana. Tetiganĩje. So thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Watheru tigane mane Jesu tũtingĩraina na mwaka mwerũ. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ atwenda na nĩ atũrũmbũyagia na nĩ atũtongoragia. Happy new year Inoro. Happy new year Mũturi wa Mũiro. Karibu sana. Wamona mwana kebro Kenya County. Karibu rũringithie.
Yesu mwega mutheru igware umwana waku akenda gukuinira okiro kogwathera githira pande moyo akangara hamwe na sika maisika ikeburu church na ndo makebura magaithia no amono Mwana barikiwa sana na mwaka mweru mwega mere waithira Savira Karaoke urajira wikino Kikuyu. God bless you. Ben Shei, God bless you. Christine Simon, God bless you. Asante sana. Hello Inoro. Dukataga muturu wa moiro Nekwagadia na uru. Happy New Year. Happy New Year to you. Na wakinya turi moro wakora MC mutarajiwa beni goko turi moro Ndeguo karibu Bewa magegania kayusyo munene yakumagio ne araika hamwe na serafi tomutureriendu kayusyo wewa magegania senyonete huru koikaritona nagikeno dino etangeona kumadeheana engayusyo munene gayusyo wewa magegania tukataka ikaya pradima muno ameni ni msia mtarajiwa beni gedu kuma tuimoro. Asante sana. Otugithina mbere na kuambararia na kugosha watheru na akoike maudo mega. Happy New Year Inoro. Madani agosha mutulwa mwiro. Akumia mwana wa Jesu. Ocho ni Jabesu akuisi. Karibu Jabesu. Ya nyinero ibo. Origithie. Yejawe gawaku mwathani urigana no tukiwaku todo wala jakuria ciana eria meya makotige kumona itururia na muthobi ninguthera eria gwaru hagukira tharuji igwithia gikeno mucaja mukongoro ina yehoti waku kinya tene ngai wa mwiro akurathime muno makiria. Amen. Thank you muno makiria. Tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kimurikia Inoro na tukigosha watheru okuririkania riu moja kwa moja turaigira irungo ria keri na bia cia kungirigana cirio ha cia changamkia Krisi *236*2# ni na nigetha tu January maundu maku magira no mabange wega no korwo ina bia muhuko na ndigagitha kwa mutagithime 18 ni tukionega telefone BCLB license number 0000297 utukiruga irungo ria keri uria murio haha yuitiruti hia ni tondu Fidelis yagerekania na mohoro maino rucine na njira nguhi imwe kwa imwe ni ngukuhe dawa ithano dawa icio ithano unywe cia mwaka mweru wa 2026 otaguthie na mbere naguo na gutangire uguo ingire gukwira ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani andeithitie na akamenyerera na tondu Fidelis wa Ng'ang'a ari guku. Happy New Year Fidelis of Ng'ang'a. Happy New Year ndungata. Gutia na uru mwaka mweru uragutwara atia na uraigua atia? Udwarite wega biu. Neguo. Tutikire thiku ya kana na tugaicokeria Ngai ngatho twirigaine last year. Neguo. Na mwathani ni agitugomithania ringi. Amina. Na ti undu wa gukioya ati na muhuthia. Neguo. So asante sana ndakena ni gukuona. Neguo. Happy New Year. Ona ndakena ni gukuona. Karibu sana tuthie na mbere no tungata. Asante. Ne mucie wa tuginota na Inoro FM. Karibu toigue mohoro ma Inoro rucine mathinashara na njira nguhi. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rucine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucine ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro
Ebe ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara rũcinĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ rũrĩ na mũbango wa kuongerera maobithaa rũhonge-inĩ rwa mwanya rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia na njũi cia ibango bũrũri-inĩ. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte rũhonge rũrũ rũkambĩrĩria wĩra kiumia gĩkĩ tũraingĩra itemi-inĩ rĩa kũhĩtana na thũgũrĩ ya ndawa ici iria itambĩtie mĩri makĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Moiben kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Minister Murkomen ongereire kuga megũkorwo makĩrongoreria onjoria anene arĩa mendagia kemiko iria ihũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa njohi na ndawa ici. Na mĩario ya Murkomen yũkĩte thikũ nini thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra mbara ya thũgũrĩ ĩno ngananie. You have strengthened the anti-narcotics unit by adding 400 officers. From the next week Monday, IG tutakaa chini na yeye anapanga how we can pick the extra 500 officers kwa DCI. We are going to start with the loads, especially not just starting from the brewers, the main suppliers ya ethanol na methanol kwa hii dunia. Mimi nataka bila kusema majina yao, na mnajijua, wengine wanatoka Elgeyo Marakwet hapa, wengine wanatoka hapa wa Trans Nzoia, wengine walizaliwa hapa, wengine ni Nandi hapa, na mnajua mnasunguka hapa mkiuza ethanol. Your days are over. They are over. Na don't say the president never warned you. Those days are over. We want to make sure that our children are liberated kwa mambo ya pombe na kwa mambo ya madawa ya kulevya. Arĩmi a kahũa thothaĩtĩ-inĩ ya Gatagua ĩrĩa ĩrĩ wodi-inĩ ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtungata kahũa kao na nĩgetha kamonere bei njega thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Maugĩte magetha maya nĩmo makoragwo mehokete kũhingia mabataro mao ma oro mũthenya. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka kũrĩa ningĩ matarĩria atĩ ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra thirikari ĩngĩthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire ũrĩmi-inĩ ũyũ. Nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Murang'a Victor Kĩnuthia ũratarĩria. Gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Gatagũa nĩkuo arĩmi aya kahũa magomanĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arĩmi arĩa makoretwo makĩramata kahũa kao wega na oho gũkorwo matuĩte kiro nyingĩ nĩ matugĩtwo na iheo itiganĩte. Koguo ũguo nĩguo tũrathiĩ na mbere na andũ aigua twendetie o gĩcunjĩ kĩa 60 tũraharĩrĩria nĩgetha kanjĩrĩrie gũgĩthiĩ thoko yacokereria. Tũraigua advice ya arĩmi nĩ kwanjia kũgaĩra ciana citũ kahũa. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ĩno ya Gatagũa nĩwe Nahashon Chege ahinyĩrĩirie arĩmi bata wa gũthiĩ na mbere gũtungata kahũa kao nĩguo thoko yao ndĩkanathũke na nĩguo gathiĩ na mbere kũgĩa na thogora mwega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Kamũico ngoiga kĩoneki gĩa Gatagũa nĩ gũtua hao nĩ mahĩtĩtie nĩ tũhĩtĩtie tũkoiga atĩ tũraigua 600,000 o mwaka nĩ milioni 1 o mwaka kumagia rĩu. Nĩ tondũ rĩrĩa twakaire thirikari nĩ yatũheire kahũa ga kũhanda itina 30,000 na tũgĩũka haha tũgĩciheana ciothe kwĩ mũrĩmi. Gũtirĩ mũrĩmi ũtakuaga itina 30 no tũrĩa njugire kahũa kau gũtirĩ mũndũ waringagĩrĩrio. Kahũa kau karĩ ka mũndũ ũrenda gũthiĩ kũhanda kahũa oke agĩre kahũa akongerere kahũa. Handũ-inĩ hao na arĩmi morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Tũroria thirikari ĩrore mũrĩmi maũndũ-inĩ ma fertilizer ĩkinyage hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ hĩndĩ yacererwo mũrĩmi nĩ aumiaga tondũ tũtirĩ na mbeca ciĩ mũhuko, no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ twĩhotaga gũtungata kahũa gaitũ ũrĩa kagĩrĩire. Okorwo nĩ marĩhita mau marorwo njucini tũtigage gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũrarengwo magoti manene mũno na mbeca gũikara. Kagĩrĩirwo atĩ tũtua mweri wenarĩ na wetano rĩ irĩhiraga gũka nĩkĩ. Nĩ ndeto ehinyĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũĩrĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuna yale William Ruto alikuwa amekubaliana na wakulima wa kahawa, akasema kuna kitu inaitwa guaranteed minimum return. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa GMR. Sasa wakati William anajaribu kutuletea hiyo, hata kama anajaribu wewe Oparanya umekuja umeanza kuleta kisungumukuti. Hiyo maneno ya DSS ukome kabisa. Pesa ya wakulima iletwe katika society, pahali wakulima wanaketi chini wanakubaliana. Tunalipa maji pesa hii, tunalipa stima pesa hii, tunajenga minada pesa hii.
thothaitĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩrĩha arĩmi marĩhi ma igũrũ ma kahũa. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Metha itu ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa ĩmwe ya rũcinĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi no tana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakunja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe tũcerere Nyeri Town Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers no ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro irongo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ni nagũtangĩre ũguo igĩre gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa mwathani na cia mwaka mwerũ. Praise God, happy new year. Tũgĩthiĩ na mbere na irũngo rĩrĩ rĩa kerĩ na Ngai nĩ atwenda na nĩ atũrũmbũĩtie ona kona nĩ wega tuone 2026 kwerwo atĩa kwanyu gũikaire atĩa gũtari atĩa. Karibu na nĩgetha twĩkĩrane hinya na twĩhoke mwathani na tũmwĩtĩkie na tũmwĩrekererie ngetwo na wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Ndona Shairin Kariuki mũtonyi wĩ ndonyi wanyoike makanika ona ningĩ Charity Nyambura wa Kimani, karibu sana. Tũgĩthiĩ na mbere na SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ ati Inoro kĩaikana atĩ mũturu wa mũirũ wathi kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM ũndũ ũmwe na page ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ blessed and favored. Ona to ũguo ningĩ ona kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM
ona kuo no gutukora twi live ni ndirona Kezia Gitau 3871 Francis Gashira 1236 ona mudogo to Moses wa hinya karibu sana tutwarane wega thegio na tugathe mwathani ne mawiko make na hinya wake na gutuonia muthenya wa umuthi ni tondu Ngai ni ari thana ni ari hinya na ni mwihoke kuona wa mari wa iria-ini Kagarari thegio muno makiria ona miri wa ithira ni ndakuona no kanjira guhanire pore kuri your sister Sarume wa ithira Mwangi gutigwo na muthuru wake niwe Peter Dafa Jari rahurukire muthenya wa ira poreni sana na wakiwa makomithia roho kuyuraga in Jesus name temahoya na gubanga mathiko marambiririo muthe kuria Nyamuthangarari division mugie na thayo mudogwetwo miri wa ithira ona your sister Sarume wa ithira Mwangi agia na thayo na Peter Dafa Jari arohuruka uhoro wa geshu akabio ka ugala happy new year family othe ya kavio amukora na shika ya BZK Karemeno Church kuria Gatunguru mwena wa Matara Gatundu North othe mageithike uri haria hothe uri thegio ni guthura Inoro FM thegio ni gutua itua session ya Inoro FM ni session ya mwaka wa 2026 Ngai arogathwo ithue Inoro twagwona rio ritwa ria Mwathani rogoco Michael Jogu wake vere gwene ndakuona asanti sana ona mundu gwetwo David Buthia ona wigwa gukira kimwathani akuruirire tondu hinya waku maga kwi Ngai no kende Reverend Peterson Mwangi na kanitha wa Ruiru East Peva mwaka mweru wa kuruirirwo ni Ngai Michael Jogu wake vere gwene ndakuona thegio muno tugithie na mbere na kugoca watho na kwambararia watho na toguo ndina mbeca ciaku ciringi 100 kuria gwa changamkia Chris na thiri ni star 236 star 2 hash ukarumirira makinya magucokia ciuria ikonie Inoro ukirikio guo nie kugwitira mbeca bari ciringi ngenenge ciringi 100 cash money na ndigatha kwa mutakite miaka 18 ni hitukie nega telefone BCLB license number 0000297 na twe mwaka mweru wa 2026 na mwaka uyu ni turavatana andu ciire gututeithia tutindikane naguo tutwarane naguo na tutindike muno makiria he dawa turavatara mithemba 5 itiganite na muthemba wa mbere wa dawa ria turavatara ni dawa ya witikio ni faith witikio dawa ya kwihoka faith the medicine of trust iyo niyo turafatara na ni atiriri twiragwo thiini wa Hibirania 11 muhari wa 6 ati na manati theru na riri gutari na witikio gutingihoteka kumukenia Ngai ni gukorwo mundu uria ukurongoria Ngai no nginyetiki ati ni atuire ho na ati niwe uheaga andu aria mamucaragia ngerenwa yao ari na rithe witu twenda gukenia Ngai twenda gutura wega mwaka uyu wa 2026 no muhaka tunywe dawa ya kwihoka Ngai no muhaka tunywe dawa ya witikio no muhaka twetikie Ngai itikia Ngai utigane na thina ni ari kuona agia maundu mega haha kwehereri emothe aria mohoru ogia na igai ni undu wa Jesu tuhane ta murimi wiho ahandire mugunda wake kwarite riua ria inene muno makiria na aria mariganitie mugunda ucio kana aria mari neibake makamuthekagirira muno makiria ni tondu gutiari mbura na o muthenya murimi uyu ni athiaga mugunda wake ena mahoya maingi netikitie no gukoira na gugikinya atiri matuko mathiathia iyo mbura ikiringana karithi gakiongoya na kememera yake gikura andu magitengerania kuhariria migunda yao na kuhanda irio ciake ni guthonga ciathongaga na akigetho na mbere yao akirathimwo muno ni gwitikia muru na mwari wa ithe witu mwaka wa 2026 ona wona mahoya ta maikarire thie na mbere na gwitikia Ngai na gwire atiriri hoya fanga ona to uguo ya ikinya ria witikio witikitie ati Ngai ni agukurutira wira dawa ino ya witikio uromenywa na itikirike ni muturire waku ngumona gocicokerere mwathani uri buthikabu mwagiza kayo kava kwihoka Ngai oh yes Muthuri ya
hinyaga mundu agakorwo nĩ thĩna atoya kwanjĩrĩria kũ akaiga mwĩhoko kũrĩ andũ agakora gũtirĩ ũngĩmũteithia akamba kwĩhoka Ngai ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matirĩhota kũninĩra thĩna wakwa akamba kwĩhoka Ngai Ngai witũ ndahana mũndũ nĩarĩ hinya atiagĩra andũ maũthĩ wamũita nĩaiguaga narĩa hoe wakaga gũcokia nĩ mũtugi arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩamaroraga ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matirĩhota kũninĩra thĩna wakwa akamba kwĩhoka Ngai Ngai ucio nowe mwĩhoko waku wamũita nĩaiguaga na rĩndĩaga gũconora mũheani mũtũhingũrĩri mĩrango Jehova mũheani ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matirĩhota kũninĩra thĩna wakwa akamba kwĩhoka Ngai Ngai nĩũndũ wa maũndũ marĩa mega we agwĩkĩire mũgarũrania wa maũndũ nĩarĩ hinya nĩgarũranĩirie kĩrĩro agagĩtua gĩkeno ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matirĩhota kũninĩra thĩna wakwa akamba kwĩhoka Ngai ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matirĩhota kũninĩra thĩna wakwa akamba kwĩhoka Ngai ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matirĩhota kũninĩra thĩna wakwa akamba kwĩhoka Ngai ndamenya ũguo ngoro yakwa ĩgĩtiga gwĩthumbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matirĩhota kũninĩra thĩna wakwa akamba kaba kwĩhoka Ngai ũndũ wa mbere mwaka ũyũ wa 2026 nĩ tondũ wehoka andũ no mage gũkũninĩra thĩna waku no makwĩrorere no makũhe maitho ona no marie ona no mage gũgũteithia no twanyua ndawa ya wĩtĩkio twanyua ndawa ya gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra kana tiguo kũhora wa muoya kana tiguo baba jao yes kaba kwĩhoka Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tukimwiraga nĩ agĩrĩire na nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku grade zake nĩ ndakuona ona mĩrĩ wa ithira asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwathani atũririkane na tũrũmbũiye maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũhotanĩre ona tũtongorie ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ mothe maitũ ona gĩtahi wa pipeline ndĩramuona happy new year ukanjĩra 33 pipeline Nairobi twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ no rathimo nĩ mwathani nabu wa njoro thengio mũno makĩria ona to ũguo ningĩ wa Njeri wa DK Ngai no atwendete maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona ndĩragwa farm kwa Sagana nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona nĩ ndona mbũrũ akĩnjĩra pore kwĩ family ya my brother the late James Maina Mwangi wa Mũrogo mathiko makorwo Wednesday no igwamĩte kũrĩa Nyahururu
na poreni sana nĩ mbũrũ AP wa kũrĩa mwena wa Kasarani. Ona ndona mwarimũ Jago na kĩngeithia na ngeithi cia gatoreki. Niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani nĩ njĩkwo ta ũrĩa woiga. Happy New Year. Ni no mũthĩ nĩguo koragwo ngwĩrwo thigũkũ ya Epifania thĩinĩ wa gathoreki. Ũririkane thikũ 12 cia Christmas tũthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie mũthĩ wa Epifani, na nĩ ũndũ ũcio no wega gũgĩikara tũgĩbangĩte na twĩhokete Mwathani na twĩtĩkĩtie Mwathani na kũmwĩhokera maũndũ maitũ mũno makĩria. Na nĩ atĩ rĩtwa rĩrĩ Epifani riumĩte harĩ rĩtwa rĩa Kĩngiriki Epifania, kuga manifestation kana appearing kana kuoneka. Haha nĩ harĩa Jesu onanirio thĩ yothe na makĩria mũno kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Na nĩ atĩ mũthĩ ũyũ ũkũngũyagĩrwo mweri 3 January, no tondũ mũthĩ nĩ Sunday nĩguo na nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma Epifani. Nĩ hakĩrĩ na ũhoro wa revelation kana Jesu kuonanio ta mũhonokia na twa Isiraeli ikano nĩ andũ othe a mabũrũri mothe, ona ũtheri ũrĩa waraga nduma-inĩ, o ta ũrĩa ũngĩthoma Isaia 60 mũhari wa 1 nginya wa 3, ona kũinamĩrĩrwo ũkũririkana ogĩa njata magĩthathaia Mwathani kĩmũtwaire iheo na makĩmũhoya, ona gũtongorio kwa ogĩa njata nĩ njata makĩmwetha. Arĩ na ariĩ ithe witũ, rekei tũrekererie Kristo athamake mĩtũrĩre-inĩ itũ. Rekei tũreke Mwathani atũtongorie na wĩhokeku mũingĩ. Rekei tuonanie na tũtuĩke ũtheri wa Kristo tũtherere andũ othe. Ona tũhoe Mwathani na roho tota mũtugo tu, no tũmũhoe na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru. Uga ameni tũgĩthiĩ na mbere. Kanitha nĩ wake mũrĩngetwo Bwana wa Inoro nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, akangitĩra ona akandũĩrĩra, ona nĩ akũrũĩrĩire kuona atĩ twĩ mweri wa twĩ mwaka wa 2026. Ngai witũ arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ Sunday ya mbere ya mwaka wa 2026. Nyarari Kamau nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ Nyareri, aretwo Nyareri Kamau. Thengio na gũkũ nokuo wĩna kanya ga gũkorwo tũkĩrathimwo tũgaikia matatha ma irathimo, ona kĩmũhuko tũgakorwo na mbia, nĩ tondũ nĩ na mbeca ciaku ciringi ngine ngiri 100 rũcinĩ rũrũ kũrĩa gwa Changamkia Krisi na thiri. Nĩ atĩ ũhũre thimũ harĩa ũhũragĩra thimũ *236 *236 ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio. Niĩ ngũgwĩtĩra 100 na gĩũthi gĩkĩ tigathakwo mũtagithi mĩaka 18 hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Rĩu ningĩ ndawa ya kerĩ ĩrĩa ngũgwathĩrĩria no gũbatara mũno mwaka ũyũ wa 2026 nĩ ndawa ĩtagwo mahoya. Mahoya nĩ medicine of connection, nĩ ndawa ya kwĩnyitithania na Mwathani na kwarĩria Mwathani. Mahoya nĩ ndawa gũtũteithia mũno makĩria, nĩ tondũ ũgĩthoma Jeremia 33 mũhari wa 3, ta kĩngaĩreni na niĩ nĩ ngũmwĩtĩka, ta kĩngaĩre na niĩ nĩ ngũgwĩtĩka. Guonia maũndũ manene, tũkaĩre Mwathani mwaka ũyũ atuonie maũndũ manene na maingĩ. Ona ũngĩthoma Mathayo 7 mũhari wa 7, hoya-inĩ mũkũheo, matha-inĩ mũkuona, ringai mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo. Wathi mũhari wa 8, nĩ tondũ arĩa mahoyaga nĩ maheagwo, arĩa mamathaga nĩ monaga, arĩa maringaga mũrango mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ mahingũragĩrwo. Na ndawa ya mahoya gũteithia mũno makĩria. Nĩ harĩ kana mũthenya ũmwe wa mĩthenya korĩire thoko-inĩ ĩmwe, na nĩ atĩ gagĩkinya handũ gagĩtukanĩrwo na gakĩrũgama handũ gakĩambia gwĩta kanĩrĩire rĩtwa rĩa baba wao. Na baba wao arĩ o kũu thoko-inĩ akĩigua kana karetana na agĩthiĩ nginya hana kana kau karĩ. Na nĩ atĩrĩrĩ, korwo kana gaka nĩ gakirire, nĩ kangĩorire, nĩ mangĩoranirwo na ithe, no geta ithe kamwĩta. Baba wake igua agĩthiĩ harĩa karĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kaĩra Ngai,
eta mwathani tiga gukira na mathina maku mere mwathani kaira mwathani hoya mwathani atwira Jeremia 33 muhari wa 3 mukaire nake ni egutwitika mukaire muthaithe muru na muhari wa ithe witu tua mahoya no ririkane mahoya ni irio cia mugendi hoya biu tegutigithiria hoya biu kuma kiambiriria guthie na mbere o muthenya wambagiririe na mahoya ugacoka ugatua matua kera mwathani matua maya makinyanirie ona ningi toguo ningi hoyaga Ngai hindi ciothe mathaa mothe mahinda mothe muthenya hwaini utuku kiroko mathaa mothe ihinda riothe muru na mwari wa ithe witu ndavena wamenywe ya mahoya ni ukumenya ti tuhu guturagia andu wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu getana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatuiria ritwa ngirwo niwe Mesia ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu getana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira Jabure marina jane nimokirire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu getana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai mara wanaotanira ndicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai ndwari nyingi wanahonia ndicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai iro nyingi wanagiria ndicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai irathimo undathimite nicinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu getana iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai tituhu wanyua ndawa ino ya mahoya oe biu mwaka uyu ni manati theru na tugerithiria kuona kwa na ihenya kuri njeru thiga tituhu guturagia andu gathaitha Ngai Eliud Kimani asante sana ona bushege ngona ngerithiria njeru thiga kuhona kwa na ihenya in Jesus name ni wega guthaitha mwathani na kumwambararagia maundu-ini mari mothe ona kumwira ni agiriire kana tigwa kidiko ni kirio vya IPC no geithania IPC matira-ini thengio muno baba jao asante sana tugithina mbere na kuambararia ona kugoca
kumugosha wathe na kumwira ni manatitherũ ni agĩrĩire ni mwega na ni mwĩhokeku na ni arĩ tha na ni arĩ hinya ona ni mũtugi ona Joseph Dego all the way from Seattle. Happy New Year. Geithanie ciaro muno na your family gĩa na mwaka mwerũ mwega na wa kĩrathimo na ningĩ ũgeithĩria kũmuoria Gilbis na geithanie ciaro. Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro na Simon Munene thekio muno makĩrio na Paul Ngũgĩ wa kĩbaũ-inĩ. Nĩ wega kwĩraga Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kũmwambararia na kũmũgoca na kũmũkumia. Ona family ya Mwarimũ Keba na mamu wa Olivia Keba gwĩtwo na Nyambura, sister ciake Catherine Maritha na brother Abros na magĩe na Sunday ndathime. Thekio muno tukiambararia wathe na kũmwĩra nĩ wega. Stephen Mũthũi ũranjĩra Ngobitu Ward Laikipia County kũrĩa Kahurũko mũrĩ arathime muno makĩria. Na ũguo kwa Inoro ririkane no kuo wĩna kanya ga gũkorwo ũgĩ changamkia Krisi gũgĩkenera thigũkũ ni ona gũcokia mahĩa nĩ nĩ rahũthĩrire biũ hĩndĩ ya thigũkũ. Rĩu nĩ atĩ gũkũ ino tũgwĩcirĩtie wĩna kanya ũkĩririkane nĩ January na January nĩ kinyaga handũ ĩgatuĩka January wakona ng'aragu na nĩ Nuary. Rĩu maũndũ magakĩritũha na nĩ atĩ ũkorwo kwĩna mbia ciaku ciringi 100 igwetereire na nĩ atĩ ũgũthiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ hihinye *236 *2#*236 *2# ũcokie ciũria ikoniĩ Inoro wacokia ciũria ikoniĩ Inoro FM. Rĩu 100 nĩ niĩ ngũgwĩtĩra na nĩ atĩ cio thina ũkuĩre meciria thake na ũigĩrĩrĩki na nĩ atĩ ndĩgathakwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Changamkia Chris nĩ hĩtũkie nega telefoni PCLB license number 0000297. Muciĩ watu ginota. Rĩu twĩ ndawa ya gatatũ ĩrĩa tũbataire kũnyua mwaka ũyũ wa 2026 nĩgetha tuone mbere, nĩgetha tũtorie na tũtobore maũndũ marĩa tũrĩgomanaga namo na marĩa tũrĩkuruhanaga namo. Na ndawa ĩno ti ĩngĩ nĩ ndawa ĩtagwo forgiveness kana kuohanĩra. Na ndawa ĩno nĩ ya kũrekereria, the medicine of release, nĩ kũrekereria nĩ kuohanĩra. Ndawa ĩno ya kuohanĩra nĩ tũgũbatara tũmenyue mwaka ũyũ wa 2026 ũgĩthoma Kolosai 3:13. Maandĩko makoigaga mũgĩkiranagĩra na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ rĩ, kĩohanagĩre inyuĩ nĩ o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndawa ĩno ya kuohanĩra no mũhaka nĩgetha tũtorie, nĩgetha tũgacĩre, nĩgetha tũgĩe na thayũ, nĩgetha tuote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, nĩgetha tũtigacemanagie na andũ tũkahahũka, tũkaigua hũru, tũkamarora manyira, tũgacenjia ruti, maũndũ magathũka, mĩtũrĩre ĩgathũka, ona tũgacemania na angĩ ũkona mũndũ nginya nĩ ũkũira ngoro na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa kwaga kũnyua ndawa ya kuohanĩra. Nĩ harĩ mũthuri wĩho watũrĩte akuĩte ikũnia rĩarĩ iritũ mũno o kũrĩa guothe athiaga mũthuri ũyũ atũraga akuanĩtie mbĩgĩga ikũnia rĩrĩ, na thĩiniĩ wa ikũnia rĩrĩ ekĩrĩte mahiga, na mahiga maya marĩ na marĩtwa ma andũ arĩa othe mamũhĩtĩirie, marĩtwa ma andũ arĩa othe mamũturithĩtie, marĩtwa ma andũ arĩa othe mamũrakarĩtie, marĩtwa ma andũ arĩa othe mamwĩkĩte ũũru, marĩtwa ma andũ arĩa othe manamwĩka maũndũ me magigi. Mahiga maya amaihũrĩtie thĩiniĩ wa ikũnia rĩrĩ, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ akiuga nĩ anogire, kiuga aca kĩrekania ikũnia rĩrĩ thĩ na akiumagara mũrigo akĩwĩhahũra, na kwa ihinda rĩa mbere agĩthiĩ wega ahorerete atarĩ na maũndũ maingĩ atatitikanĩtie. Arĩ na ariũ ithe witũ tunyua ndawa ya kuohanĩra, nĩ tondũ kuohanĩra nĩ kũhonagia ngoro mũno makĩria, na ũgatũma ngoro ya mũndũ ĩgĩe na thayũ, ũgatũma ngoro ya mũndũ ĩgĩe na ũhurũko, ĩgatũma ngoro ya mũndũ ĩgĩe na ũhoro wa kũigua mũndũ ũcio nĩ aũrĩte maũndũ mothe maritũ. Tũnyue ndawa ya kuohanĩra, kana tiguo? Huyo ni Nyambura VG, ni Nasiri Israel Bonyi ameniweka huru, Papi Creva Lege Cover Mashup. Okiririkane *236 *2#, changamkia Krisi giriga na shia ndegatha kwa motakizi mia 18 tukienda telefoni BCLB license number 00297.
Monica Mushiri. Yanifanya niwe jasiri kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, oh, yaniburudisha nikirukaruka, huzana amen, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba huzana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, oh, kwa amani nayo dhiki, kwa amani yanifanya niwe jasiri, yo yaniburudisha nikirukaruka, huzana yo yaniburudisha nikirukaruka nikiimba huzana amen. Waambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, yeah, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi, oh, watafunguliwa, watawekwa huru, huzana amen. Hao watafunguliwa, watawekwa huru, wataimba huzana amen. Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri, kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri, yo yaniburudisha nikirukaruka, huzana yaniburudisha nikirukaruka nikiimba huzana amen. Oh, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya, kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, yeah, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia, oh, Mwokozi wangu siku zote, na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamuhimidi na kumwimbia kwa shukrani, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu, yeah, nimeokoka na furahi mie, na dhambi zangu naburudika, nataka kumtumikia nikiimba amen. Oh yes, Egio Nyambura, Vijini Nasiri, Israel Bonyi, na toguo nige niwe ameniweka huru wa Papi Creva
rege mashup goko ne kwa Inoro muciĩ nĩ wotugi no tawa ndawa yaku hania no mũhaka tũmenyue handũ gomokai mũnyue ndawa na irĩ ndũrũ nĩgetha tũhote gũtoria mwaka ũyũ wa 2026 na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha ona Maina Jipondo wa kĩraini ajira kubarikiwa nao. Asante sana Kiambu tuned, asante sana. Ona toguo John Muthoga wa Kĩamatheri, Njoroge Mũtetezi wa Ithaka Chairman wa Boda Ndũnyũ Njerũ na twarithia othe a Boda mũrathimwo harĩa hothe mũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na Ngai amũkinyĩrie wega wake ona ningĩ amũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube. Ndĩrona Samuel Karano ajira Dubai tuko na famĩlĩ yaku ĩrĩthĩka na famĩlĩ yothe ya Karano marĩ Kĩnũngi na Ivasha amagia na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Goci Gĩthũngũri tuned mũhanĩre pore kũrĩ famĩlĩ ya Nyota ndĩgũtigwo nĩ Peter Kamau Nyota ũrĩa ũkaurũkio mũciĩ Goci wa kerĩ magĩe na thayũ. Asante sana tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwathani nĩ mana ti therũ nĩ agĩrĩire ona ndagĩtarĩ Gacoka Kĩongo wa MKU thengio mũno makĩria. Nĩ ndona Gacũĩ akĩnjĩra mũtungatĩri Philip Gĩcũrĩ Gacuki gĩa na mũthenya mwega farewell service kũrĩa PCA Kasarani East Parish Mwiki Church thengio mũno. Asante sana na ngaithanĩrio PCA Kayore Parish yothe handũ ya Roma wabarikiwe sana na matinde wega Maria rathime mũno. Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi thengio mũno makĩria. Ona toguo Mũgo wa Videni asante sana. Kama mwena wa Ngai Maina wake na Govu Central asante sana. Tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani wa Gogo Bridget thank you mũno makĩria. PCA Karen yothe musalimike sana na mbarikiwe. Ugo kwa Inoro no ndĩrakwĩra maũndũ nĩ mega tũgĩikagia tũkĩnyuaga ndawa cia mwaka mwerũ no mũhaka ningĩ kwĩna mbia ciaku gũkũ ngĩrigana bange maũndũ maku wega na nĩ atĩ ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ ũkahũra *236*2# *236*2# wacokia ciũria ikoniĩ Inoro ũgeterera ngĩrigana nĩ ngũgwĩtĩra na chagamkia krizi ya idha kwa motagiti mea 18 tukienega telefoni BCLB license number 0000297. Mushi watu binota dawe geto kufatara kunyua mwaka ũyũ wa 2026 tieke nĩ dawa ya gũcokia ngatho, dawa ya kĩndũ tũgwĩta na gĩthũngũ gratitude. Ino nĩ dawa ya the medicine of perspective. Nĩ korona warora mawĩko ma Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe gũtekũmakania ũkera mwathani nĩ wega, ũkera mwathani nĩ thengio. Ino dawa no mũhaka tũnyue, no mũhaka tũtuĩke andũ a gũcokagia ngatho. Paulo akĩandĩkĩra Thesalonike marũa ma mbere mũrango wa 5 mũhari wa 18 maandĩko ma buku theru moigaga atĩ cokagiai ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe. Give thanks in all circumstances. Maũndũ-inĩ marĩ mothe tũcokagie ngatho gũtekũmakania nĩ atĩa. Arĩa athuri erĩ makomete wodi ĩmwe thibitarĩ na marĩ arwaru na harĩ ũmwe watũraga negenaga atetaga o mũthenya, nake ũcio ũngĩ ona arĩ mũrwaru nĩ atũraga acokagĩria Ngai ngatho o mũthenya akeraga Ngai nĩ wega. Na mũthuri ũyũ wacokagia ngatho maingĩ mũno mũrwaru nĩ ahonire na ihenya, no nĩ tondũ atĩ hihi ruo nwake rwanyihanyihire mũno makĩria, no nĩ tondũ arĩ na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro Ngai nĩ ahotaga na nĩ ekaga na gũtirĩ ũndũ atamenyaga na akoragwo gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, ndathamaga gwĩ kwega na gũtarĩ kwega. Ngai nĩ Ngai, ndacenjagia na ndagarũrũkaga na nĩ mwĩhokeku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ mwaka wa 2026 cokagia ngatho mũthenya gũikare atĩa kana gũikare atĩa ona gwĩ kũritũ ĩraga Ngai nĩ wega. Nĩ ũkĩrĩ muoyo ũrakĩhihia nĩ tondũ gũcokia ngatho kweheragia mũndũ ona harĩ maũndũ marĩa agĩte, no ũgakorwo ũkĩrongoreria maũndũ marĩa Ngai egwĩka. Ndawa ĩno ya gũcokia ngatho no mũhaka tũmenyue. Ona ndona mũtungatĩri wa Kamau njĩraga Jehova nĩ wega maũndũ-inĩ me mothe, angĩkorwo maroka Ngai ambarario reke moke na nĩ agũtũringithĩria rũrũ ĩndĩ mbere ĩyo. Fidelis Wang'ang'a nĩ aratũthagathagĩra mohoro marĩa gũtũrehera ithaa rĩkĩhanda
na mamwe mamaria aratuhaririria ni ati mohoro-ini maitu ithaa rikihanda Fidelis Wang'ang'a ni eguka na tumenyithie ritana rio baciriri barabara-ini guikio riri mitino ya barabara yongererekete thikũ-inĩ cia mbere cia mwaka ũyũ mwerũ. Aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ya mũthia ya meharĩria thukuru ikĩambia kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ. President Nicolas Maduro gũkinyio mũciĩ-inĩ wa New York agĩtanywo kũhingũrwo thitango, Trump akiuga nĩ eharĩirie gũtongoria Venezuela nginya rĩrĩa makagĩa na mũtongoria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩkĩhanda na Fidelis Wang'ang'a. macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Shesheni hakuhĩ nawe.
Njĩraga Jehova nĩ wega, ndawa ya gũcokia ngatho no mũhaka tũnyue, no mũhaka tũmeze mbũrũgũtũ ici, ona twaremwo nĩ kũmeria tũhũrwo cindano ya gũcokia ngatho ya kwĩra Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. O tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro mũciĩ naguo nĩ Wotugi no Tana, na ngũririkanie kũrĩa kwa Jipange na View sasa nĩ atĩ rĩu nĩ kwĩrorera thenema ibindi telenovela na rũthiomi rwaku, na to ũguo ningĩ ũgagĩtigĩrĩra ati nĩ wakorwo kĩrorera na werorera mbia ciaku 50 o mũthenya 500 o kiumia kĩo kĩrĩa kĩnene mũno mirioni 2, na nĩ atĩ paybill number nĩ 72477 account number nĩ namba yaku ya thimũ ciringi 50 cina point 60, na nĩ atĩ wĩrorere maita maingĩ mĩeke yongerereke, na ndĩgagĩthakwo mũtagĩti mĩaka 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000276. No ririkane atĩ rĩu tondũ kwĩna mĩhango mĩingĩ mũno ya January, Wigo wahũthĩra Wigo rĩu ĩno nĩ matereba mena ũigĩrĩrĩku athomithie na maratigĩrĩra nĩ wakinya kũrĩa ũrathiĩ, na nĩ atĩ to ũguo wahũthĩra Wigo wĩta customer nĩ ũraheo cashback, na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe kwĩgĩra na app ĩno ya Wigo gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store ũmĩ download, na nĩ atĩ wa mĩ download no ũtũme ningĩ SMS ya kiugo Wigo kũrĩ 20425. Wigo, let's go, maũndũ makorwo marĩ mega mũno makĩria. Tũthiĩte wega na mbere na kanitha ũyũ, na nĩ atĩ ndawa ya gatano ĩrĩa gũtũteithia mũno mwaka ũyũ nĩ ndawa ĩtagwo obedience, the medicine of alignment. Ĩno nĩ ndawa ĩrĩa ya gũikara ũrĩa kwagĩrĩire na gwathĩka, na ndawa ĩno ũgĩthoma Isaia 1 mũhari wa 19 maandĩko ma mbuku theru ya Ngai moigaga mũngĩnjigua na mũnjathĩkĩre. Thikĩrĩria, mwaka wa 2026 tũngĩigua Ngai na tũmwathĩkĩre nĩ mũrĩrĩaga indo ciothe iria njega cia thĩ. Arĩ na aria ithe witũ, mwaka ũyũ nĩ wa gwathĩkĩra Ngai, nĩ wa gwathĩkĩra ũrĩa Ngai arenda, nĩ wa kũigua ũrĩa Ngai arenda. Na tũtikahane ta mũndũ ũmwe warĩ rũgendo-inĩ nake akũrũmĩrĩra cionanĩrĩria cia njĩra, ona akĩambia agĩkora nĩ orire maita maingĩ mũno, no hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩire direction ĩrĩa abatiĩ kũrũmĩrĩra rũgendo rũgĩtuĩka rwega, ona ke agĩkorwo ndaracemania na maũndũ moru, ona akĩambia kũina rũgendo rwitũ rwarĩ rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka na mana ti therũ. Harĩ na aria ithe witũ, mwaka ũyũ maũndũ mothe ũgeka Ngai mbere, athĩkĩra Ngai, athĩkĩra Ngai na ũgitĩri na maũndũ mothe na mĩbango na irathimo nĩ gũkũrũmĩrĩra. Twerwo atĩ tũngĩigua Mwathani na tũmwathĩkĩre nĩ tũrĩrĩaga indo iria njega gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mwaka ũyũ wa 2025 yandĩkĩre ndawa o mũthenya o mũthenya, ndawa ya gwathĩka, ndawa ya gwathĩka na gwathĩkĩra uge wa Ngai. Na to ũguo, ndawa ya wĩtĩkio ya mahoya, wohanĩri na gũcokia ngatho na gwathĩka nĩ gũgũteithia rũgendo-inĩ rũrũ mũno mũno makĩria. Aya managĩnia kũndongoria Mwathani ĩni na kũrĩa gwachangamkia ngiri cia kuigana ciĩkuo *236*2# na ndĩgathakwo mũthakithi mĩaka 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 000297. Nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga, nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ wandongoririe, nĩ ũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte, nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ, na rĩmwe
gĩkeno-inĩ marĩa mothe mariũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumania we ũrĩa wanandongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Nani mwingine wewe? Ndagokaera Jehova ni mweya munya mariki tondu mathama kune maingendo yo agakora kara othambia na mothobi waku nigetha njerwe otaira tucotuothe ngoro-inĩ yakwa nĩtera wĩrũngĩ mwerũ mweri wa gĩthima gĩoke nĩguo theria ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikahune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩra mĩoyo yao nĩkũrora ndũrĩire kanua-inĩ gakuoro tangaita ndũkae kũndwathi Jehova atĩ nyume kanua gaku kũngĩkinya nĩ kũndũithia ũroke njokagia mũciĩ nĩũndũ wa tha cia kĩgongona ndũkahithĩre thiũ waku mweri wa gĩthima gĩũke nĩguo therie ngoro yakwa gĩthima gĩakwa gĩtikae kũruta maĩ marũrũ arĩa manyotokagĩra o Mũrungu matikahune ehoki Ngai nĩ ũndũ wakwa ũgitĩre mĩoyo yao. Thank you DJ McGeorge Msapiri in the mix. Asante sana na tuthiete wega na uririkane ni tukuhoya irungo riri ria gatatu request cia mahoya ciuke cia mwaka mweru cia mabataro ma mwaka mweru cia maundu maria ukwenda Ngai agwikire ona ningĩ ona wirire Ngai maundu maria ukwenda umwirire Ngai ri ngwenda undeithie hota gwika maya na rĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Asante sana tukiingira irungo ria gatatu maundu ni maingĩ matari maringithie na ugikagia request icio cia mahoya no wega ningĩ kuria kwa View Travel wibange tondu riu ni gugithie guceria ona rabatara tu kumahurira thimu kugerera 0703254254 ukimere kuria kwenda guthima gubangire View Travel, moments that matters, memories that last. No rikane tuigira irungo ria gatatu mathani marathonga kuria gwa Changamkia Chris girigana maundu maku magire na January *236*2# urumirira makinya na Changamkia Chris ndagaitha kwa muthagithia miaka 18 hitukia nega telefone BCLB license number 00297 na Fidelis Wanganga. Good morning again and happy new year. Good morning Dugata. And happy new year. Karibu sana. Tuthiete wega neguo
Ndawa ithano nĩ twacithoma nĩguo no tũregire gũcinyua no mwagire gwĩtĩkia tuge nĩ ndũrũ mũgĩ atĩ anga nĩ irũrire mwage gũcokia ngatho mwage kũhoya twage kuohanĩra mwage gwathĩka na gwathĩka mwaga gwathĩka kwanza nĩyo ya gatano mũndũ wanjĩra atĩ handũ mĩtambo ya thieci ya gatano nĩ gwathĩka mwathĩkĩra Ngai rĩ Isaia 1:19 atura atĩ mũngĩkanjigua na mũnjathĩkĩre mũrĩrĩaga indo iria njega bũrũri ũyũ ĩni koguo irathimo ciĩ mbere itũ no ithuĩ tũregire gũciũkia tirage tũgĩteta tũtirĩ arathime ĩni Ngai arogĩtũteithia amina asante sana karibu sana toigue mohoro ma Inoro rũcinĩ mathemwe na Fidelis Wang'ang'a gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wotugi no tana ngetwo na wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ happy new year mwathani arogocwo amenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rĩtana rĩa ũbacĩrĩri barabara-inĩ gũikio rĩrĩ mĩtino ya barabara yongererekete thikũ-inĩ cia mbere cia mwaka ũyũ mwerũ. Aciari marĩ mĩhang'o-inĩ ya mũthia ya meharĩrĩria thukuru ikĩambia kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ na President Nicolas Maduro gũkinyio mũciĩ-inĩ wa New York agĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango. Trump nake akiuga nĩ aharĩrĩirie gũtongoria Venezuela nginyagia rĩrĩa makagĩa na mũtongoria. Kũrĩa mbere ĩyo blind overtaking ĩrorwo mũno tondũ nĩyo ĩrakosi mũno accident barabara-inĩ citũ. Aici acio president nĩ amoera ikinya na nĩgetha twanjĩrĩrie kuona waragania tondũ tũtingĩtuĩka tũrutage magoti maitũ nao andũ arĩa twathurire me representative wĩra wao nĩ kũiya mbia icio. Rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari kũrekereria petition cia gũteithĩrĩria wa ciana iria ithomagira mathukuru-inĩ ma thirikari. Wewe unasema ati sisi hatuna track record, ati hatujajenga barabara hawezi jengwa na pesa ya mtu kwa mfuko, barabara inajengwa na serikali. Hiyo maneno ya DSS ukome kabisa. Pesa ya wakulima iletwe katika society, pahali wakulima wanaketi chini wanakubaliana. Amukira ngethi ciakwa nĩ rũcinĩ rwega. Jumabiri ĩno ya mbere ya mwaka ũyũ mwerũ nĩ tarĩki 4 Januari. Ngakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro njĩtĩkĩria ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Mĩtino ya barabara nĩ yongererekete mũno thikũ-inĩ ici cia mbere cia mwaka ũyũ mwerũ wa 2024 na nĩ mĩtino ĩrehete hathara ya ikuũ na nguraro kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ iria ihutĩtio ona thengia ya rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ NTSA kwambĩka mũngũrũrio wa kũhĩtana na ngari iria irauna mawatho kũndũ ngũrani. Muthenya wa ira andũ matanyĩire 14 nĩo marahũrirwo riboti gũkorwo mathinĩkanĩtio mĩtino-inĩ ya barabara kaunti-inĩ cia Machakos na kaunti ya Naikuru. Na rĩu matereba gwata mũingĩ marathingatwo makorwo na ũbacĩrĩri mũnene barabara-inĩ na nĩgetha mĩtino teno ĩthemwo makĩria rĩrĩ ciana irambia kũhingũra thukuru mũthenya wa rũciũ. Nĩ mwandĩki witũ Robert Wamaina ũrahinya ici. Rungu rwa mathaa 72 mwaka-inĩ mwerũ wa 2026 andũ matanyihĩire 20 nĩo mandĩkithĩtio gũkuĩra barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩhũrĩte ngengere ya ũgwati mũnene ũrĩa ũrĩ na Kenya ahũthĩri a barabara. Hĩndĩ maya mothe magiritanĩtio na wagarari wa mawatho ma barabara. Ũirano gatagatĩ-inĩ ka matereba ngari kũringana na ũnene na ũnini wacio, ũndũ ũmwe na kũingĩhĩrwo nĩ meciria kwa arĩa maratwarithia ngari ici. Kwa majina ni Shadrack Ingura Almaz, driver wa Great Rift. Ile kitu inachangia ajali kuongezeka ni kutofuata sheria za barabara. Sheria za barabara tuko na wenzetu wengi hawataki kuzifuata. Horo ako hitukaga na ndurorete na kũrĩa mbere ĩyo blind overtaking ĩrorwo
rorwo muno tondu niyo irakosi muno accident barabara-ini citu. Mwaka muhituku wa 2025 mioyo 4,458 niyo irathinĩkanĩire barabara-ini cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtino gũkĩringithanio na ikuũ cia andũ 4,311 arĩa makuire mwaka-inĩ wa 2024. Gĩkĩ gĩkĩgwetwo kĩrĩ kĩng'ũki kĩa mũthemba wa kĩũyũ arĩ kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri nĩwe Wilson Mwakio. Gĩcigo gĩkĩ arĩ kĩmwe kĩa iria ikuĩte gĩcunjĩ gĩa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ, na barabara ĩrĩa mwaka mũhĩtũku ĩrarĩ gĩthĩnjĩro kĩnene kĩa mĩoyo ya Kenya kũgerera mĩtino. Wito wangu kwa madereva, bado tuko kwa festive season. Wale ambao walienda manyumbani kusherehekea na familia, saa hii wengi wanarudi tena, pia shule zinafunguliwa wiki ijayo, na waomba wawe waangalifu sana, tuanze safari mapema ndio tusikimbie, tusikie na haraka. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya ĩretĩĩra gũkorwo na kĩhĩri kĩa maabitha rũhonge rwa traffic ũndũ ũmwe na rũhonge kĩũmbe rwa gũthingatithia mĩtugo na mawatho barabara-inĩ NTSA. Ĩndĩ honge ici cierĩ igĩtambũrwo nĩ ya Kenya gũkorwo irĩ ngũthi ya kũngania mahaki barabara-inĩ na kũrekereria ngari ona itakinyanĩirie ikĩro na ingĩ itarĩ na marũa ma barabara gũtungata barabara-inĩ na kũiga mĩoyo ya ahũthĩri arĩa angĩ ũgwati-inĩ mũnene. Mĩtino ĩrĩa ĩkĩka gũkũ atwĩkĩrĩrwo nginya mata wa barabara na mbam ciongerereke tondũ ona rĩu marori magera bara ĩno na ngari cia ikũrũka rĩ marori ma accident nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa harĩ. Ithuĩ tũrahoya bara ĩno ũrĩ kũharakicwo inenehe. Niĩ no hoye thirikari ĩno itũ ĩtũteithie twaramĩrio bara nĩgetha kũgĩe na ũgacĩru, nĩgetha ciana igĩkĩra rĩ itigaga kũgũthwo nĩ ngari. Ithuĩ kĩndũ tũngĩhoya ithuĩ twĩtaikaria gũkũ Kikopĩ, ithuĩ no tũhoye twaramĩrio barabara mũno no tũhoye twĩkĩrĩrwo matawa ma barabara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mathukuru mararoka kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na mĩhang'o ya meharĩrĩria ikoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka aciari no marakaya kũritũhĩrwo nĩ ngarama ya indo cia mathomo. Ĩndĩ amwe nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa kũrekererio kwa mũigana wa ciringi bilioni 44 cirĩ cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, makĩenda kĩgĩna gĩkĩ gĩkinye mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aramũrĩka ciĩgiĩ meharĩrĩria maya. Tondu kinya fomu na kesi yothe haha ugura indo ciothe kinya matrithi na ndo na uniform riu no thi ha chipo uthie ha medical uthicoke cukuru ya thomagira utware mwana. Nicio ciugo cia aciari aingĩ arĩa marethagathaga gũcokia ciana mathukuru-inĩ matiganĩte kuma mũthĩ wa Jumatatũ makĩhungũra nduka-inĩ ĩmwe nginyagia rĩngĩ makĩmatha mabata ma ciana ciao kuma kũrĩ mabuku, tũramu ona marĩhi ma bithi maitĩ na rĩa mbere rĩa gĩthomo mwaka-inĩ wa 2026. Imekuwa ngumu zaidi, imekuwa ngumu, si vitabu, si uniform, bag, kila kitu iko juu. Oiga marĩhi nĩ marakĩra form 1 wĩra ĩrakoragwo kuo mbere rĩ rĩu ĩno grade 10 rĩ nĩ gũkorwo ĩna goro mũno, koguo ũgakora ceremony na mũrigo mũritũ mũno ũyũ nĩ wĩgiĩ marĩhi. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo amwe ya aciari nĩ matũgĩire thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo nĩrĩa rĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩa makĩria ma bilioni 40 mathukuru-inĩ ma mũingĩ, makiuga ũhoti wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩu tene nĩ kuonania ĩrĩcemba gũkinyanĩria gĩthomo rĩrĩ mũtaratara mwerũ wa CBE ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a bũrũri-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Njũgũna wa Kariũki kuma kũrĩa mwena wa Nyandarũa. Rĩu niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari kũrekereria capitation cia gũteithĩrĩria wa ciana iria ithomagĩra mathukuru-inĩ ma thirikari gũthoma, na tũgakena mũno tondũ nĩ mahota gũcirekereria tene cukuru itanahingũrwo, kuonania cukuru ikiuga nĩ kũhingũrwo mathĩna marĩa ciana cirahĩtũkagĩra hamwe na aciari ao mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ mekũhota kũnyihanyiha na ciana citũ nĩ cikũhota gũthoma na njĩra njega. Ũguo nĩ ũcio nĩ ũndũ tũrĩa aciari tũrakena mũno. Mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria nĩguo gũteithĩrĩria aciari gũkinyanĩria mabata ma ciana ciao marĩ mathukuru-inĩ. Ona mauma kũrĩa cukuru marĩkia kuona gĩthomo rĩ nĩageria ona ithuĩ gũtũ support nĩgetha ciana iria ciauma cukuru cikona kanyamũ ga kũrĩa. Okorwo nĩ tũmawĩra tũu tũrahingũra nĩ tũratengerio mũno nĩ ũhoro wa kanjũ na kĩ mageria gũtũbacĩrĩra nĩgetha ciana citũ nacio ciaumĩra cukuru cigakorwo na aciari ao nĩ akenu. Andũ-inĩ hamwe cia gũtugina ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Atongoria a makanitha nĩ morĩtie ateti mekĩrĩre kũhunjia thayũ rĩrĩa ũteti wa bũrũri ũtanyĩtwo kwambatĩra makĩria
meharĩrĩinĩ maithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Na mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, ahunjia aya maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa mũingĩ kũrutĩrwo wĩra mbere ya ũteti ũyũ wambĩrĩirie. Rĩu marenda ciranĩro ciothe iria mũingĩ werĩirwo ikorwo ikĩhingio. Oho maugĩte mwaka mũhĩtũku nĩ ũraritũhĩire a Kenya aingĩ, makiuga marĩ na mwĩhoko mwaka ũyũ nĩ ũkwagĩrĩra aingĩ na mũno makĩria wonjoria wa bũrũri ũkorwo ũkĩhanda. Joel Kimani wa Njuguna nake arĩ na ici. Atongoria a ndini mwena wa Moro maugĩte mwaka mũhĩtũku wa 2025 kũrĩ maũndũ maingĩ marahinyĩrĩirie a Kenya, kuma harĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra hamwe na gũtharara kwa wonjoria. Mũtungatĩri Benson Kariuki wa kanitha wa KAG Judea akiuga marĩ na mwĩhoko wa thirikari kũmũrĩka mathĩna macio mwaka ũyũ. Uchumi ũrarĩ thĩ mũno na mĩonere ya mawĩra ĩrarĩ thĩ mũno, no twende mwaka ũgĩe na ũgarũrũku na nĩ tũrehoka Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega, lakini no tũrie thirikari ĩgerie gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, tondũ ciana citũ nyingĩ nĩ cirĩkĩtie macukuru na ciĩ mũciĩ, na gũikara mũciĩ nĩ kũrehaga mawaganu. Mwena-inĩ wake mũtungatĩri Ben Maina wa kanitha wa Priesthood Family gũkũ mwena wa Moro orĩtie atongoria gũkorwo makĩhingĩria a Kenya marĩa mothe mamerĩire handũ ha kũhũraga ũteti oro mũthenya mũingĩ ũtekuona maciaro maguo. Turonire wici na aici mataretigĩra, na rĩu ũndũ ingiuga mwaka ũyũ andũ aici acio president nĩ amoera ikinya na nigetha twanjĩrĩrie kuona waragania thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka, tondũ tũtingĩtuĩka tũrutage magoti maitũ nao andũ arĩa twathurire me representative wĩra wao nĩ kũiyambia icio, nake Wanjikũ gũkũ akoragwo no kũhinyĩrĩrĩka arahinyĩrĩrĩka. Na kuona mwaka ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ ya ũteti, ateti hamwe na Kenya nĩ morĩtio kunĩra kanua ithigĩ rĩrĩa marĩ kĩng'ang'ainĩ nĩguo gwĩthemana na mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ kana gũcogera ngũĩ. Niĩ no njũrie wanasiasa meke very mature politics, macunge mĩario yao, macunge rũrĩmĩ na makĩaria makamenyera mũndũ ũcio ũngĩ. Tũtige siasa cia irumi, acio andũ moke na agenda iria magwĩkĩra Kenya na lakini ti kũrumana, tondũ waruma ũcio ũngĩ arĩ ona wafuasi yake na gacufuasi acio nao makoya ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ wewe ũtawĩciragia gũkaumĩra ngahĩ itarĩ njega. Ingiuga ithuothe tũige thayũ, o mũndũ harĩa arĩ aige thayũ, na wateti aitũ moke na thayũ na maheane gĩtĩo o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Atongoria aya kanitha maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia rĩrĩa yogoma ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wagĩa na mwathanĩre mwega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na watongoria a mũng'ethanĩro nĩ monekanĩte gũkorwo na mĩrũgamo na ndũmĩrĩri itaratwarana ciĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akararĩtie mĩario ya mũrunawe wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka atĩ mbere ya mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ nĩ magakorwo mamũrĩte ũrĩa ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro gũkang'ethanĩra na President William Ruto ithurano-inĩ nene. Idiana kũrĩ ũguo mũng'ethanĩro ũteterithĩtie bata wa ũrũmwe nĩguo magakorwo makĩgĩa na ũhotani. Jathani kama wagĩtarĩria. Mĩeri 19 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũrũmwe wa atongoria mũng'ethanĩro nĩ wonekanĩte gũkorwo ũgĩthingitha kuma na ndũmĩrĩri ngũrani iria mararuta kwĩ mũingĩ. Rungu rwa kiumia kĩmwe thutha wa Kalonzo kuuga makanĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro mbere ya mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ, Gachagua nĩ ayumĩrĩtie na gũkararia mĩario ĩyo. Tukitangaza kiongozi saa hii atahangaishwa sana na Kasongo. Hatuwezi sisi hapana wajinga. Kwa hivyo mimi naomba mrelax. Nimeona watu wakinipigia simu, upinzani imesambaratika. Upinzani imesambaratika namna gani? Upinzani ni nyinyi. Nyinyi mnangoja tu kiongozi. Wacha tuude chama mwaka huu ya 2026. Nona ukirora ũguo Gachagua nĩ ateterithĩtie bata wa mũng'ethanĩro ũkanyita ũrũmwe wao mbaru nĩgetha gũgatua Ruto president wa gwathana itĩna rĩmwe. All I want to tell you is that there is a commitment. Kutakuwa na candidate mumo na hapa mlima tutapiga kura moja, 1 vote presidential. Last time tumegawa 1.1 kwa Raila, 3.8 kwa Ruto. Hii yetu yote tunapiga kikapu moja. Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja
Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo. Nake mũmbunge wa Embakasi ya Rugongo James Gakuya nĩaugĩte mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i nĩakoretwo akĩyahũrania na aruna ake ya mũng'ethanĩro. Yetu inayotukera sana ni kuona kama kuna dalili ya Matiang'i kwenda safari peke yake. Wewe kama wazee mkalizeni chini na umwambie akaenda barabara zake ataangukia patupu. Kwa hivyo aungana na wenzake mandugu zake ili tuende safari moja, ili Kasongo aye ni mwosho moja asubuhi na mapema. Gachagua nĩacokete agokĩrĩra mũgathe Ruto nĩ ũrĩa akoretwo akĩmokĩrĩra atĩ matirĩ na mũbango oro wothe kwĩ bũrũri. Gachagua augĩte nĩ hĩndĩ ya wathani wa Ruto mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z moragĩtwo na njĩra nene na ciugo cia ungumania cikehereria mũno thirikari-inĩ. Wewe unasema ati sisi hatuna track record, ati hatujajenga barabara. Barabara hawezi jengwa na pesa ya mtu kwa mfuko. Barabara inajengwa na serikali. Maji inawekwa na serikali. Lakini wewe Kasongo, wacha tuangalie track record yako. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ. Rĩu tuthie nja bũrũri kũrĩa President mũikia ngono wa bũrũri wa Venezuela Nicolas Maduro marĩ hamwe na mũtumia wake Sheila Flores marĩkĩtie gũkinywo mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbirarũ cia Amerika na kũnyitwo. Maduro rĩu ahingĩirwo gĩceceni-inĩ mũciĩ-inĩ wa Brooklyn agĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango cia thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia na mĩcinga igoti-inĩ rĩa Manhattan. Mbũtũ ya ita ya Amerika rungu rwa watho wa President Donald Trump irarokire gũtabania tharĩko na gũikia ngono Maduro ũrĩa ũrombũkirio nginyagia Amerika ahumbĩrĩtwo maitho. Na rĩu Trump augĩte Amerika nĩwe gũkorwo ĩkĩiyũkia ũramati wa bũrũri wa Venezuela nginyagia rĩrĩa gũkagĩa na ituĩka rĩa wathani. Oho nĩanĩrĩirie atĩ Amerika nĩ gũkorwo ĩkĩiyũkia ũramati wa ũtonga wa maguta wa Venezuela. Bũrũri wa Venezuela nĩ ũrĩkĩtie kwanĩrĩra ihinda rĩa wĩhũge ũgĩkũmithia gĩko kĩu na kuga nĩ gĩkĩrũkĩte mĩhaka. Late last night and early today, at my direction, the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation in the capital of Venezuela. Overwhelming American military power, air, land, and sea, was used to launch a spectacular assault, and it was an assault like people have not seen since World War II. It was a force against a heavily fortified military fortress in the heart of Caracas to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. All Venezuelan military capacities were rendered powerless as the men and women of our military, working with U.S. law enforcement, successfully captured Maduro in the dead of night. We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 2 rũcinĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa lingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ
Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. We nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru, nayo list ya shopping ĩna indo itarathira, iratũ na mabuku ma gũthoma na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe gĩtango. Ũrabatarwo gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPal kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma, no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githĩ ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari? Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank, ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ, ũkuongerera gwa PesaPal kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce. Wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPal ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703095000. Family Bank, with you for life. Mama Kanana, nyenderia mũtu. Benga no faster. Mathe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice, ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Hihi nĩ wĩthiranetie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori.
Inoro FM nĩ mũciĩ wotuginotana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180044. Karibu mũciĩ wotuginotana. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũiru marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũngo rĩa gatatũ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra rĩrĩ irũngo nĩ tũkwamba tũingĩre thĩinĩ wa mahoya. Na ũgĩthiĩ na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya tũhoe twĩte Ngai tũmũthaithe atwane na ithuĩ kuma Sunday ĩno ya mbere ya mwaka wa 2025 o nginya Sunday ya 52 ya mwaka ũyũ na thiĩ na mbere na gũtũmenyera na gũtũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na thengio nĩ gũthura Inoro FM we wĩ mũciĩ we harĩa hothe ũrĩ we wĩ nja ya bũrũri we silent listener. Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega na akũrũmbũiye ona ningĩ agũkinyerie wega wake na akũhotanĩre na arũe mbara ciaku ciothe na magerio na akũmenyagĩrĩre na arũmbũiye maũndũ maku mothe. Na no wega ngũririkanie atĩ mbeca ciaku ci haha 100 kũrĩa gwa Changamkia Kristi na nĩ atĩ thiri-inĩ *236 *2 ũcokie ciũria ikoniĩ Inoro wetere nĩ kũgwĩtĩra 100 na nĩ atĩ ciothe kwĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na no arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 metĩkĩrĩtio arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 matiĩtĩkĩrĩtio gũthaka na nĩ atĩ nĩ tũkĩenega telefoni BCLB license number 0000297 maũndũ magoka meyarĩte wega meigĩte wega. No wega ngũririkanie kũrĩa kwa Wingo rĩu ũgĩbatara gũthiĩ handũ hũthĩra Wingo aya mena matereba mena ũigĩrĩrĩku athomithie maratigĩra mũndũ nĩ akinya kũrĩa arathiĩ na nĩ ũhũthũ mũno makĩria tondũ rĩu kũrĩa kwa Wingo kũgĩa na app ĩno ya Wingo gũthiĩ harĩa Play Store kana App Store download kana ũtũme SMS kiugo Wingo kũrĩ 20425 na nĩkĩo ithuothe tũroiga Wingo let's go oh yes na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ceceni hakuhĩ nawe wethagathaga tũingĩre thĩinĩ wa ithaa rĩa kũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria nĩgetha tũingĩre mahoya ma rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũthaithe Mwathani twĩre Mwathani atũririkane twĩre Mwathani atuonekanĩre twĩre Mwathani atũrũmbũiye na ndĩrona request cianyu nginya arĩa me silent listener othe nginya andũ a kũrĩa gũgwĩtwo na Nyuki ndona James Prestige Grassmat kũrĩa PC na Nyuki Town Church ũgeithanie mũno makĩria mwena ũcio no rathimo nĩ Mwathani ona nĩ ndona Daniel Kigo ciake jatwere bũrũri witũ Mbũrũ Matigari nĩ ndamuona Irarĩ wa Mũgo na gakĩnjĩra mũtungatĩri Steven Maina Buye PC Pari Sugar Beotas Dabirari wa Moro James Washira wa Mungethota Moyota Moro Mbura Mũkono na ithe wa Kenya Jia Nyakenyua Ndagurĩti Mono na Peter Mwangi wa Jua Kari Kitchen Soup Moro family yao yothe harĩa hothe aina ratana shika PC Mirimani Church Moro kamũrithiria mwaka mwega na mũrathimo nĩ Mwathani Kansora Muiga nĩ ndakuona thengio mũno ũrathimo nĩ Mwathani ona Sakeja Driving Kena Gofu na athuria kanitha wa KAG section ya Babu othe mageithĩke mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũgoca watheru tũkĩhoya Mwathani aririkane andũ ake na marũmbũiye Fred Kinyozi nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona Mũhunjia Mwangi Macembe nĩ aragĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe maramanyitĩrĩire ihinda rĩrĩ mena rĩo iritũ na ahunjia mũmbunge wa Kwenya wa Thuku na ahunjia na makanitha mothe na ikari othe agĩthaba Imagumu na PN mamũtĩire mũno hĩndĩ ĩrĩa aratigĩtwo nĩ baba Elijah Gĩthuku wa Mwenda andũ maramũthikaga ira mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe
na Bishop Gashawajira kajira nyomereria family na members of Steward Church Nyarugo Monyere nego tugwa ni mutungatiri Samuel Maina Kongo urera hurokirio ni mwathani na gathikwo next week kuria Nyahururu Marmanet poreni tena sana leo hatiri odongi leo ni rwimbo rwa gututongoria nigetha tuingire theinie wa mahoya rwa muhoreria wa makumbiro wa ithaka wa Thungururu na kuria gwa Changamkia na Chris ndugatire ngirigana ciaku cihaha bibange ni joe mahuthiro raina maingi muno ni rabatara gwibanga January mwaka ukiambia 3*236*2# okay shokio shiriko ni inoro ngirigana ni gugwetera na Changamkia Chris gatha kwa mutakini meko 18 na shithina ukwe meshiro thake na igiriki na Changamkia Chris ni hitukia negative one BCLB license number 000029 7 kubarikiwa nayo rathimo nginya wike matatha mairathimo Fueria mare thini gitefefa makobe uonene ikerutana makeihoro nikieha onete tameguthira indi tagatine kao muhoreria makobe aikarite o hau erorere oria megwika makemukaira Jesu moro wa Daudi okera netugutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igawa dikira arahoka uhorerie uwezivuri iseye nawona twoto lenyadewe wamoto tuhoreria makobe iliarahukire akioria rutwake witikio wanyukirika iguru ine thayo mutige gutangika igemurekereria mutonyerere maine oi mureria makombe uria wathikagirwo niguona makombe ona riu ario ngoyo nyoi mario ragerera yagireka ugoteke mukaire nakayo nemukuhe kimuruko muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria uho igawa bikira arahoka uhorerie uwezivuri iseye nawona twoto lenyadewe wamoto
tũtũũrie na ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we waragĩria uho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie uho ici tũrigicĩirie na wona twahotwo menya nĩwe nĩ tondũ tũrabatara kũhorerio makũmbĩ na huho ici tũrigicĩirie mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 nĩ tũrabatara Ngai mũingĩ nĩ tũrabatara kuonekanĩrwo nĩ Mwathani, nĩ tũrabatara gũtongorio nĩ Mwathani, nĩ tũrabatara kũrũĩrĩrwo nĩ Mwathani, nĩ tũrabatara gũkinyĩrio wega nĩ Mwathani, nĩ tũrabatara kũririkanwo nĩ Mwathani, nĩ tondũ arĩa mena Mwathani, nĩ tondũ mũndũ wĩna Jesũ ũcio no atũrĩte, mũndũ ũririkanĩtwo nĩ Mwathani, mũndũ Mwathani aiguĩrĩire tha ũcio nĩ atũraga, nĩ tondũ Ngai nĩ atũragia andũ ake na akamahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ twamweterera na twamwĩtĩkia na twamwĩhoka no kaga na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Twĩte mũhoreria wa makũmbĩ ahorerie makũmbĩ maya ma mũtũrĩre matũthigithĩte, magagũthigitha magathigitha magatũthigitha, nĩ tondũ mekuo maingĩ, nĩ tondũ mahinda maya rĩu nĩ gwĩcũrania na kwĩyũria ciũria nyingĩ na gũthaitha Ngai aririkane andũ ake na kana mahotanĩre, na kwĩra Mwathani oke na atũtoranĩrie, na kwĩra Mwathani atũiguĩre tha na atũmenyagĩrĩre, na kwĩra Mwathani wũiyĩya wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana, ĩtĩkĩra ona gũtũtoranĩria na gũtũrũmbũiya, ĩtĩkĩra tu Ngai gũtũmenyagĩrĩra, ĩtĩkĩra tu Ngai gũtũtongoragia, na ĩtĩkĩre tu gũtũririkana maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ nĩ mwega, na nĩ tondũ nĩ mũtugi. Ũka wĩharĩirie na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya rũcinĩ rũrũ, na Ngai akũrathime nĩ gũthura inoro, na mwaka ũyũ mwerũ nĩ tũgwĩcirĩtie, nĩ tondũ rĩu wĩna kanya ga kũinũka na ngiri igana rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, na nĩgetha wĩbange na mwaka mwerũ kũrĩa gwa Changamkia Krisi, ũmenye inoro wega, ũcokie ciĩrĩkonia memerekia inoro, tabarĩra na inoro rĩothe in general, ũcokie ũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku hinya *236*2# ũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa ũkũrio, ũcokie ciũria na ũkorwo ũgĩetera ngiri igana nĩ ngũgwĩtĩra, na ndĩgathakwo mũtagithĩ mĩaka 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Nĩrakuona Josephat Ibũrũ wa Ituĩka geithania kũrĩa gĩcoco rĩa faina, nĩ njũĩ no ũraka mĩako ũrathimwo kũi wake Mura Philip Kamawa Zimmerman Jessica Wairimũ, na Mheshimiwa Jeremia Themedũ aka Mofaya wa kũrĩa Kayore Central. Usarimike tena sana, tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya na tũkĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ. Mũtungatĩri Ngere ũgeithĩke mũno mũno makĩria, na wanjĩra ngeithi na wendi mwega kũrĩa Cristiano the PC Happy Valley Parish, na Sunday ĩno yũkĩte mweri 11 nĩguo raritaya. Kanjĩra kiugo kĩa mũthĩ nĩ being anchored to hope. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake, na wakinyita ũgeni igongona rĩa ritaya ku Sunday ĩno ĩngĩ mweri 11 ya January. No the best on ũtungata wa mĩaka mĩingĩ mũtungatĩri Ngere. God bless you and do you good. Tũigua maandĩko ma gũtũtongoria. Filipinya mũhari wa 6 na wa 7. Tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ
menyithagia Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Mweka ũguo naguo thayo wa Ngai ũrĩa ũtarĩ ngĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twerwo tũtige gwĩtanga, no gatagatĩ-inĩ ka macio rĩ twĩre Mwathani maũndũ marĩa mothe twendaga. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ mũkĩmũhoyaga Mwathani twagũthaitha ũtũririkane na kũmũcokeria ngatho. Na tweka ũguo nĩ tũkũgĩa na thayũ mwaka-inĩ ũyũ, nĩ tũkũhota gũtũũra na gũikara na gũtirithania na gũtũũra wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Rĩrĩa tũhoe njoke hoe na arĩa mekwenda kũhonoka. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũkũgoca Mwathani, tũgũkumia na tũkwambararia na tũkwĩra nĩ wega. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa mweke na kanya ona gũtũma tũkorwo twĩhogwata mwaka ũyũ wa 2026. Nĩ wega Mwathani, tũtirĩ kĩndũ tũkũhete noyo tũiguĩrĩire tha, ũgatũtigithũkania na arĩa marĩ ũkiri-inĩ, ũgatũtigithũkania nao Mwathani, ũgatũhe muoyo, ũgatũma tũtũre muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrokumio, rĩrotĩo, rĩroambarario. Thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ na mweke ũyũ Mwathani Ngai, nĩ tũkuonete ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe Mwathani, twarora kũrĩa tũrutĩte na kũrĩa tũkinyĩtie na kũrĩa ũratũtũha tukona hinya waku na guoko gwaku kwĩ igũrũ ritũ. Ti-itherũ wĩ mwĩhokeku, ti-itherũ wĩ mwega na wĩ mũtugi Ngai. Amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ. Nĩ twagoma na athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana ona ciana cia kenge. Nĩ tuoka Mwathani kwĩitũrũra gatũrũme ka ũthingu mbere ya kĩgongona gĩaku Mwathani. Thengiũ nĩ kanitha wake mũrĩ ũtũhete ona mwaka ũyũ mwerũ Mwathani Ngai, arĩa tũrĩigua ndeto ciaku tũgatũmenya, ũgatwarĩria, ũgatũmĩrĩria, ũgatwĩkĩra hinya, tũgakũhoya, ũgatũigua na ũgatũhingĩria Mwathani. Amũkĩra ngatho, nĩ wega nĩ wagĩrĩire Ngai mũigua tha na mũtugi. Nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ. Nĩ tũkwenda gũthaitha ũtũrekere na tũthambie na thakame ya gatũrũme. Nĩ tũkwenda gũkũhoya tu wĩtĩkĩre Mwathani gũtũigua mahinda-inĩ maya. Wĩtĩkĩre Mwathani kũgĩa hamwe na ithuĩ, gũkorwo gwaku kũgĩa hamwe na ithuĩ, na nĩgetha tũtorie na tũtobore Mwathani. Ikũrũkĩra athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ikũrũkĩra mĩciĩ itũ Mwathani Ngai. Ririkana andũ aku na gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba na ũikaro. Rehe thayũ ihiko-inĩ, rehe ũrũmwe na wendo wa kĩambĩrĩria. Ririkana Mwathani arĩa single nao meke maũndũ mega, no monekanĩre marĩ single fathers na single mothers. Mwathani mũigua tha, thengio nĩ ciana iria ũheanĩte. Ririkanĩra matarĩ ciana mwaka ũyũ marathime nacio. Ririkana atumia arĩa itũire rĩa kuoka rĩakinya mohoke na matũre na ciana itũre. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Mwai mwega na mũtugi, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ thukuru nĩ irahingĩtwo ihinda iraya, na rĩu ihinda nĩ rĩakinya rĩa gũcoka thukuru kwa arutwo Mwathani. Nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha na wĩ hinya, rĩu monekanĩre, mokĩre no marũmbũiye, no mokĩre na njĩra ya mwanya Mwathani. Ũheane VC, ũheane kĩrĩa kĩrabatarania, ũheane ona mathukuru kũrĩa arutwo a grade 10 megũthiĩ Mwathani, ona marabanga gũthiĩ na mbere na gĩthomo ikĩro-inĩ itiganĩte o monekanĩre. Ona tũgacaĩra mũno arĩa marorirwo nĩ ciana iria irarĩ andũ ao hĩndĩ ĩno tũrahingĩte thukuru, irohurũka ũhoro na aciari ao momĩrĩrie no mekĩre hinya. Wĩ Ngai wa tha, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai wa magegania. Ũkaruna nĩgetha wĩonanie, ũririkane aciari na areri na arutani Mwathani. Ũririkane mũtaratara wa gĩthomo bũrũri-inĩ wagĩre na ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He andũ aku ũgĩ, ũmenyo na ũtaũku Mwathani. He arutwo ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na kũnyita kĩrĩa marĩthomithagio. Ũmamenyerere na ũmonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani mũigua tha na mũtugi, nĩ ndoka kũrũmbũiya Mwathani Ngai na gũkũhoya na gũgũthaitha tu wĩtĩkĩre kũririkana arĩa othe arwaru, arĩa hothe marĩ, arĩa mĩĩrĩ yao ĩratura, arĩa mĩĩrĩ yao ĩtararuta wĩra mwega Mwathani, arĩa mena ũimbo kũndũ gũtiganĩte, amwe na matiremenya, angĩ nĩ marũngo Mwathani maratia, angĩ Mwathani Ngai nĩ mathĩna ma meciria, angĩ Mwathani mĩrimũ ya higo, ya ngoro, ya mahũri, ya mĩmero, ya kanua, ya rũrĩmĩ, ya mũnyiginyigi, ya matũ, ya maitho, ya mũtwe, ya Mwathani Ngai, mĩrimũ gũteng'era thakame, mĩrimũ ya cukari, mĩrimũ ĩrĩa yothe rwaragwo, amwe makĩrigitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ nja wa bũrũri, angĩ magĩbangĩrwo makarigitĩrwo nja wa bũrũri. Mwathani thengio, ndagĩtarĩ ũmahe ũgĩ na ũmenyo wa kuoha ironda, na tondũ we nĩ wohonanagia Mwathani, cerera ya arwaru na ũhonio waku Ngai. Kwĩna angĩ
angĩ marathiĩ theater nĩgetha magekwo operation mwathani teithia mathiĩ na mathĩnjwo na mahonie inoda na mahone na matũre na metũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka mwathani wĩhonanie, ũka mwathani ũrũmbũiye arwaru othe mwathani, ũka mwathani ũmaringĩre kĩama maroya ibarĩ ciao na metware, ona angĩ makĩnyuĩra ndawa mĩciĩ na angĩ magĩthugunda kana nĩ gũthiĩ thibitarĩ kana nĩ gwĩthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi ũrogoco ũrokumia rotĩo rwambarario ũka rĩu na nĩgetha maũndũ magĩre mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ciahote kũruta wĩra wega mwathani na othe marũmbũyanagia na ũrigitani mahinda-inĩ maya tũkwenda gũcana ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya. Kwĩna andũ makuĩrĩirwo nĩ endwa ao mwathani, no kĩrĩro na maithori na ciũria nyingĩ, we mwene kũmanĩria na kũhorerania. Giria ngoro ici maithori ya morĩtwo nĩ hinya makuĩrĩirwo nĩ endwa ao, ũmahe thayũ, ũmahe hinya mĩbango-inĩ, ona gũthikana, ona gũtũra thutha ũcio, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani. Na waya mahurũkĩte marohurũka ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka, nĩ tũbataire mbeca kũrĩha mathirĩ, kũrĩhwo mathirĩ, kũrĩhana mwathani, ona gũtungata na kũrũmbũiya arĩa matehotete mwathani, ona ningĩ mbia ici tũteithie mwathani Ngai, ona tũhote gũkũgocithia nacio. Gĩtũhe mbia mwathani, gĩteithia andũ aku mwathani Ngai megomania mũtũrĩre ũyũ mwathani. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũiguĩra tha na gũtũririkana mwathani Ngai. Twaruta mawĩra makagĩa na umithio, arĩa matarĩ mawĩra marogĩa, biacara irogĩa na umithio, arĩa marorete kũiga maroiga na imateithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩtĩkĩra gũtũririkana, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩturĩria mbura na tũretĩkia no ũgũturĩria mwathani. Turĩrie mbura, mĩmera mũgũnda, ũhiũ, ũmbi waku mwathani ũhũne, ũnyotoke, ũkumio na ũgocwo na wambarario, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, gĩtũrangĩre no tũgitĩre no tũmenyerere mogwati-inĩ maingĩ, mbũkĩrĩra, mbara, ngũĩ mwathani Ngai, njũragano, ndihangio mwathani, ũici, ũtunyani, ũnyamarania, nyitano cia kĩa hinya mwathani Ngai, nĩ tũkũregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twaria thakame mĩhaka-inĩ ona ya bũrũri witũ, twaria thakame ya gatũrũme, ũrangĩri na ũgitĩri na ũmenyereri waku igĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ririkana birithi, ririkana mbirarũ, ririkana arangĩri othe, ririkana arĩa othe maigaga ũgitĩri mwathani, no ririkane bũrũri witũ na matũũra maitũ na kũrĩa tũtũũraga mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ tũgwetereire nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Nĩ tũkwenda gũthaitha kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka mwathani Ngai, mĩtino nĩ ingĩhĩte mwathani, andũ aku maroimagara na matikinya kũrĩa marathiĩ, angĩ makagurara, angĩ makahurũka mwathani, angĩona makerigwo mwathani kumana na mĩtino. Ĩtĩkĩra gũtũhe tha cia rũgendo tũgĩthiĩ kũraya na gũkuhĩ mwathani, ũtũmenyerere tũkĩgera rĩera-inĩ, tũkĩgera maaĩ-inĩ, tũkĩgera thĩ nyũmũ, tũgĩkua, tũgĩtwara ona tũgĩtwarwo na matũithĩge indo iria ciothe itũkuaga mwathani. Tũrathime tũkiuma na tũkĩhũndũka na tũkinye thayũ, mĩtino ĩkinye mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaragania mwathani mĩbango yothe ĩkwebangĩtwo ya kũnina andũ aku ng'endo-inĩ mwathani, tũgũkinya kũrĩa tũrathiĩ na tuone ũhotani na tũgĩe naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana mwathani, tũkũririkana andũ angĩ mena macira. Nĩ mwaka mwerũ mwathani Ngai, nĩ tũkwenda gũkũhoya kĩhoto na ũma cionekane, ona macira matuithanio, twarikana na menjera na rũmande na thero, kĩhoto na ũma ironekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũka mwathani na nĩgetha wĩonanie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, ũkana nĩgetha ũtũrũmbũiye, ũkana nĩgetha mwathani ũtũkinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ũkana nĩgetha wonekanĩre andũ aku, tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi mwathani. Ĩtĩkĩra kũririkana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme, ũrũgamie wega, ũhande wega, ũririkane ndungata ciaku na ashirika mwathani. Thengio nĩ arĩa ũhonoketio matũrĩre kĩhonoka, matahonokete marohonoka, tondũ nĩ ũroka na ndũraikara mwathani. Mũigua tha na mũtugi, twagia roho waku mũtheru Ngai, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani. We nĩwe twetereire, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire, we nĩwe hinya witũ, nĩwe thayũ witũ mwathani, nĩwe gũtũhotithia. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ aku, no we nĩ ũhotaga kũmatoranĩria mwathani, kwaritũha kuoma, kweha kwarũra mwathani Ngai, we nĩwe wĩna kĩhonia. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana mwaka-inĩ ũmwe wa 2026 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩtwaneana bũrũri witũ wa Kenya moko-inĩ maku mwathani. Ĩtĩkĩra kũũririkana, ĩtĩkĩra kũũthamakĩra, ĩtĩkĩra kũrũgamia wega na kũhanda wega, gwata atongoria na othe mehokeirwo ũtongoria, kuma President William Ruto, Deputy President Kithure Kindiki
mwathani urikane cabinet secretaries, principal secretaries, governors, anyinyi ao senators, abunge, women rep, MCAs aria othe mahetwo utongoria. Mwathani turahoya kiambiriria kieru, utongoria mweru, hinya mweru, maundu meru utongoria-ini wa bururi uyu. Mwathani Ngai ona mutongorerie mweru na mwathanire mweru, gukura kwa economy, gukura kwa bururi. Mwathani ona mbia cia Kenya kugia, mwathani Ngai na hinya iguru ria mbia cia mabururi maria mangi. Mwathani ona bururi riera ria wonjoria riagire na rigacira. Mwathani Ngai na tuonage umithio wa mawira maitu, muturire uhuthe, ngumo na ugoci gucokerere. Mwathani Ngai ukana nigetha tuteithie no turirikane, tukwenda gukuhoya mwathani ni tondu mwaka uyu ungi ukite ni gukorwo na ithurano. Mwathani Ngai tuteithie, mwathani no teithia atongoria aitu, matume tunua irumine nyingi, miandiko ni miingi nginya kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria, ciugo cia uratho ni ciugo njuru, irumi njuru. Mwathani Ngai ona ngigucugiria kuninana na kuragana, nyitano migwate, nyitano cia kiahinya. Mwathani Ngai ni tondu wa maundu moteti, mwathani Ngai tondu wa ngucanio cia biacara na maundu maria mangi na njuragano, ni twaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu. Uko tuthamakire, uko thamaki waku wikwo Kenya utoria wikagwo kuu iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ririkana aria othe me mabururi-ini ma nanja. Mwathani Ngai mamenyagirire no marumbuyagie na matikanariganwo niwe bururi-ini wa ugeni. Tukwenda kuhoya thayu wa thi yothe. Mwathani Ngai ona uhoro wa bururi wa Venezuela, bururi wa Amerika, mwathani njugitano na maundu maria mangi, bururi wa Russia na Ukraine, bururi wa Israeli, Sudani, mwathani kuria Congo, mabururi maria kwina mbara. Mwathani twahoya thayu waku mwaka uyu Ngai, ni twaregana na mbukirira, ona twaregana na ugerio wa matharaita mani ukiria, ni twaregana mwathani na guthiganiria kurwa gatagati ka mabururi na atongoria. Mwathani Ngai itikira gutuhe thayu, ni twaregana na mbara ciothe ingitumaga kundu gutiganite. Twahoya thayu, thayu, thayu waku thi yothe thiini wa ritwa ria Jesu. Giuke mwathani uteithie andu aku no mamenyerere, ni tondu withana wi hinya na wi mutugi. Itikira gututongoria, itikira guturumbuia, itikira gutunyamarwa na gutuhatura. Mwathani Ngai itikira kurwa mbara citu ciothe. Mwathani Ngai na gutuhotanira, ni tondu withana wi hinya na wi mutugi. Mwathani Ngai kwina andu marigitwo ni ate iguru ria muturire monekanire, garura no cenjira mataitwo ni ndawa cia kurevia na njohi, gayism na lesbianism. Mwathani na maundu maria me magigi. Mwathani Ngai garura andu aku no macenjie thiini wa ritwa ria Jesu. Roho waku mutheru agie handu miturire-ini hitu, tutongorie no tumenyagirire no tuiguire tha, tukire na njira ya mwana. Mwaka uyu Mwathani Ngai ukorwo ikiambiriria kia maundu mega, gia thayu, hinya, irathimo, uhotani, ugaciru, utheremu, ugima mwega wa mwiri, uingi wa matuku. Mwathani Ngai ona riera riega ria uhonjoria na maundu maria mangi, tuteithie, tuteithie, tuteithie. Mwathani no tuiguire tha, ni tondu wi hinya na wi mutugi. Ngai ona niguneana kambuni na Royal Media moko-ini maku, umiririkane no mike maundu mega, mirugamie wega no mihande wega. Mwathani Ngai tukirikana chairman witu Dr. SK Macharia, Vice Mrs. Macharia na family yao, tora we Ngai na mwathani na murithi na mumatoria na mumamenyereri. Ni wega ni urugamiriri wa kambuni no kuma MD wa Shina wa Ruru arugamiriri ari hangi nginya wa programs Freda Fune na aria mahetwo utongoria ikiro-ini itiganite, twamaneana moko-ini maku na nigetha maririkane na nigetha monekanire magitutongoria. Mwathani Ngai matutware ikiro cia iguru na kwagirio kwagira. Ni wega Mwathani Ngai ni aruti wira othe a Royal Media, ni wega ni inoro kuma arugamiriri ario Jeff Kuria na Benjamin Wangari, ona ithu aruti a wira twaiga moko-ini maku Ngai, umaririkane Mwathani no meke maundu mega. Ni wega ni amatuthikagiriria guku marumbuie monekanagire mwaka uyu magirire. Mwathani Ngai mekire rumba rweru kanua rworio mekite. Mwathani ona wongerere athikiriria ngeingĩ Mwathani gututhikagiriria kwa inoro mwaka uyu Ngai. Ni wega ni amonjoithagia guku ro matheremia na ro magaciria na wongerere ngeingĩ Mwathani Ngai na mathereme muno makiria. Ni wega Ngai withana wi hinya na wi mutugi, wamemerekeino na family cio maririkane na mwaka uyu, ona tukihariria guthi na mbere na gutungatira andu aku na mwaka mweru ukorwo hamwe na ithuĩ Ngai. Ni wega ugika macio mothe ona nie ndungata yaku na nyumba yakwa ni tugubataire. Ngai mwega na mutugi na muigua tha andu ni matumite mabataro mao kugera SMS ya 22989 kugera kuria kwa Exatino Rokia Ikanat Muturu wa Muiru, kuria kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Muturu wa Muiru Blessed and Favored, agime kuria kwa YouTube agene Silent Listeners othe maririkane no hingie mahoya maitu na witikire guthaithika. Twikuhoya ati ni ugutuonekana, ni uguturumbuia, ni ugututongoria, ni ugututereva, ni ugutumenyerera, ni ugututiraithia kugia tha, ona ni uguturathima. Ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thana ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya, ona ningi twahoera mwaka uyu na twetikia ni ugutwagirira
tuteithie kugwathikira nigetha turiage indo iria njega bururi uyu na tuonage wega waku. Ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thena ria Mũriũ na ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na witikia ni wahingirio mabataro maku ni tondu Ngai ni aiguaga na akahingia. Riu no ukorwo wi hau na ndwina mwathani ni kwenda kumumenya na mwaka mweru ukuga thutha wako ukorwo ni ukwenda kuhonoka. Ngai mwega na Ngai mutugi ni ndoka mbere yaku ndimwehia mwathani Ngai ni ndoka kuhera na kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau ani ikiretwo raku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani ndeithia rugendo-ini rwa kihonoko na matuko mahindi ria goko kahe muoyo wa tene na tene nie orige hau ani ikire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura. Amen, amen, amen. Thengio Ngai ni awahonokia maturie kihonoko-ini mamenyagire ta kimau kia ritho mayuriria na Roho waku Mutheru aria nao matahonokete mahonoke. Ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Itikia Ngai ni wahingirio na negua mahoya maku na gucokeria. We wahonoka witheme itindo cia ria tendi uthio ukiumburaga Jesu ni mwathani uhoyage muno rukayo kinyaga magerio-ini wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama no thomage maandiko in Jesus name. Amen, amen. Tukiinaga ruru mwaka uyu nderereka mwathani ukanyitirira. Uyu ni mama edu guku ni kwa Inoro muciĩ ni wotugi no tana na uririkane kuria gwa *236 *2# girigana ciaku jangamkia Krisi netukia ni BCLB license number 0000297. Kandugamia wega na igoro kanderere kokandirera kandugamia wega na igoro uturire ni uri magwa na matiroka. Thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga kugwa nugwe nondungire kangurumane Jesu modo wireri kanderere kokanyiterere kanderere kokandirera kandugamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandugamia wega na igoro ndagwa ni njoya tene kwena gwarenke shakwa muthekero ihinda inini ajoya tinyinde kugurugwa kwa ihiga ucio niwe modo ereri kanderere kokanyiterere kanderere kokandirera kandugamia wega na igoro kanderere kokandirera kanderere kokandirera kandugamia wega na igoro. Njĩra-inĩ mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina iwe nĩwe mũndũ ereri kanderere kokanyitĩrĩra kanderere kokandirĩra kandugamia wega na igũrũ kanderere kokandirĩra kokandirera kandugamia wega na igoro nikionza igango-inĩ raita kũrora riũa ndahema wĩko marĩa baba ũnjĩkĩire ũrũtũra wa mbararĩtio no tũgirio iwe nĩwe kanderere kokandirera kandugamia wega na igoro ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere
nderereka mwathani ukanyitirira naro igua mahoya uga amen uri haria hothe uri no rathimo ni mwathani no gia na mwaka mweru mwega no ririkane rĩrĩa rĩothe ũrĩritũhagĩrwo no ka mũtũrĩre ũkarigithia werereka mwathani no arĩ kũnyitagĩrĩra na agakorũmbũia maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ arĩ hinya wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu ndũkeohe na jamu nĩ tondũ rĩu nĩ ũraheo ngombo kũrĩa kwa MyMobi kuma 1,000 nginya 20,000 ũrahũra thimũ *531# ũgagĩkorwo ũkĩyandĩkithia na toguo ningĩ we nĩwe wĩna itua rĩaku rĩrĩa ũkenda kũrĩha mbia icio *531# kũrĩa kwa MyMobi. Now you are in control. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra asante sana na Dennis Buthia Rekoria Isiri Nyairobi tegeithĩrio wake mani wa Buthia mwena wa Kirere Kĩguma Murang'a County. Asante sana harĩa hothe ũrĩ Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na kũmenyerere na kũhotanĩre na kũrũmbũiye na tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra ona hena family ya Madam Gũtwo Miriam Wanjirũ Gĩtaũ na mwarĩ wa ithe wa gatana nyina wa gatana tũramũhoera mũno nĩ akoretwo mũrona nĩ abataire kũguthũkio India na ihenya arabatara ciringi 5,000,000 na kenda kũmũnyitĩrĩra thimũ ya gũtũma ũteithio nĩ 0703208234 0703208234 ũteithio wamũkĩrwo nĩ mĩrĩ wa mũgĩna no ngũririkanie twarũga irũngo rĩrĩ rĩngĩ twĩna ngerekano ya mwaka mwerũ na toguo ningĩ twĩna nginya kĩhunjio mũtungatĩri wa Kamau nĩ egũkorwo agĩtũhunjĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na twarane na ithuĩ na twarane nawe ona tũkĩendithagĩria arutwo macoke thukuru na ũhotani wa Ngai na Ngai amonekanĩre na marũmbũiye na mbia ciaku 100 irio haha kũrĩa gwachangamkia Chris *236*2# *236*2# ũcokie ciũria ikoniĩ Inoro 100 ngwĩtĩre Changamkia Chris nĩ tũkĩenaga telefoni BCLB license number 0000297. Once again Fidelis Wanganga is in the house. Oh yes, I'm here. Karibu. Ututwarite wega muno. Neguo. Irogo nĩ rĩa kaigana? Rĩu rĩa kana. Rĩa kana. Mathaa mathiaga. Niĩ ndĩ rĩa gatatũ. What do you mean? Na ndĩrĩthiĩ manana. Ũrĩthiĩ manana? No Ngai nĩ ũkĩhe hinya. No arikana nawe ũrĩa wekĩremirio kiumĩria. Hĩndĩ ya Christmas. No na niĩ bahati yakwa rĩu mũthenya nĩguo mũthenya wa mũico. Aya nĩguo mũthenya wa mũico. Ithuĩ tũracokereria rũciũ. Aya mũracokereria rũciũ. Ithuĩ mũrĩ ona kawiki kangĩ. Ithuĩ tũkĩrĩ ona koi. No rĩu nona niĩ. Nona ndĩ gũkũ. Ũmũthĩ. Nona ningĩ Sunday nĩ ngoka. Ũrakĩona rĩu akiuga kawiki. No nĩ ũkũhurũka gatagatĩ-inĩ. Nona nĩ ndĩroka. Harĩa rũĩ tigũtetai. Nona cianyu nĩ straight. He kaũndũ twĩraga kega mũno. You as faithful. You as faithful. Ni no kwenda gũtwara ngwĩra you as faithful. Hakwa nĩ you as faithful. Nĩ gũtungata atarĩ kwarĩrĩria. Rĩu mwarimũ Naftali Gĩthĩnji wa kũrĩa Njũkĩ-inĩ Kĩrĩnyaga rĩ. Aranjĩra ũmũthĩ nĩ ira nĩ mara celebrataga birthday ya mũthee wao mzee Bernard Joe. Neguo. Na nĩ mũthuri mũrathime tondũ arakinyagia mĩaka 101. Wow. So nĩ kĩrathimo mũno na kanjĩra ona agĩcelebrataga birthday. Neguo. No marakũngũyagĩra anniversary ya kĩhiko na maitũ wao. Neguo. Marakinyia mĩaka 76. Ũguo kapo ndathime. Vio. Na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Neguo. Na mwarimũ Njagoni nake ndakĩrĩ o harĩa Kagira Kandara. Neguo. Ekũnjĩrĩte kũrĩa Catholic Diocese ya Murang'a rĩ. Neguo. O mwaka nĩ makoragwo na theme. Last year marĩ theme ya Jubilee. Neguo. Mwaka ũyũ mena theme ya Mary Mother of Jesus. Na akĩgeithĩke mũno nagie na mwaka mwerũ mwega nĩ ũmwe wa macambiki aitũ arĩa matatũtigaga. Neguo. Yes. Karibu sana. Asante sana. Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 2 rũhonge rwa ũgitĩri bũrũri-inĩ rũrĩ na mũbango wa kuongerera maobitha harĩ rũhonge rwa mwanya rwa kũrũa na ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango bũrũri-inĩ.
na minister wogiteri wa thiini wa bururi Kipchumba Murkomen augite ruhonge ruru rukambiriria wira kiumia giki turaigira itemini ria kuhitana na thuguri ya dawa ici iria tambitie miri makiria akiaria rimwe na wa Muiben county ya Uasin Gishu. Minister Murkomen ongereire kuga megukorwo makirongoreria onjoria nene aria mendagia kemiko iria ihuthikaga uthondeki-ini wa njohi na dawa cia kulevya. Na miario ya Murkomen yukite thiku nini thutha wa president kwanirira bara ya wendia uyu. You have strengthened the anti-narcotics unit by adding 400 officers. From the next week Monday, IG tutakaa chini na yeye anapanga how we can pick the extra 500 officers kwa DCI. We are going to start with the loads, especially not just starting from the brewers, the main suppliers ya ethanol na methanol kwa hii dunia. Mimi nataka bila kusema majina yao, na mnajijua, wengine wanatoka Elgeyo Marakwet hapa, wengine wanatoka hapa wa Trans Nzoia, wengine walizaliwa hapa, wengine ni Nandi hapa. Kurari na gicanjama itura-ini ria Mukithi Kiaga gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati hindi ya mathiko ma mwanake omwe Evans Mwangi Jomo arathikirwo rungu rwa ugiteri munene wa maofitha a borithi thutha wa muingi kuruta mukana wa kumudia ithanduku riake. Ni kumana na gukorwo ari mwikuiro wa njuragano ya tungirio Joseph Nguru mwaka muthiru, no mwikuiro ucio agicoka kwaga na aracokire gucoka akuite. Johnson Muriithi ni aratariria. Kwari tariki 9 mweri-ini wa mugwanja mwaka-ini ucio urathirire wa 2025 riria muingi wa itura ria Mukithi wakorirwo githiini wa mochari ya Kiruguya na kuruta mwiri wa Joseph Nguru wa Munyao na kuucoka kuutwara thiini wa police station ya Variso. Guku magiukirira mbutu ya borithi, guku makiuga matiakoretwo meikitie ngono mwikuiro munene uria mekuagira ari wa njuragano eno thutha wa gukorwo Nguru akorirwo oragitwo bakuvi na rũĩ rwa Kiwe na vikiviki yake gucoka gutiganirio. Tipata ameuawa hapa chini na tunajua mwenye ameuawa. Justice oe! Justice oe! Nitwageire na kimakanio ati aroneka okura ngurumo-ini ciake we ndurumo-ini eitito. Mwingi witurire wekuagira mwikuiro munene wa njuragano eno ni Ivan Mwangi wa Jomo kuria munene wa mbuto ya borithi kuma kaunti-ini ya Ndia niwe Jose Mudavadi akorirwo akiuga ni gukorwo agithana nake mbere ya gucoka gukorwo ni akorirwo agithithiuriro. Sema na kuhakikishia wananchi ya kwamba lazima atashikwa na lazima mkono wa sheria ufuatwe. No muthenya wa ira thiini wa itura ria Mukithi ni kurari na mathiko ma mwanya thutha wa gukorwo Ivan Mwangi ni acokire guthiriuriro ni acokire akirora na muthenya wa ira kurari na mathiko make kuria mararangeirwo na njira nene mbuto ya borithi thutha wa gukorwo kurerikanite ati mwingi wa itura ria Mukithi urugite ndegukorwo agithiko guku na kuga me kuria mucere na macoke makorwo makiumburia ithanduku riake. Twathikana na thirikari turugamirire ni tondu ni kuratanyitwo ni meguka anake moke marie mucere macoke marute mwiri ngari-ini macine na ithanduku no ni tuona uhotani wa Ngai tondu ni twathikana oro wega. Thutha wa gukorwo mwiri wa Ivan Mwangi urakororwo kigitirwo ni mbuto ya borithi nginyagia mathaa-ini ma thaa 9 nigetha mucere utigakorwo kirio bamwe na ithanduku gukorwo rikimundio mwaki. Mwithuri mwene muciu niwe John Njomo Ngari o bamwe na mutumia wake niwe Miri wa Ngari ni marugire kiria mangiuga no gucokeria mbuto ya borithi ngatho. Thikanite kurangira tondu kuna nginya ndirona kuna thigari na ndigwa ndakena muno tondu kuma iyo turena mathina mingi muno tondu barire ya kithima ni rugaga ati magoka kuria mucere kiroko macoke matukabire kuma baratimbarandi no ni tuona binya wa Ngai ni ukinyire tondu ni tumwitikitie na ni tumboyaga. Ngiribotri no FM kuma thiini wa itura ria Mukithi gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Ja bururi-ini ati President muikie ngono wa bururi wa Venezuela Nicolas Maduro mari hamwe na mutumia wake Celia Flores ni marikitie gukinyio muciini wa New York bururi-ini wa Amerika thutha wa gutharikirwo ni mbiraru cia Amerika na kunyitwo. Maduro riu ahingirwo giceceni-ini muciini wa Brooklyn agitanywo kuhingurirwo thitango cia thuguri ya dawa cia kulevya na mishinga igoti-ini ria Manhattan.
Mbũtũ ya ita ya Amerika rungu rwa watho wa President Donald Trump irarokira gutabania thariko na guikia ngono Maduro uria urombokirio nginyagia Amerika ahumbiritwo maitho. Na riu Trump augite Amerika niwe gukorwo ikiyukia uramati wa bururi wa Venezuela nginyagia riria gukagia na ituika ria wathani. Oho nianiriria ati Amerika ni gukorwo ikiyukia uramati wa utonga wa maguta wa Venezuela. Bururi ucio wa Venezuela naguo ni urikitie kwanirira ihinda ria wihuge ugikumithia giko kiu na kuga ni gikirukite mihaka. Late last night and early today, at my direction, the United States Armed Forces conducted an extraordinary military operation in the capital of Venezuela. Overwhelming American military power, air, land, and sea, was used to launch a spectacular assault, and it was an assault like people have not seen since World War II. It was a force against a heavily fortified military fortress in the heart of Caracas to bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. All Venezuelan military capacities were rendered powerless as the men and women of our military, working with U.S. law enforcement, successfully captured Maduro in the dead of night. We're going to run the country until such time as we can do a safe, proper, and judicious transition. Mange maingi na njira guithirana ni wona ciahanda thaa 3 rucini wanyitanira nanie Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria lingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigwa no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhira makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akuri hari uri thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thi ringi kanitha wa Kimuri kia Inoro na muturi wa muiru. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciuthi ino igukuire meciria thaka na wigirĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũrĩa andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket ya kuwe nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Muikari wa Nyahururu na matora maria marigicĩirie we munyiti ogeni muciĩ wa Tuginotana ungienda kwanĩrithia kimenyithia o giothe ukawa wabici itu Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro shesheni hakuhe nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori.
Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi no tana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ngata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Marũgo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra twĩ irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Kwerwo atĩa happy new year. Mwaka ũragũtwarithia atĩa mwerũ, Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na akuonekanĩre na agomane na mabataro maku mothe. Blessed Spear Kabucho kũrĩa Gĩthũngũri town, Evelyn Gĩthua, asanti sana. Ona Nancy Mugia nĩ ndakuona tũgĩthiĩ na mbere, ona Samuel Owen nĩ ndakuona na nyũmba yothe ya Karau. Mwaka mwerũ mwega mũtungatĩri Daniel Kamiti na entire Chania Parish Community, Elder Moses Wadue na family na your home district members of Baraka District PCA Thika Town Church. Thegio muno makiria, ona Rachel Wanjenga thegio muno makiria, ona andũ amajua rĩu mũrokĩte. Happy new year. Eni mũgĩbanga gũcoka Moshi Jeremia Themedo aka Mofire wa kũrĩa Kayore Central, na ni show ako mitamboni sana, amekamiza amedojo ako Dakas. Oh yes, na tũgĩthiĩte wega muno makiria na tũgĩthiana na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Ona njokerie ngatho arĩa othe manyitĩrĩire family ya Man Njoro, family yothe manyitĩrĩire family ya Man Njoro. Hĩndĩ ĩno ratigĩtwo nĩ mũriũ Man Njoro nĩ wa Fish, aratigĩtwo nĩ mũriũ wake ũgwĩtwo Edwin Maina Njoroge kana Bobo, ũrĩa twathikire mũthenya wa Ramithi kũrĩa Rang'ata Cemetery, na gagĩcokia ngatho biũ Man Njoro. Ona kũrĩ Fish Fraternity na Fish Fraternity mũrathimo na ũrũmwe ũcio wanyu ũtũre mũrĩ andũ a bata mũno. Ngai amũrathime inyuothe, na ũtongoria wa Fish wothe ũtongoretio nĩ Patron Joyfrey Mugai, wa B Crispo Mũritũ wa Orion Paints, Joan wa Star Travel and Tours, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua, mũndũ ũgwĩtwo Karira, Sam Kerema, mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Ngari wa Kabirũ, Mrs Mugai, Mrs Kebue, inyuothe mũrathimo. Mũndũ ũgwĩtwo Mũkiri, Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Kabuta, Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega Fish yothe. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcene wa Naisel Navre, God bless you and do you good. Fish yothe handũ yarũma itekũmũthutũkania, Ngai ũrĩa ũrathimanaga mũrathime na mũkĩrĩrĩrie na mũtũrie wega-inĩ wake, na mũthereme na muone wega na mawĩra manyu mathereme mwaka ũyũ wa 2026 in Jesus name, amen. Rĩu nĩ ithaa twĩna ngerekano, ona to ngerekano twĩna kĩhunjio. Mũtungatĩri wa Kamau wa Family Hope kũrĩa Kiambu Town nĩ agũkorwo agĩtũhunjĩria. Team Blessed and Favored mũrathimwo mũno, togetio nĩ chia wa Nyũmbũrũ wa Pipeline, asanti sana. Tũgĩtwarana wega na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Ngũririkanie kũrĩa kwa Jipange na View sasa maũndũ nĩ mega mũno makĩria, nĩ tondũ kwĩna telenovela ifindi na thenema na rũthiomi rwaku, na nĩ atĩ rĩu werorera kwĩna ciringi 50,000 mũthenya, ciringi 500 kiumia,
na kiheo kiria kinene muno ni gia shilingi milioni 2 na paybill number ni 724177 account number ni namba yaku ya thimu na ni ati shilingi 50.6 tawirorere feed miaka yaku yongerereke ni tukienega telefone BCLB license number 00276 Shesheni hakuhe nawe. Natamaka tondu wa ngendo na thabari rigi ukiumagara ni onda ukinya hana riu huthira wingo wingo mena matereba thomithie mena uigiririku na nginya mirigo yaku wa mane marakinyia na wingo ni ati ni uracokerio cashback wa huthira wita customer riu uguthie hari ha Play Store kana App Store download app ya wingo kana utume SMS kiugo wingo kuri 20425 nikio turoiga wingo let's go Mushi watu ginotana. Yani na muda unayoyoma masaa inasonga ikisonganga na maundu makorwo mari mega muno makiria kuria gwachangamkia Krisi na girishia kuigana cia ukwambiriria Januari na gutuma Januari yaku yagire na kuhurana na kungethania na maundu maria makugiteire hinya no rarigwo kumarutia nako fatatu ni ukorwo wi Inoro FM na tafarira cia Inoro ucoke uthi haria thimu-ini yaku uragira thimu hinye *236*2# *236*2# ucoke ciuria ikoni Inoro ngirigana ni cia kurushini ruru na ndigatha kwa mutagithi miaka 18 tukienega telefone BCLB license number 0000297 Oyo haha jogo na wagisheha muthenya murathime ni mwaka mweru wa 2026 actually mwaka wa 2026 oyo ni muthenya murathime eni na kimotho wagicokia aramenyithia umuthi niguo maroigira uhoro mutungatiri carago wa Njeri kuria PCA Uthiru Parish ajira it's kimotho gicuki wa Iva kimotho wa gicuki geithia Iva Oyo ni muthenya mweru muthenya munene gutire mundu wanawona otiga wengai nekyo dauneana makaine makungai ore vitano imagara kihoya udathimire daravera muvenyoyo jugane morathime mihango yakwa yothe norere gashira yumagara na geshoka nidemorathime daverithia muvenyoyo Oigane morathime Ndiwetekera kwiroga na ciugo cia kanua gakwa tondu rurimi ruri hinya wa muoyo na giku wirathira maundu mega njuge ndi murathime yumagara na ngicoka njuge ndi murathime ndaravira muthenya uyu njuge ndi murathime mihango yakwa yothe no ere gashira yumagara na gicoka nidemorathime ndaverithia muthenya uyu oigane morathime muthenya Otongorie makinyama magoro makwa odongorie kuria kuri irathimo ciakwa na momeciria makwa vava omerekerie na kuria kuri irathimo ciakwa ndende morathime ndaravira muthenya uyu njuge morathime mihango yakwa yothe yumagara na gicoka nidemorathime ndaverithia muthenya oigane morathime ndaravira irathimo ndaravira gikeno ona ria ndicemania nao nĩ andũ arĩa ngoro njega ndokareke njemania baba na andũ arĩa kĩonogu
Natiga thokeria muthenya reke ndindane mũrathime ndarakĩra mũthenya ũyũ njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra kiumagara na gĩcoka nĩ ndĩ mũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ oiga nĩ mũrathime ndarakĩra mũthenya ndarakĩra Jugane morathime Venio valetwa la Jesu Mihang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra kiumagara na gĩcoka nĩ ndĩ mũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ nĩ mũrathime. Oh yes, ndahoera mũthenya ũyũ ndaũtherithia ona ndahoera mwaka ũyũ na ndaũtherithia ndoiga nĩ mũrathime in Jesus name. Amen, amen, amen. Ngai arathime andũ ake ona kũrathime ona tũrathime maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũgĩthiĩ na mbere na mwaka mwerũ na tũhoere family ya John Warwa Nyambo na Kang'ong'a Kĩhunguru Karanga Kinangofu nĩ gũtigwo nĩ ciana ciao igĩrĩ iria iragũire Ragia Falls kũrĩa Jabi-inĩ na mũthenya wa ira Sami nĩ ararutirwo mũthĩgi nĩguo gũthiĩ kũrutwo Ngai agĩteithio na mwĩrĩ wa Ngigĩ wonekane harĩa ũrĩ kĩrurumo-inĩ gĩkĩ na pore kũrĩ family ĩno Ngai amahe hinya na amahe thayũ na monekanĩre. Thengio Bishop Francis Mwangi Gĩtahi no tũgũthiĩ na mbere na kũhoera family ĩyo na arĩa makoretwo nĩ nditi na ndirũ na mĩtino Ngai akĩmaririkane na maiguĩre tha ona kũrĩa nyũmba ĩrĩa ĩrĩ kũmomoka South Sea Ngai onekanĩre andũ ake na Ngai atũmenyerere na mwaka ũyũ atwehererie maũndũ macio mathĩna ma mĩaki na ing'ũki iria ingĩ atwehererie nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ mwega na nĩ mũtugi. Constance Wanjirũ Ngai arokoe breakthrough ya mahoya. Gĩthĩnju wa Thumani nĩ ndakuona nĩ kũrĩa YouTube. Eric Gĩtuma nĩ ndakuona. Catherine Njeri thengio mũno makĩria na Chege Ng'ang'a asanti sana ona Spota yo asanti sana yo father Mũrĩithi KC na mama hana Wanjikũ marĩ Kamunya Gatũndũ North. Elizabeth Kenyua nĩ ndakuona. Cecilia Waithera good morning. Serena Ameni Danwa wa Thengio wa Ng'ombe Zakari asanti sana. Acio nĩ arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube na mũndũ ũgwĩtwo Caro wa Nyaribo ngeithanie Nyaribo ya IPCA na Bishop Mũirũ thengio mũno makĩria asanti sana. Tũgĩtwarana wega na gũkĩagĩre o kwagĩra o mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tene ona tene. Na Joyce Sunlight Medical Technical College mũgeithĩke mũno mũno rũcinĩ rũrũ ona director wanyu Joyce wa Mũrabu asarimike sana na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha aroririkana andũ ake Koigi wa Ndũhũ ũgeithĩke mũno makĩria na ũrathimwo nĩ Mwathani ona toguo ningĩ mũndũ gwĩtwo Athiari nĩ mũriũ wa Mzetu Jambo nĩ family itũ ĩyo mũrathimwo mũno na ũgeithanĩrie kũrĩa mwena wa Nyaikuru na matũra marĩa mothe marigicĩirie. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩra Mwathani nĩ manati therũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũmwĩhoke no akĩgara kĩganda. Thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani ona ndagĩtarĩ Kamau wa kũrĩa Raneti thengio mũno makĩria. Ngũririkanie atĩ kũrĩa gwa Changamkia Chris maũndũ nĩ mega hena 100 cia kwĩgwetereire na nĩ ũkorwo tu ũĩ Inoro karĩithĩrania tabarĩra cia Inoro na nĩ atĩ rĩu wamenya ũguo gathiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahihinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash karũmĩrĩra maciũria ũgacokia weterere 100 nacio thina ũkureme cio thake na ũigĩrĩrĩki. Nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297. Eni na twambĩrĩrie wega na tũgathi wega na tũkehoka Mwathani na tũgetĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na mũthuri ũgwĩtwo Gacoka andĩkĩtwo wĩra wa kũrangĩra na arangagĩra harĩa arangagĩra harĩ mũthia-inĩ wa taũni ĩmwe na toguo ningĩ
wira wa Gacoka wari muhuthu muno makiria ni tondu wira wake wari wa kwanira nigukeire andu aitura nigukeire na gugikinya atiri turigithia roro aruse Mwangi Jehova nirio ritwa riaku Jehova nirio ritwa riaku wewe munene wa ita njira irio geraya nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwereire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju mũraika oke anjuge maĩ aujuga maĩ ngaga mũndũ ũngĩnjikia kuo nyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩringa kũya no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita natũraga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gethambe Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra irio geraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka
umebarikiwa nayo. Indarware tendwari nenema kai ale mire marifitare naoneire kigongona ine oneo yale njira yaku cio iria ndatuire njoetu ngaga nayo ngaga mwĩhoko noreirwo kĩgongona ine oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga na rĩmwe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ honanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgooci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku etagwo Ruce Mwangi mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ona Tabitha Mwanĩki ona Magothe wa Ndegwa ona Buda wa Maĩ maroiga haleluya nĩ mana ti itherũ Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ matingĩtarĩrĩka kana tiguo njoki wa ndũng'ũ thengio mũno makĩria asanti sana ona mũndũ ũgwĩtwo Eunice Kĩmarũ anjĩra andũ matũra ma Ngamwaka-inĩ Mũtonga na Kaharo na thangathi arathire matũra macio arakora mathikagĩrĩrio Inooro FM thank you so much ona Miriam wa Nyamakĩma thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani na thengio we wothe wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Ngai witũ arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega ona mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu ona Reverend Father Nicholas Njoroge Nicholas Kĩmani Njoroge wa St. Spiridon Orthodox Church ũthĩrũ thengio mũno makĩria ona we ũkĩgĩa na mwaka mwerũ mwega wa 2026 asante sana Mwororo wa Kamau thengio mũno na ũrathimwo nĩ Mwathani ona Kamau Casten ona mũndũ ũgwĩtwo Moses Kĩhara no kanjĩra Karĩciani na Rumoro no kĩandithĩria Ebenezer Church mũthenya mwega thengio mũno nyina wa Karo wa Family Heritage kũrĩa Mũrang'a asante sana na ũrathimwo nĩ Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya ona ningĩ no kũririkana na family iragerera moritũ iria itigĩtwo nĩ andũ ao ta hena family ya Elder Gabriel pore sana Elder Gabriel nĩ gũtigwo nĩ your mom Tabitha Wanjikũ Mwĩhia poreni sana na gagĩthikwo mũthenya wa Thursday mweri 8 kũrĩa mwena wa Mang'u arohurũka ũhoro na family ya mũthuri ũgwĩtwo Elijah Maina Kĩng'e ũrĩa ũhurũkĩtio nĩ Mwathani poreni sana
na muthuri uyu micemania kwambĩrĩrio mũthĩ kũrĩa PCA Sharon Kayore Parish, micemania ya macakaya na gathikwo Friday mweri 9 kũrĩa gũgwĩtwo wa Rũgara village kũrĩa Murang'a County. Pore Elder Virginia na family yaku nĩ gũtigwo nĩ mũthuri waku, na tũkiuge bwana Elijah Maina King'e Ngai witũ amũhurũkie ũhoro na he family yo thayũ mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori. Ona hena family ĩngĩ ya Rusenyambura nĩ mũmemba wa Kware District kũrĩa Kayore Parish, nĩ matigĩtwo nĩ mother in law ũgwĩtwo Veronica Siokau na arohurũka ũhoro. Na gĩothe mũragerera moritũ mahinda maya, Ngai witũ ũrĩa wonaga hitho-inĩ amũririkane na mũmĩrĩrie, ona ningĩ okage kũmũrora maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ben Kaniaru wa Baranĩki ranjĩra PCA 3 Methogoto Parish na Reverend Kevin Ng'ang'a kajira mwe mitambo-inĩ na mũshirika Penta Pius Njoro wa Gĩturo Gladys Gathoni. Nimekuona sana, tũtwaranĩte wega tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ wega ona ngĩkũririkanie atĩ mathano marathonga, na nĩ tondũ ngiri cia kũigana no ndĩrakwĩria kũinia kũrĩa gwachangamkia Krisi gũthondekere January, ũkorwo na mũhuko kĩndũ January, na thiri nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Cokia ciũria ikoniĩ Inoro ngiri igana weterere niĩ ngũgwĩtĩra, nacio thina ũkuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki no arĩa makinyĩtie me 18 metĩkĩrĩtio gũthaka. Changamkia Krisi nĩ tũkĩonega telefoni BCLB license number 0000297. Na tũgĩthiĩ na mbere, ndakwĩra Gacoka nĩ andĩkĩtwo wĩra wa kũrangĩra itũra, na matuka marĩa arangagĩra marĩ harĩa mũico-inĩ, na wĩra ũrĩa ahetwo warĩ mũnene mũno, warĩ wa kwanagĩrĩra o mũthenya rũcinĩ nĩ gũkĩire na andũ a itũra rĩu na taũni ĩyo nĩ makomaga na thayũ mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ mamenyaga mũthuri ũgwĩtwo Gacoka atĩ kwaroka gũkĩ ũguo karumbeta gake no gekũgamba akĩanagĩrĩra nĩ gũkĩire, ũkĩrai nĩ gũkĩire. Na nĩ atĩ nĩ kwarĩ na ũtukũ ũmwe kwarĩ na nduma yarĩ ndumanu mũno, ona nĩ kwarĩ na matu matutungĩirie marĩ mathimbaru mũno na igũrũ rĩgathimbara, na andũ aingĩ a itũra rĩu rĩao ona makĩambia kũnyũrũria Gacoka makĩmwĩra gũtiga rũcinĩ nĩ twetereire tondũ ndũkamenya ona gũgĩkĩa, gũtigakorwo nginya na riũa ndũkamenya, koguo ona nĩkĩo gĩtinde atĩ tũgĩetera na tũkĩrora. Na Gacoka akĩrwo ona kaba ũinũke gwaku hatirĩ bata ũrare haha wetereire gũkĩe. No nake Gacoka agĩthiĩ na mbere na gũikara harĩa akoragwo, ona gũtuĩka ndakĩonire riũa, nĩ amenyaga no kũrĩara no kũrĩthera, na mathaa magĩthianga na heho ĩkĩingĩha, na Gacoka arũgamĩte o harĩa arũgamaga, na toguo ningĩ akĩona rĩmwe kaũtheri koimĩra gatagatĩ-inĩ ka matu. Mũthuri ũgwĩtwo Gacoka na atekũgwagwa na ategũtithia, akĩoya karumbeta gake agĩkahuha na hinya wake wothe, na mũgambo wa karumbeta ũkĩiguĩka taũni yothe na itũra rĩu rĩothe. Andũ othe magĩũkĩra makĩhingũra mĩrango yao na makĩona ti-itherũ nĩ gũkĩire na gwathererũka. Na thutha-inĩ hakĩgĩa na mũndũ ũkũmũria atĩ bwana Gacoka, ũmenyire atĩa riũa nĩ rĩrathire na nĩ rĩkũratha na nĩguo kuma na nduma? Gacoka akĩmũrora akĩmwĩra riũa rĩtirĩ rĩaga kũroka, na wĩra wakwa ti gũthondeka ũtheri, wĩra wakwa nĩ kwĩharĩria nĩ tondũ no kũrĩkĩa no kũrĩthererũka. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twĩ mwaka mwerũ wa 2026. Rĩngĩ na rĩngĩ ndũrona wega ũrĩa gũikaire na ũrĩa gũgũikara na gũtiĩ kũramenyithanio mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Rĩngĩ na rĩngĩ ona ndũrona wega, ndũramenya, ndũratheria mbica, ona ndũraruta negative wega, ndũrona wega. Na ũkorwo mwaka ũcio mũthiru ũrambĩrĩirie kwĩna nduma nene mũno, wĩna ruo rũingĩ mũno, ũtarĩ na mwĩhoko, ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩngĩ ona ũkorwo mwaka ũyũ ũrambĩrĩirie na ruo rũingĩ na kĩeha kĩingĩ na maithori maingĩ na mathĩna maingĩ na ciũria nyingĩ na kũrwo nĩ mwĩhoko. No nĩ ngwenda gũkwĩra o ta Gacoka ũyũ wahuha karumbeta ũgwakĩa, wĩra waku ti gũbanga ũrĩa gũgũikara thutha-inĩ, wĩra waku nĩ kũrũgama na wĩtĩkio,
kurugama na mwihoko na kwihariria. Maundu macio matatu: witikio, mwihoko na gukorwo wihariirie. Ni tondu wa tiriri kiambiriria kiaru kioneka kuri aria mehariirie, aria mehokekete, aria mekurugama metereire mena mwihoko na kerigiriro, metikitie muno makiria. Utheri no uguka, wiharirie kwarahuka na kuona utheri. Riganirwo ni maria mahituku na ndugatidanire na maundu maria mekikire. Tarora Mwathani ni areka undu mweru ta uria Isaia 43 mweri wa 18 nginya wa 19 roiga, muruna mweru wa ithe witu, rugama wega mwaka uyu. Undu wa keri, gia na mwihoko. Undu wa gatatu, gia na witikio. Undu wa kana ni atiriri, niguguthereruka na nigukwagira o kwagira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Ameni. Shesheni hakuhe nawe. Eni na Fidelis Wang'ang'a ni arethagathaga ni tondu wa ithaa rikihanda na hamwe na marara tuhariria. Mohoro-ini maitu ithaa rikihanda. Aciari gukaya ni ngarama ya iguru ya indo, arutwo makihingura thukuru muthenya wa rucio. Atongoria kĩndini kũria ateti maunire tũnua ithige mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Na mwaho wa mũng'ethanĩro kũruta mĩrũgamo ngũrani wĩgiĩ kwanĩrwo kwa mũrirũkia wa bendera hĩtahĩtano-inĩ ya gĩturwa kĩa O President mwaka ũkĩte wa 2027. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Oh yes. Shesheni hakuhe nawe. Eni ndũgamĩte. No ndirona gacumbĩrĩ ndũgakue ngoro. Nĩtũgũtoria nĩtũgũtobora ona gwatumana. Ĩtĩkia gĩa na mwĩhoko, rũgama wega. Korwagira. Nyabote tekere makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata igĩikara thĩ niĩ huroke no ningĩ thũ nĩ kũnyita. Nyabate tekere makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata igĩikara thĩ niĩ huroke no ningĩ thũ nĩ kũnyita. No harĩa ndĩrona Jesu no anjetereire ĩkĩerũhe aembere ene na moko na njĩra Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra we mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire na aje ewe moto
Kanitha wa Kimurikia Inoro. Yes. No ndirona Jesu ahĩmbĩrie na moko make merĩ ajĩre ndĩ mũhotani nĩ ngũtoria maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩma mwathani nĩ atũteithagia na agatũhotithia na tũkahotana maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Rĩu ona twatigio ithaa rĩmwe neane mbeca baribari ngiri igana rĩmwe harĩa ha *236 *2# changamkia Chris na nĩhĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Rĩu tũigue kĩhunjio mũtungatĩriani wa Kamau. Karibu, happy new year. Nĩndakũgeithia mũno mũthikĩrĩria mwende wa Inoro FM na ngeithi cia mwaka mwerũ wa 2026 na rĩtwa rĩakwa nĩ mũtungatĩri Ani Wambui wa Kamau kuma kanitha wa Family Hope Kiambu harĩa ũkĩambata na Ndumberi handũ hena petrol station ĩgwĩtwo Sekina, na ũngĩũka hau ũguo mathaa macio mangĩ nĩtũgũthiĩ na mbere gũcerehekea mwaka mwerũ na nĩngũkenera Ngai mũno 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 nĩ tondũ wa Inoro FM gwĩtĩkĩra atĩ mwaka ũkĩambĩrĩria tũgayane nawe kiugo kĩa Ngai. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa chairman, ngacokia ngatho nĩ arĩa othe marutaga wĩra gũkũ, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa tungatĩri arĩa manoka thĩinĩ wa metha-inĩ ĩno, na makĩria ngacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai ĩrĩa tũrĩ nayo
mutungatiri muturi wa Muiru ona hamwe na nyumba yake Ngai aromatoria wega-ini wa Ngai na Inoro irothie kunene. Ni kwenda tugane nawe kiugo kia Ngai na nguhunjia ndi muhonoku ni tondu wa ugoci wa ritwa ria Ngai thiini wa gucokerithia mathani kenda na nitukwanjiriria hau muhari wa 3 kiugo kiria Ngai aratuheire gia gututongoria mwaka-ini uyu thiini wa kanitha wa Family Hope handu ya Roma ni gucokerithia mathani kenda muhari wa 3 na nitugucoka tuthome hau hangi thiini wa Isaia 41 na nituguthoma mihari 2 na undu uria ungituteithia muno muthikiriria mwende ni gwitikira kwamba kumatha uthio wa Ngai eno ri Sunday kana kiri kiumia kia mbere kia mwaka uyu na mweri wa mbere nitwabatie kwamba kumatha Ngai na koguo nituguthoma na Ngai witu ni agutwika wega. Mworoto wa kiugo gitu ni atiriri ni guthio mbere ni Ngai. Ungithio mbere ni Ngai angikorwo ni twanona thiini wa bururi witu ria muthamaki arathie handu kuri na kivikivi imuthiaga mbere, kuri na andu metagwa press makoragwo hamwe nake na nigukoragwo nginya ihiga ri barabara riakitwo rangi nigetha kumenyekane muthamaki ni arahituka. Nawe nguguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ungitikira guthio ni Ngai mbere mwaka uyu wa 2026 gwenda gukwira maundu maku no magirire na maundu maku no magacire ni tondu wa guthio mbere ni Ngai. Reke tuthome gucokerithia mathani kenda na muhari wa 3 tondu ucio menya o muthi uyu ati Jehova Ngai waku niwe ukwamba kuringa murimo agutongorie ahana ta mwaki wa kuninana na niwe ukumanina biu na amatorie makionwo niwe na tondu ucio ni ukamaingata na utume mathire o guthira narua o ta uria Jehova akwirire. Na riri wimenyerere ati hindi iria Jehova agakorwo amathinekanitie mehere mbere yaku ndukanearirie wire na ngoro yaku atiri uthingu wakwa niguo watumire Jehova andehe bururi uyu ndiwigwatire utuike wakwa nigukorwo ni waganu wa nduriri icio utumite Jehova acingate ciehere mbere yaku. Ngwenda tuthie nawe thiini wa Isaia 41 na tuguthoma mihari 2 hau mwari wa 12 na wa 13 atiriri acio magianaga nawe ni ukamacaria na ndumone nao aria mahuranaga bara nawe matuike ota kindu hatari oro kindu gitari kiene nigukorwo ni Jehova Ngai waku ningakunyita guoko gwaku kwa urio ngikwiraga atiri tiga gwitigira amu niguguteithia. Muthikiriria mwende wa Inoro FM mahinda maria twerekereria gutongorio ni Jehova ni tondu mahinda maya Aisiraeli ni kuringa maringaga Jorodani na ciarĩ ta ciugo cia Musa cia mũico nĩ kũmaharĩria amaharagĩria na nĩ ameraga atĩ matikage gwĩtigĩra nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ekũringa. Ingĩenda gũkwĩra atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩu nĩ tũraingĩrire mwaka mwerũ nĩ tondũ ĩno gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mbere no mwaka ũyũ we ũraingĩrire rĩ Ngai araringĩte o mbere, Ngai okĩte mbere, Ngai akoragwo arĩ mbere, Ngai akoragwo hamwe nawe ona ihinda rĩrĩ no kuhotekeke uraringire mwaka kana urarugire mwaka uri na morito maingĩ muno muno no nĩ ngũigua kiugo gĩkĩ gĩgĩtũmĩrĩria o gĩkĩ Ngai atuhete kĩrĩ gĩa gũtongoria thĩinĩ wa kanitha wa Family Hope nĩ atĩrĩrĩ tondũ nĩ gĩgũtongoria nginya bũrũri-inĩ ũyũ witũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ atĩ wona twetĩkĩra kũnyitwo guoko nĩ Ngai twetĩkĩra Ngai witũ atũthiĩ mbere gũtirĩ maũndũ marĩtũgĩtĩra hinya nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe mũndũ athio mbere nĩ Ngai nĩ kwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũhotana. Rĩrĩa rĩothe ũngĩrekereria Ngai rĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ atĩ ndaragũtũma ũrĩ wiki nĩguo Isiraeli merirwo matirathiĩ marĩ aiki. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Isaia 41 na tũtinathoma handũ hanene nĩ tondũ wa mahinda rĩ nĩ merirwo kĩu maretigĩra matige gwĩtigĩra nĩ tondũ Ngai nĩwe ũramahũranĩra. Nĩ kwenda ũririkane rĩrĩa rĩothe mũthamaki witũ arathiĩ handũ atĩ nginyagia makari marĩa makũrũ nĩ meheragio. Angĩkorwo makari mau makũrũ nĩ meheragio rĩ onawe nĩ ingĩgũthaitha weherie kĩrĩa gĩothe gĩa tene, weherie kĩrĩa gĩothe kĩana kũhĩnga nĩ tondũ wathio mbere nĩ Ngai rĩ
utheru no thingu-inĩ wake rĩ gũtirĩ ũndũ ũgũkũgĩtĩra hinya na gũthio mbere nĩ Ngai rĩ nĩ kũrĩ ũtheri mũnene wonekanaga nĩ tondũ Ngai we mwenyewe nĩwe ũtheri na nĩ ihoya rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twĩna ndungata ya Ngai ĩno tũrĩ nayo mũturi wa mũirũ thĩinĩ wa studio rĩ nĩ tũragũthaithanĩrĩra atĩ wona wetĩkĩra kũnyitwo guoko nĩ Ngai maũndũ maku mwaka ũyũ wa 2026 nĩ mekwagĩrĩra nĩ mekũgacĩra na nĩ ũkuona ũtoria nĩ tondũ nĩ arauga tiga gwĩtigĩra amu nĩ ngũgũteithia mwari ũcio wa 13 tiga gwĩtigĩra mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ tondũ Ngai we mwenyewe nĩwe ũgũgũteithia torĩa kana kanyitagwo guoko nĩ mami wao kana baba wa mũno baba nĩ kaiguaga wega mũno nĩ kũmenya gatirĩ ũru kangĩona to kanyitĩtwo guoko nĩ baba wao na nĩ gakona kĩrĩgĩrĩro atĩ magĩthiĩ nako no kagũrĩrwo indathi no kagũrĩrwo kĩndũ gĩgũgakenia na nĩ ngwenda tũhoye rĩu Ngai torĩa tũraga muoyo na torĩa kiugo gĩaku gĩtũraga muoyo tuoka hamwe na mũthikĩrĩria mwende wa Inooro FM kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ wega nĩ gũtũma tũikare mwaka wa 2025 na tha ciaku iratũkinyĩrĩra Ngai na rĩu mũnene wa ita nĩ twerekereria harĩ we nĩ twerekereria mũthikĩrĩria mwende harĩ we nĩgetha ũmũtongorie nĩ tondũ nĩ ndamwĩra na ũguo nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra tũtikage gwĩtigĩra nĩ tondũ nĩwe ũgũtũteithia kĩmũteithie nĩgetha amenye na makona nĩwe wika ũmũthiĩte mbere mũrũĩrĩre mbara ciake ciothe Ngai ithuĩ twamwĩra atige gwĩtigĩra tondũ nĩwe ũramũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ũkorwo ndũmenyanĩte na mwathani kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ kũneana ngoro yaku na meciria maku mwaka ũyũ wa 2026 nĩgetha ũtongorio nĩ Ngai gũkũneana kwĩ ndungata ya Ngai mwena ũrĩa ũngĩ na nĩgetha ahoe ihoya rĩa kũmenyana na mwathani nawe nĩgetha ũtongorio nĩ Ngai kuma mũthenya ũyũ wa Sunday ya mbere amen and amen Ngai akũrathime na akwaramĩrie mĩhaka mwaka wa 2026 amen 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 okorwo nĩ kwenda kũhonoka ũkuga thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa ona waganu wakwa ũnjĩkairio mbere kuma rĩu nĩ ndahera na ndaumbũra Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo niĩ hau hani wĩkĩre tũraku ndahonoka na ndaumbũra amen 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 rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũtũrĩre mwathani wĩtheme itindo cia rĩa tendi ũthiĩ ũkiumbũraga Jesu nĩ mwathani ũhoyage mũno ndũkae gũkinya magerio-inĩ ona ũthomage maandĩko na Ngai agũtũrie wega-inĩ wake na nĩ tũthiĩte wega mũno mũtungatĩri anu wa Kamau rathimwo mũno Ngai nĩ agũtũteithia nĩ agũtũrathima cũcũ wa rũhiũ God bless you na nyina wa Jimmy wĩ kũrĩa Casvat karibu sana and God bless you nawe wothe wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima ona Susan Mobino geithanie Gĩkomba asante sana ona Samuel Kĩgamba ũhone na ihenya in Jesus name amen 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 na wamĩrĩ wa mũrũngarũ kĩgeithanie kũrĩa PCA Njogu-inĩ mũndũ gwĩtwo Samuel Kĩgamba ũhone wa Ngarariga nĩwe ndĩrenda kwĩra ũhone na ihenya kũgũrũ in Jesus name rĩu ngũririkanie rĩ nĩ ithaa rĩa 100 no ndagĩka 56 no ti 56 actually ndagĩka 48 thiri nĩ star 236 star 2 hash ũcokie ciũria ikoniĩ Inooro star 236 star 2 hash ndagĩka cia mũthia na nĩ hĩtũkie changamkia Chris na telefoni BCLB license number 0000297 Fidelis Wang'ang'a arĩ gũkũ karibu sana thank you so much ndungata nĩguo kiugo tũrĩ kũhũna nĩguo niĩ onokorwo ndinathiĩ kanitha-rĩ kaĩ ndĩ mũhũnu kĩroho-ĩ Ngai arogathwo na tondũ nĩ njũĩ tũticoka kwaranĩria rĩngĩ-rĩ ũkĩgĩa na wiki njega nĩ tũkonana wiki ĩrĩa ĩngĩ by the way ĩrĩa ĩngĩ to Sunday tũtigakĩona na Ng'ang'a nĩ agacokereria next week but one next we are already in next week so next week wiki ambagia Sunday nĩkĩo ũrateng'e tũtige kwambia kwarwa kaenda atĩ tondũ nĩ mwaka mwerũ ũcio nĩ Jumatatũ tiga kwambia kuga atĩ tondũ nĩ ũmũthĩ-rĩ atĩ rĩu wambie kũgarũra maũndũ ona tũngĩgĩtara-rĩ ũmũthĩ nĩ tũkiuga nĩ Sunday nĩguo wiki yambĩrĩria Sunday Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday then we start another week on Sunday gũtirĩ yambagia Monday we tani ũkũria wega anyway rĩu umagare na ngeithi cia mwaka mwerũ cia Waciko nĩguo wa Irũngũ kũrĩa Kĩgoro Gatanga nĩguo na our sister gwĩtwo Rachel Njoki nĩguo manjĩra happy new year to you and your family happy new year to you yes thank you no tige kũhũthĩra AI mũno nĩ atĩ wiki yambagia Sunday
Aya, by the way wiki yabagia sana. Tika kuhũthĩra robot muno. Be practical. Digana na artificial intelligence. Intelligence, utuĩke practical. Yes. Ũrĩa tũĩ. Thank you so much. Amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Inoro rũcinĩ. Aciari gũkaya nĩ ngarama ya igũrũ ya indo, arutwo makĩhingũra thukuru mũthenya wa rũciũ. Atongoria a kĩndini kũria ateti maunĩre tũnua ithege mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, na mwaho wa mũng'ethanĩro kũruta mĩrũgamo ngũrani wĩgiĩ kwanĩrĩrwo kwa mũrirũkia wa bendera hĩtahĩtano-inĩ ya gĩturwa kĩa ũpresident. Horo akohitukaga na ndurorete na kuria mbere niyo blind overtaking irorwo muno tondu niyo irakosi muno accident barabara-inĩ citũ. Aici acio president ni amoera ikinya na nigetha twanjĩrĩrie kuona waragania tondu tũtingĩtuĩka tũrutage magoti maitũ, nao andũ arĩa twathurire me representative wĩra wao nĩ kũiyambia icio. Rĩu niĩ nĩngenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari kũrekereria capitation cia gũteithĩrĩria wa ciana iria ithomagĩra mathukuru-inĩ ma thirikari. Wewe unasema ati sisi hatuna track record, ati hatujajenga barabara hawezi jengwa na pesa ya mtu kwa mfuko, barabara inajengwa na serikali. Hiyo maneno ya DSS ukome kabisa. Pesa ya wakulima iletwe katika society, pahali wakulima wanaketi chini wanakubaliana. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Fidelis Wang'ang'a. Mĩtino ya barabara nĩyongererekete mũno thikũ-inĩ ici cia mbere cia mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na nĩ mĩtino ĩrehete hathara ya ikuũ na nguraro kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ iria ihutĩtio ona thengia rũhonge rwa kũthũrima ũmenyereri barabara-inĩ NTSA kwambĩka mũngũrũri wa kũhĩtana na ngari iria irauna mawatho kũndũ ngũrani. Muthenya wa ira andũ matanyihĩire 14 nĩo marathinĩkanĩire mĩtino-inĩ ngũrani kaunti-inĩ cia Machakos na Naikuru, na rĩu rĩtana rĩraikio kũrĩ matereba ona ahũthĩri angĩ a barabara ũtigĩrĩra marĩ na wĩmenyereri mũnene makĩria rĩrĩ ciana irambia gũcoka thukuru mũthenya wa rũciũ. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Rungu rwa mathaa 72 mwaka-inĩ mwerũ wa 2026 andũ matanyihĩire 20 nĩo mandĩkithĩtio gũkuĩra barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩhũrĩte ngengere ya ũgwati mũnene ũrĩa ũrĩ na Kenya ahũthĩri a barabara ĩndĩ maya mothe magiritanĩtio na wagarari wa mawatho ma barabara, ũirano gatagatĩ-inĩ ka matereba ngari kũringana na ũnene na ũnini wacio, ũndũ ũmwe na kũingĩhĩrwo nĩ meciria kwa arĩa maratwarithia ngari ici. Kwa majina ni Shadrack Ingura Almaz, driver wa Great Rift. Ile kitu inachangia ajali kuongezeka ni kutofuata sheria za barabara. Sheria za barabara tuko na wenzetu wengi hawataki kusifuata. Horo akohitukaga na ndurorete na kuria mbere niyo blind overtaking irorwo muno tondu niyo irakosi muno accident barabara-inĩ citũ. Mwaka mũhĩtũku wa 2025 mĩoyo 4,458 nĩyo ĩrathinĩkanĩire barabara-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa mĩtino gũkĩringithanio na ikuũ cia andũ 4,311 arĩa makuire mwaka-inĩ wa 2024. Gĩkĩ gĩkĩgwetwo kĩrĩ kĩng'ũki kĩa mũthemba wa kĩũyũ arĩ kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri nĩwe Wilson Mwakio. Gĩcigo gĩkĩ arĩ kĩmwe kĩa iria ikuĩte gĩcunjĩ gĩa barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ, na barabara ĩrĩa mwaka mũhĩtũku ĩrarĩ gĩthĩnjĩro kĩnene kĩa mĩoyo ya Kenya kũgerera mĩtino. Wito wangu kwa madereva, bado tuko kwa festive season. Wale ambao walienda manyumbani kusherehekea na familia, saa hii wengi wanarudi tena. Pia shule zinafunguliwa wiki ijayo, na waomba wawe waangalifu sana. Tuanze safari
barabara mapema ndio tusikimbie tusikie na haraka. Maya marahanĩka rĩrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya iretĩĩra gũkorwo na kĩhĩri kĩa maabitha rũhonge rwa traffic ũndũ ũmwe na rũhonge kĩũmbe rwa gũthingatithia mĩtugo na mawatho barabara-inĩ NTSA. Ĩndĩ honge ici cierĩ igĩtambũrwo nĩ ya Kenya gũkorwo irĩ ngũthi ya kũngania mahaki barabara-inĩ na kũrekereria ngari ona itakinyanĩirie ikĩro na ingĩ itarĩ na marũa ma barabara gũtungata barabara-inĩ na kũiga mĩoyo ya ahũthĩri arĩa angĩ ũgwati-inĩ mũnene. Mĩtino ĩrĩa ĩkĩka gũkũ atwĩkĩrĩrwo nginya matawa barabara na mbamu ciongerereke tondũ ona rĩu marori magera bara ĩno na ngari cia ikũrũka rĩ rĩu nĩ maraka accident nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa harĩ. Ithuĩ tũrahoya bara ĩno ũrĩ kũharakicwo inenehe. Niĩ no hoe thirikari ĩno itũ ĩtũteithie twaramĩrio bara nĩgetha kũgĩe na ũgacĩru nĩgetha na igĩkĩra rĩ igatiga kũgũthwo nĩ ngari. Ithuĩ kĩndũ tũngĩhoya ithuĩ twĩtaikaria gũkũ Kikope ithuĩ no tũhoe twaramĩrio barabara mũno no tũhoe twĩkĩrĩrwo matawa ma barabara. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mathukuru mararoka kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa tamu ya mbere ya mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na mĩhang'o ya meharĩrĩria ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kiumia-inĩ gĩkĩ ona gũtuĩka aciari nĩ marakaya kũritũhĩrwo nĩ ngarama ya indo cia mathomo. Ĩndĩ amwe nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa kũrekererio kwa mũigana wa ciringi bilioni 44 cirĩ cia kũrũgamĩrĩra mathomo makĩenda kĩgĩna gĩkĩ gĩkinye mathukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa no ũratũhinyĩria ici. Tondũ kinya fomu na kesi yothe nĩ haha ũgũra indo ciothe kinya matirĩthi na thũ na uniform rĩu nĩ ũthiĩ ha chipo ũthiĩ ha medical ũthicoke cukuru kũrĩa athomagĩra ũtware mwana. Nĩcio ciugo cia aciari aingĩ arĩa marethagathaga gũcokia ciana mathukuru-inĩ matiganĩte kuma mũthĩ wa Jumatatũ makĩhungũra nduka-inĩ ĩmwe nginyagia rĩngĩ makĩmatha mabata ma ciana ciao kuma kũrĩ mabuku, tũramu ona marĩhi ma bithi maitĩ na rĩa mbere rĩa gĩthomo mwaka-inĩ wa 2026. Imekuwa ngumu zaidi, imekuwa ngumu, si vitabu, si uniform, bag, kila kitu iko juu. Oiga marĩhi nĩ marakĩra form 1 wĩra ĩrakoragwo kuo mbere rĩu ĩno grade 10 rĩ nĩ gũkorwo ĩna goro mũno ũguo ũgakora aciari mena mũrigo mũritũ mũno ũyũ nĩ wĩgiĩ marĩhi. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo amwe ya aciari nĩ matũgĩirie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo na ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩa makĩria ma bilioni 40 mathukuru-inĩ ma mũingĩ, makiuga ũhoti wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩu tene nĩ kuonania ĩrĩcemba gũkinyanĩria gĩthomo rĩrĩ mũtaratara mwerũ wa CBE ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a bũrũri-inĩ. Kĩhama rĩtwa njĩtagwo Samuel Njũgũna wa Kariũki kuma kũrĩa mwena wa Nyandarũa. Rĩu niĩ nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari kũrekereria capitation cia gũteithĩrĩria wa ciana iria ithomagĩra mathukuru-inĩ ma thirikari gũthoma na tũgakena mũno tondũ nĩ mahota gũcirekereria tene cukuru itanahingũrwo kuonania cukuru ikiuga nĩ kũhingũrwo mathĩna marĩa ciana cirahĩtũkagĩra hamwe na aciari ao mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ mekũhota kũnyihanyiha na ciana citũ nĩ cikũhota gũthoma na njĩra njega. Ũguo nĩ ũcio nĩ ũndũ tũrĩa aciari tũrakena mũno. Mathiĩte na mbere na gũthingata thirikari kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria nĩguo gũteithĩrĩria aciari gũkinyanĩria mabata ma ciana ciao marĩ mathukuru-inĩ. Ona mauma kũrĩa cukuru marĩkia kuona gĩthomo rĩ nĩageria ona ithuĩ gũtũsapoti nĩgetha ciana iria ciauma cukuru cikona kanyamũ ga kũrĩa. Okorwo nĩ tũmawĩra tũrahingũra nĩ tũratengerio mũno nĩ ũhoro wa kanjũ na kĩ mageria gũtũbacĩrĩra nĩgetha ciana citũ nacio ciaumĩra cukuru cigakorwo na aciari ao nĩ akenu. Andũ-inĩ hamwe cia Ũtugi na Ũtana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Atongoria a makanitha nĩ morĩtie ateti mekĩrĩre kũhunjia thayũ rĩrĩ ũteti wa bũrũri ũtanyĩtwo kwambatĩra makĩria meharĩria-inĩ ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Na mwena wa Molo ahunjia aya maugĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa mũingĩ kũrutĩrwo wĩra mbere ya ũteti wambĩrĩirie. Rĩu marakĩenda ciĩranĩro ciothe iria mũingĩ werĩirwo ikorwo ikĩhingio. Oho maugĩte mwaka mũhĩtũku nĩ ũraritũhĩire a Kenya aingĩ makiuga marĩ na mwĩhoko mwaka ũyũ nĩ ũkwagĩrĩra aingĩ na ona wonjoria wa bũrũri ũkorwo ũkĩhanda. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ũrahinya ici. Atongoria a ndini mwena wa Moro maugĩte mwaka mũhĩtũku wa 2025 kũrĩ maũndũ maingĩ marahinyĩrĩirie a Kenya kuma harĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra hamwe na gũtharara kwa wonjoria. Mũtungatĩri Benson Kariũki wa kanitha wa KAG Judea akiuga marĩ na mwĩhoko wa thirikari kũmũrĩka mathĩna macio mwaka ũyũ. Uchumi ũrarĩ thĩ mũno na mĩonere ya mawĩra ĩrarĩ thĩ mũno, no twende mwaka ũgĩe na ũgarũrũku
na nĩ tũrehoka Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega, lakini no tũrie thirikari ĩgerie gũthondeka mĩeke mĩingĩ ya mawĩra, tondũ ciana citũ nyingĩ nĩ cirĩkĩtie macukuru na ciĩ mũciĩ, na gũikara mũciĩ nĩ kũrehaga mawaganu. Mwena-inĩ wake mũtungatĩri Ben Maina wa kanitha wa Priesthood Family gũkũ mwena wa Moro orĩtie atongoria gũkorwo makĩhingĩria Akenya marĩa mothe mamerĩire handũ ha kũhũraga ũteti oro mũthenya mũingĩ ũtekuona maciaro maguo. Turonire wici na aici mataretigĩra, na rĩu ndũrĩ ingiuga mwaka ũyũ andũ aici acio president nĩ amoera ikinya na nĩgetha twanjĩrĩrie kuona waragania thĩinĩ wa maũndũ marĩa tureka, tondũ tũtingĩtuĩka tũrutage magoti maitũ nao andũ arĩa twathurire me representative wĩra wao nĩ kũiyambia icio, nake Wanjikũ gũkũ akoragwo no kũhinyĩrĩrĩka arahinyĩrĩrĩka. Na kuona mwaka ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ ya ateti hamwe na Kenya nĩ morĩtio kunĩra kanua ithĩgĩ rĩrĩa marĩ kĩng'ang'ainĩ nĩguo gwĩthemana na mĩario ĩngĩthararia thayũ wa mũingĩ kana gũcogera ngũĩ. Niĩ no njũrie wanasiasa meke very mature politics, macunge mĩario yao, macunge rũrĩmĩ na makĩaria makamenyera mũndũ ũcio ũngĩ. Tũtige siasa cia irumi, acio andũ moke na agenda iria magwĩkĩra Kenya na lakini ti kũrumana, tondũ waruma ũcio ũngĩ arĩ ona wafuasi yake na wafuasi acio nao makoya ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ wewe ũtagwĩciragia gũkaumĩra ngahĩa itarĩ njega. Ingiuga ithuothe tũige thayũ, o mũndũ harĩa arĩ aige thayũ, na wateti aitũ moke na thayũ na maheane gĩtĩo o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Atongoria ya kanitha maugĩte no megũthiĩ na mbere na kũruta thirikari mahĩtia rĩrĩa yogoma ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra bũrũri-inĩ wagĩa na mwathanĩre mwega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Tũmũrĩke ũteti rĩu na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ monekanĩte gũkorwo na mĩrũgamo na ndũmĩrĩri itaratwarana ciĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akararĩtie mĩario ya mũrunawe wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka ya kwanĩrĩra mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president ũrĩa ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro gũkang'ethanĩra na President William Ruto mbere ya mweri wa 3 mwaka-inĩ ũyũ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo mũng'ethanĩro no ũratĩtĩrithia bata wa ũrũmwe nĩguo magakorwo makĩgĩa na ũhotani. Jathani Kamau nĩ ũramũrĩka ici. Mĩeri 19 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũrũmwe wa atongoria mũng'ethanĩro nĩ wonekanĩte gũkorwo ũgĩthingitha kuma na ndũmĩrĩri ngũrani iria mararuta kwĩ mũingĩ. Rungu rwa kiumia kĩmwe thutha wa Kalonzo kuga makanĩrĩra mũndũ ũrĩa ũkarirũkia bendera ya mũng'ethanĩro mbere ya mweri wa 3 mwaka ũyũ, Gachagua nĩ ayumĩrĩtie na gũkararia mĩario ĩyo. Tukitangaza kiongozi saa hii atahangaishwa sana na Kasongo. Katiguo. Hatuwezi sisi hapana wajinga. Kwa hivyo mimi naomba mrelax. Nimeona watu wakinipigia simu, upinzani imesabaratika. Upinzani imesabaratika namna gani? Upinzani ni nyinyi. Nyinyi mnangoja tu kiongozi. Wacha tuude chama mwaka huu ya 2026. Nona ukirora ũguo Gachagua nĩ ateterithĩtie bata wa mũng'ethanĩro ũkanyita ũrũmwe wao mbaru nĩgetha gũgatua Ruto president wa gwathana itĩna rĩmwe. All I want to tell you is that there is a commitment. Kutakuwa na candidate mumo na hapa mlima tutapiga kura moja. 1 vote presidential. Last time tumegawa 1.1 kwa Raila, 3.8 kwa Ruto. Hii yetu yote tunapiga kikapu moja. Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja ni Kasongo. Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo. Nake mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya nĩ augĩte mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i nĩ akoretwo akĩyahũrania na aruna ake ya mũng'ethanĩro. Yetu inayotukera sana ni kuona kama kuna dalili ya Matiang'i kwenda safari peke yake. Wewe kama wazee mkarizeni chini na umwambie akaenda barabara zake ataangukia patupu. Kwa hivyo aungana na wenzake madugu zake ili tuende safari moja, ili Kasongo aye ni muosho moja asubuhi na mapema. Ningĩ Gachagua nĩ acokete agokĩrĩra mũgathe Ruto nĩ ũrĩa akoretwo akĩmokĩrĩra atĩ matirĩ na mũbango oro wothe kwĩ bũrũri. Gachagua augĩte nĩ hĩndĩ ya wathani wa Ruto mbeũ njĩthĩ thirikari ya Gen Z moragĩtwo na njĩra nene na ciugo cia ungumania cikehereria mũno thirikari-inĩ. Wewe unasema ati sisi hatuna track record, ati hatujajenga barabara. Barabara hawezi jengwa na pesa ya mtu kwa mfuko.
barabara inajengwa na serikali, maji inawekwa na serikali, lakini wewe Kasongo, wacha tuangalie track record yako. Ngerifuatara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Na riboti hiyo niwe gututirihira mohoro maito maitha riri amukira mohoro mangi wona ciehanda thaa 4 cia rucini. Jetago Fidelis Wang'ang'a. Inooro rucini. Wakimuri tukahoya mwathani twagutea twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thiku na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na mũtũri wa mũirũ. Hihi ni wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, bodaboda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM. Ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Nakuru Town, Muthaiga Complex, ground floor, room 1,
Padit Neru Road, tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka mwikari wa Nakuru karefo mucio yo wotu ginotana Inoro shesheni hakuhe nawe ekanitha wa kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano makanitha wa kimurikia Inoro irungo ria gatano na ria muthia wi bara wi nyumba wi mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa kimurikia ni nagutangire guo igire gukwira karibu sana jitikiria gunyitio ogeni uri haria hothe uri no rathimwo ni mwathani na Ngai arogwika maundu mega na motugi ona magegania na twarane nawe na thi nawe na ikare nawe na kumenyerere na tumenyerere ithuothe ni ku finish kumaro ni kurikia na manatithero kanitha no wake murikia Inoro na happy new year haria hothe uri no rathimwo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega aguririkanie maya mathaa cia tigaro ndagika 26 nigetha ngunengere ngiri igana rimwe ndagika 26 ngunengere ngiri igana rimwe cia gutithukanitie na ngiri igana rimwe kuria kwa Jangamkia Chris 3 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash hore tore huraga thimu wacokia ciriko ni Inoro wamenya ngiri igana na ndigatha kwa mutagithi miaka 14 na Jangamkia Chris ni hitukie nega telefone BCLB license number 00029 no tugithie wega na mbere kuria kwa Wigo ni wenda gukuo riu gia na app ya Wigo haha matereba ni athomu mena uigiririku ona toguo ningi ni athomithie wega na wamane mirigo yaku ni marakinyia na wita customer huthira Wigo ni uraheo cashback nduguthie haria Play Store kana App Store download app ya Wigo kana uthie wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 na nikio turaiga Wigo let's go na joge guririkanie kuria kwa jipange na view sasa maundu ni mega muno ni tondu thenema ifidi telenovela blockbusters na ruthiomi rwaku na oho gakorwo wi mundu kuingira thiini wa ithabu-ini ria kwigira na cash money na ni ate ngiri 50 ya muthenya ngiri 500 kiumia ciringi milioni igire kio kiria kinene paybill number ni 724177 account number ni namba yaku ya thimu ciringi 50 cina point 60 werora maita maige miaka yaku yongerereke na jipange na view sasa ni tukienega telefone BCLB license number 0000276 shesheni hakuhe na hatirio doge breasted spear kafusho ndakuona itimo irathime kavusho wajira yuko mitambo-ini ya Inoro muno makiria asante sana tugitwara na wega na tukiokaga mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na toguo ningi ngeithirio CEO Aurin Sacco etagwo Elder John Gathige CPA John Gathige ngeithike muno no ngeithaniria kuria PCA Kiruguya Town Church maundu magire kwagira muno makiria ugia na mwaka mweru mwega haria hothe uri guku bururi-ini wi nja ya bururi wi silent listener na maundu makiagire o kwagira muno makiria ona Joan Shikegwa Esther Rastagar wa Geshika View asante sana Juri Wanye Kithekio muno Rebecca Joseph God bless you and do you good na maundu magire kwagira ndona DJ Maki George Musapiri ini the mikisi Inoro's finest DJ Mac George Musapiri DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe?
DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe?
Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Maki George Musapiri in the mix. Mwaka mpya, happy new year Maki George Musapiri. Tugithie na mbere na kanitho wake Murikia Inoro tunaitekerera. I mean turathie uguo tugifinish kumaro. Asante sana kwa kudojo, asante sana kwa kukamiza, asante sana kwa gukua dakas. Gukua dakas ni gukorwo wi ndani. Maundu magakorwo mari mega muno makiria. Tugitwarana tugithie na mbere ona tukira mwathani ne maniagireire maundu-ine mari mothe na tukimugoca na mwaka uyu mweru ni tondu ni mwega na ni mwihokeku kana tigwo mwasi wa mugi personally. Thekio urathimwo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega tugitwarana ikinya gwa ikinya na riria ni Basha. Ni ndiramuona thekio urathimwo ni mwathani gitao waru Ngai wira ni wira urathimwo na Ngai arathimwo wira wa moko maku mwaka uyu mweru wa 2026. Ona Dr. Paul Kevisho ona Alex Afro Sading, God bless you and do you good. Tugitwarana wega ikinya gwa ikinya na tukira mwathani ne manatitharu ni agireire maundu-ine mari mothe. Riu itigarite o ndagika 16 ngorwo ngineana kirigana kuria gwa changamkia Krisi na bata turabatarania kumenya Inoro in and out. Ni shorie konia Inoro na tavarira cia wamemerekia audomwe na tiri wuthie thimu-ini yaku haria uhuragira thimu hinya *236 *2# *236 *2# ugicokia shorie konia Inoro girigana ni igwetereire rucini ruru na changamkia Krisi ni hitukie nega telefoni BCLB license number 0000297. Na holiday ando no maragethie holiday na kwi andu mathia holiday cio ta mweri-ini uyu wa January. Riu View Travel ni magubangiire na magakorora wega na ritho riatha we uramera tu kuri urenda guthie na magagubangira itha uku bururi-ini nja wa bururi ona kuria kungi nginya gicua-ini. Riu kamahurira thimu 0703 254 254 0703 254 254. View Travel, moments that matters, memories that lasts. Yani nawe wandikitwo wira ni thirikari ri January ndugakire kio hinyiririke tondu Maimobi ni ukite gukurumbuia nigetha uhurane na maundu maria mekuo na maragukombera kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 20,000 ukuhura thimu *531# uyihurie na ucokie maundu wiyandikithie na warikia kwiyandikithia na no yandikithie hinda riothe ona tariu ona weekend ona holiday-ini utire hindi utangiyandikithia na ni ati riu we niwe wina itua riaku riria ukenda kuriha mbia icio kana ni hindi iyo kana ni urengwo mucara-ini wa mweri uria urumireire. Riu ri *531#. Maimobi, now you are in control. Shesheni hakuhe nawe. Ni nane mucie wotugi no tana Inoro FM tutwaranite wega tugathie na mbere wega. Riu ndirenda unjitikirie tuneane arutwo itu moko-ini ma Ngai. Twire mwathani amaririkane, twire mwathani amarumbuie, twire mwathani aheane kiria giothe marabatara, twire mwathani ona mahe gwitikira mathie thukuru mahote guthoma na magie na gikindirio na magie na uhoro wa kwihoka mwathani na magie na uhoro tu wa guthoma. Distraction ciothe Ngai amehererie. Reke tuhoe. Ngai mwega na Ngai mutugi ni tugutia na tukugathe na tugucokerie ngatho ni tondu mwathani riu ihinda ni rikinyite arutwo macoke thukuru thutha guikara mucie mieri iri. Mwathani tukugatha muno ni tondu witha na wi hinya na wi mutugi. Kwina angi mwathani Ngai marakoirwo maimira maigiranio cio moimana ni mabatie guthie grade 10. Mwathani tukwenda kumaturanira hamwe tumaniana na kuri we arutwo othe aikiro ciothe mwathani na nigetha monekere na nigetha ona magie na uhoro wa kwihariria uhoro wa kwambiriria guthoma ringi na guthi na mbere na mathomo ona nigetha uheane school fees nigetha mwathani uheane mbia cia uniform cia mabuku cia mabataro maria mangi megubatarania mwathani ona cia pocket money ona nigetha mahote guthoma makindeirie na marorereirio ndumwe umahe ugi umenyo no ta ukumwathani na wathiki umarumbuie no monekanire wonekanire ona aciari amona ni mararigwo megwika atia to thukuru ni gucokwo racokwo matire mbia cia bithi matio na marutwo magathie thukuru iriku mwathani ukabihionanie. Tukwenda kumarigishiria na thakame ya gaturume kumeherania na dawa cia kurevia kumeherania mwathani Ngai na joy kumeherania na maundu me magigi ma gayism lesbianism kumeherania na maundu na mageciria ma migomo kumeherania na maundu mothe moru kumehereria distractions yothe mehererie mwathani marore undu umwe tu uthoma na gukwihoka na gugwitikia nawe omokire no marumbuye
endo ciao ciothe twaikabana thakame ya gaturume meguthie mathukuru na makinye wega aria mari ma boarding aria mariinukaga muthenya mwathani ukamamenyagirira mwathani wonekanire aciari wonekanire areri wonekanire arutani mwathani ona mamateithagia githomo kiagire mitwire ya arutwo yagire na mateithike kumana na githomo kiria mari thomagaga mohige mwathani Ngai na mathie na mbere na kugia na mauhugi ona ningi Ngai umeke maundu mega riu twamaneana na kuriwe mwathani na magithie kiro icio ingi na magithie irathi icio ingi monekanire twaria kirathimo giaku wega no tugi waku hinya no hoti ugi no tauku ona ugashiru mwathani Ngai ona ningi marathime othe riu makiambia tamu ino njeru mwaka uyu mweru ona magithie na mbere na guthoma ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ ona ria Roho Mutheru twamahoera arutwo othe na aciari na arutani na othe metainwo na githomo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Beni Ndung'u tarora. Oh, hallelujah. Aciatigara ndagĩka 11 *236# Jesu nĩondehaga mateta na mabata makwange iturura amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimu nĩũyuaga ũkanjokeria na ugi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe guothe tarora tarora utugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya
tarora, tarora, ũtugi wakwa ũrĩa ũnyigĩrĩire, tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yaku mũthenya. Oh yes. Nĩũgegagia ngoro yaku. Nĩ ũgegagia ngoro yakwa mũthenya, tarora, tarora wone ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Na nĩma Mwathani nĩ agegagia ngoro citũ mũthenya, twamwĩhoka, twamwĩtĩkia, twamwĩrekereria nowe gũcigegia ngoro citũ na kwagĩre na mũtũrĩre witũ wagĩre nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ, na arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega nĩ gũtwana na ithuĩ gũkũ kwa Inooro FM. Ũyũ arĩ mũciĩ wa ũtugi no tana na ngakena mũno ndona ndũmĩrĩri cianyu nginya silent listeners, nginya arĩa me kũrĩa kwa YouTube, nginya arĩa me kũrĩa diaspora, na mũtungatĩri mũcangi wa mĩrĩ wa mũrũnga rwa njĩra ngũgeithie mũno, asante sana. Ona mũndũ gwĩtwo Muororo wa Kamau geithanie kũrĩa mwena wa PCA Gatũra wa njĩra nĩkuo wathiĩ, andũ mageithanie kanitha-inĩ kwao, o mũndũ na marathimo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na gũkĩagĩrĩo kwagĩra mũno makĩria. Na to ũguo ningĩ twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, tondũ ndatigio ndagĩka ithano njũke ngũnengere ngiri cia kuigana rĩkĩrĩria rĩu kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Nĩ kũmenya Inooro biũ in and out, thiri nĩ star 236 star 2 hash, ũkahũra ta ũrĩa ũhũraga thimũ, star 236 star 2 hash, wahũra ũrĩa ũhũraga thimũ. Rĩu niĩ weterere ngiri igana ndagĩka ithano iroka, na nĩ atĩ cio thino kuure mecio thake na ũigĩrĩrĩki arĩa makinyĩtie me 18 nĩo metĩkĩrĩtio gũthaka. Changamkia Krisi nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani na matu-inĩ ngathiĩ na Jesu, na Jesu ndakandiga. Ihinda rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Mwaka ũyũ wa ĩhoka ndũgũtobora, wehoka hinya waku, ona wehoka arata ndwĩtoria. No wĩhokire Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwe ũteithagia andũ ake. Andũ nĩ makoragwo nĩ maũndũ, na ngwenda gũkwĩra mamwe makareherwo nĩ arata, makareherwo nĩ andũ ao, makareherwo nĩ amatũranagia nao, mautanagia wĩra nao, no nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka mothe no Ngai woma. Wetagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Tithie uhakiugore agera takothi kwirekera Ngai arathimĩte gũtirĩ ng'enda thĩngĩkĩruma gwatagwatĩrĩirie ĩno menye atĩ ingo-ingwe tũraga na mũthira na ndĩrĩ aingĩria ĩngorwo nemwe kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene ũrajambia oi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo meno mawairimũ kumano Ngai woma. Kwĩrũgano njogo yoragia ũgakĩarĩ ũithũrũ methĩnjo ageni moka metire ngũkũ ĩgũra nyenjera ndĩrĩa kũgwa ũkĩone kũrũrio ĩmatinoru iria noru igũragĩrwo gĩathĩ uthi ciaku ũiĩ nyaga itingũ makarĩa kwire agetha kemi ũrajambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo menwo mawairimũ kumano Ngai woma. Okorwo ndaraga kanua gaku kuma mũthĩ tumia ndaragenja kwĩraga andũ ta ũrĩa wanandeithia ndeithia andũ anyu niĩ ndĩ na andũ aitũ
Ciana citũ ciĩrũĩ mwanake na gũtirĩ ũthũire tiga kĩaga Nairobi ĩno tuokire gũcaria maremwo nĩ ndogo tiga njukũ ũranjambia ũi ũgathũkĩria rĩtwa nĩguo meno mawairimũ kugano kaiwoma Ikire alete Nyalia ya kwero igado nyandete Nanekio hoya gai ya kwehune Igasiara mahavo kionaga Jekane agioruru Okudagia kaita na irendoro Ukanye jai sigo enjue kweja Yakuya ke igano ke jono Japia, oi, no adoke, ya le to negro meno. Awairi mo, kugano gaiwama. Weta kamucemanio na withuthurie ihinda ria kihono komita. No ngai woma ngai mbere maundu-ini mari mothe tuturanie wega tuikaranie wega na ngai mbere maundu-ini mari mothe kwagire uyu ni mucii wa Tugino Tana Inooro FM tuthiete wega na mbere ni ku finish kumaru na hatiri undu na hatiri nganja na thengio ni guthura Inooro FM na nigetha igutereve riu ukunjitikiria nguhoere ndarikia gukuhoera ngunengere ngiri cia kuigana reke nguhoere ucoke riu wamukire kirathimo mundu kiamukira kirathimo igaga moko weranyona kwa Facebook ukaiga moko tari kindu ramukira reke nguhoere ni tugugutia tukugoca tukwambararie tugucokerie ngatho ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera guturumbuia ona gutuiguira tha tu gatuma tuone mwathani mwaka uyu mweru ni tukwenda gugucokeria ngatho na kwirekereria na kuriwe utwane na ithuĩ rwe bara citu utuhotanire utunyamarure utureithio tugitire ututongorie utuhotanire mawira magire na matari magie biashara ciagire Nuona thukuru igicokwo kuma rucio mwathani hana kiria giothe kirabatarania no menyerere arutwo na aciari na areri ona arutani mwathani ngai riu ningi mwathani ona tuguthaitho turerie mbura nigetha mwathani irio iria cia mugunda ituke cia kumera na kumukana mwathani ngai ona ningi uhiu wone gia kunyua na ubu waku uteithike na ugunike riu gatagati-ini ka macio mothe uteithie gutorania na maundu maria marabatarania mbia na nigetha twote kuwamania muturire uyu riu gitwane na ithuĩ mwathani mwako uthie na ithuĩ ikarage na ithuĩ mwathani honokia matahonokete na manokete maturie kiono kanitha waku uririkane utuhetha cia rugendo tumenyere utugitire uturagire utuhe kiambiriria kieru muturire mweru kimera kieru muikarire mweru mecie na ihiko na aria singles yo maririkane aria raruo mahonie mwathani ngai na marigitari na arigitani othe maririkane ngai na aria matigitwo ni andu omomiririe no magirie maitho no thina bena kumahetha no kumonekanira ni andu acio mahuruke riu mwathani mubango itu na maundu maitu mothe twamaniana na kuruga tukwihokete tugwitikitie tugwetereire na tugutanyite ati ni uguikara na ithu na ni uguthi na ithu na ni ugutwana na ithu na ni ugutuhotanira na ni ugutuhe kiambiriria kieru gika macio mothe Inooro rirathime na othe makuhaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa ni ngubataire mwathani twikuheana macio na tukiiga mbere yaku ona maundu-ini maitu mothe ni ugutuonekanira ni ugutuhingiria ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho arugona kirathimo na riu inyue mwendetwo ni Ngai na mwihokaga mwathani na mumwetagirira mwaka-ini umweru wa 2026 ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio atwarane na inyue na ikare na inyue na athie na inyue na rumbuyagie mabataro manyu na muonekanagire mumwihoke mumwende mumwitikie na riu thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mwenye mwathani ona mumwende onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru ikaranie na inyue kigie na inyue gitware na inyue mwaka uyu wa 2026 na muturire-ini wanyu riu o nginya tene na tene amen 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 urathimwo ni mwathani na Ngai arogwika maundu mega ceceni hakuhi na hatiri undu ungi kiriko ni thiri reke ngunengere ngiri cia kuigana uria gwachangamkia Chrissy maundu makorwo mari mega muno makiria niwe Odro yes riu na nigetha korwo ngigutigira mbia ciaku
na nigetha maundu makiagire o kwagira o muno makiria na ni ati reu ni oguo haha nigetha ngere muhotani ngiri ciake igana rimwe to tareire oguo etha. Hello, horo waku tabitha Jerry wa Wanjau. Hello. Mwega biũ. Na niĩ ndirĩ na ũru, wĩ mwena ũrĩkũ? Hello. Hello. Wĩ mwena ũrĩkũ? Mũraradia. Mũraradia, happy new year. Happy new year. Mũraradia mwatũkĩria kĩ? No macani tũratua ĩ. Na kwĩhoka Mwathani. Ngai arogatho. Rĩu niĩ ndakũhũrĩra na thigũkũ ya mwaka mwerũ nĩ tondũ nĩ waririkanwo kũrĩa kwa Changamkia Chris. Ngai ũyũ akĩrĩwe Ngai witũ. Amen. Rĩu na ngiri igana rĩmwe. Na nyonire woria atĩ Fidelis wang'ang'ekaga atĩa kwa Inoro FM. Ndauga nĩ mũthomi wa mohoro. Verwo correct na nĩkĩo ndagwĩtĩra ngiri igana. Ngai wa matu-inĩ, Ngai ũyũ ndanjũĩ. Amen. Ngai ũyũ ndanjũĩ, Ngai aiguaga. Nĩguo. Nĩacokagia Ngai ũyũ. Amen. Thank you, thank you. Amina, amina. Amen, amen. Bia ciĩ thimũ-inĩ yaku? Oi, thank you, ndungata ya Ngai. Amen. Mutikĩrathimwo mũno nĩ ndũtũre na riri wa Ngai. Amen, amen. Tabitha witũ nawe ũtũũrio nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega na gũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Ngaigua wega nĩ kũiguĩka thĩ yothe. Amen, amen. Ngai ũyũ nĩndagũtĩĩa. Amen. Thank you. Karibu, tinda wega na ũrathimwo. Na ũyũ ũndũ ũmwe. Asanti, asanti sana. Ũcio nĩ Tabitha Jerry Wanjau, ngiri ciake igana nĩ wa icio nĩcio ndakorwo ndamũnengera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũingĩra kũrĩa gwa Changamkia Chris mũciĩ naguo nĩ wotugi notana Inoro FM na tũgagĩthiĩ wega tũgatwarana wega tũkehoka Mwathani na tũgetĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kwagĩra o mũno makĩria na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na rĩu nĩ atĩ ũtinde wega ũmenyererwo ũrangĩrwo ũgitĩrwo na wonekanĩrwo nĩ Mwathani njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ũhoro wa kinya hau wa Karura wa Nyũtũ arĩ gũkũ kwa Inoro FM. Good morning. Good morning to you. Happy New Year. Happy New Year. To you too. Nĩ twaroka. Nĩguo. Mwaka mwerũ. Mũthenya wa mbere FM. Haya, ndũrĩ woka mwaka mwerũ wĩra? Haya, ori. Nĩ ũkwa ndororwo na ritho rĩngĩ. Akĩrĩ thikũ inya tu. Ni. Rĩu nĩwoka? Nĩtuoka. Rĩu eno wĩtagwo wa Karura, ndirĩ ndacemania nawe. Ndũrĩ wacemania nani? Nguonaga gĩcicio-inĩ gwakwa TV-inĩ. Ona nĩ ndakena nĩ gũkuona. Ndũkĩ ngũigua radio-inĩ. Ona ni nĩ njiguaga kwa Inoro ngũiguaga ũkĩaria rũcinĩ tene. Na rĩu naguo TV-inĩ ta rĩu to mũthĩ gũcandĩka ona ũgĩtũrehera kĩrĩrĩmbĩ. Na nĩ ndagĩkena mũno nĩ gũkuona. Haya, kumbe ũkoragwo hana ũguo. Nĩguo mũtungatĩri. Thank you mũno makĩria. Tinyi rĩu ndĩkuo nginya thaa mũgwanja. Rĩu nĩwe wĩkuo. Rĩu Ngai agĩgwĩke maũndũ mega. Amen, amen. Na akũhotanĩre. Amen. Ndũkĩndore nĩkĩ ũraria ũinamĩte. Nĩ kũrikĩra. Nĩ wambia irathimo rĩu nĩ kũrikĩra. Tũkauga amen tũrikĩire. Amen ũkĩrathimo. Ogĩa na cio njega tinda wega. Amen. Asante sana. Good morning. Fidelis nĩ aroka thaa inya. Ũrathimwo nĩ Mwathani. Rĩcho Jerry wĩ mwĩhokeku Ngai.
mwari tũbanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania tithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wendwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku kugana ma ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wendwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia mwako kĩanjia ũnjĩraga atĩ nĩ ũkũndĩha imera iria ciakwa ciothe irĩtwo nĩ itono na ndai hamwe na ciana cia ciĩhuruta na nĩnyonete ũkĩndĩha wĩ mwĩhokeku wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku wendwana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũgĩtawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũkegagia mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 kũrarĩ na gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Mũkithi Kĩaga gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ hĩndĩ ya mathiko ma mwanake ũmwe. Evans Mwangi Jomo arathikirwo rungu rwa ũgitĩri mũnene wa maobitha borithi thutha wa mũingĩ kũruta mũkana wa kũmundia ithandũkũ rĩake nĩ kumana na gũkorwo arĩ mwĩkũĩrwo wa njũragano yatũngirio Joseph Nguru mwaka mũthiru no mwĩkũĩrwo agĩcoka kwaga na aracokire gũcoka akuĩte. Nĩ mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga Johnson mũrĩithio ũratũhinyĩria ici. Kwarĩ tarĩki 9 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ ũcio ũrathirire wa 2025 rĩrĩa mũingĩ wa itũra rĩa Mũkithi wakorirwo thĩinĩ wa mocarĩ ya Kĩrũgũya na kũruta mwĩrĩ wa Joseph Nguru wa Mũnyao na kũũcoka kũũtwara thĩinĩ wa police station ya Variso. Gũkũ magĩũkĩrĩra mbũtũ ya borithi gũkũ makiuga matiakoretwo maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa mekũagĩra arĩ wa njũragano ĩno thutha wa gũkorwo Nguru akorirwo oragĩtwo bakuhĩ na rũĩ rwa Kĩwe na vikiviki yake gũcoka gũtiganĩrio. Tupata ameuawa hapa chini na tunajua mwenye ameuawa. Justice oye! Justice oye! Nitwagĩire na kĩmakanio atĩ aroneka okũra ngurumo-inĩ cia Kĩwe ndurumo-inĩ ĩitĩtwo. Mwingi witũrĩrĩ wekũagĩra mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno nĩ Ivan Mwangi wa Njomo kũrĩa mũnene wa mbũtũ ya borithi kuma kaunti-inĩ ya Ndia nĩwe Jose Mudavadi akorirwo akiuga nĩ gũkorwo agĩethana nake mbere ya gũcoka gũkorwo nĩ akorirwo agĩthithiũrĩrwo. Sema na tunahakikishia wananchi ya kwamba lazima atashikwa na lazima mkono wa sheria ufuatwe. No muthenya wa ira thĩinĩ wa itũra rĩa Mũkithi nĩ kũrarĩ na mathiko ma mwanya thutha wa gũkorwo Ivan Mwangi nĩ acokire gũthiriũrĩrwo nĩ acokire akĩrora na muthenya wa ira kũrarĩ na mathiko make kũrĩa mararangĩirwo na njĩra nene nĩ mbũtũ ya borithi thutha wa gũkorwo kũrerĩkanĩte atĩ mũingĩ wa itũra rĩa Mũkithi ũraugĩte ndegũkorwo agĩthikwo gũkũ na kuga mekũrĩa mũcere na macoke makorwo makiumbũria ithandũkũ rĩake. Twathikana na thirikari tũrũgamĩrĩire nĩ tondũ nĩ kũratanyĩtwo nĩ megũka anake moke marĩe mũcere macoke marute mwĩrĩ ngari-inĩ macine
na ithanduku no nĩ tuona ũhotani wa Ngai tondũ nĩ twathikana oro wega. Thutha wa gũkorwo mwĩrĩ wa Ivan Mwangi ũrakorwo ũkĩgitĩrwo nĩ mbũtũ ya borithi nginyagia mathaa-inĩ ma thaa kenda nĩgetha mũcere ũtigakorwo ũkĩrĩo bamwe na ithandũkũ gũkorwo rĩkĩmundio mwaki, mũthuri mwene mũciĩ nĩwe John Njomo Ngari o bamwe na mũtumia wake nĩwe Mary Wangari nĩ maraugire kĩrĩa mangiuga no gũcokeria mbũtũ ya borithi ngatho. Thikanĩte kũrangĩra tondũ kwĩna nginya ndĩrona kwĩna thigari na ndaigua ndakena mũno tondũ kuma iyo tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno tondũ mbarĩrĩ ya Kĩthima nĩ ĩrugaga atĩ magoka kũrĩa mũcere kĩroko macoke matũkambĩre kuma bara Timberland, no nĩ tuona binya wa Ngai nĩ ũkinyire tondũ nĩ tũmwĩtĩkĩtie na nĩ tũmũhoyaga. Ngĩribotera Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũkithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tuthie Murang'a arĩmi a kahũa a Thothaete ya Gatagũ wodi-inĩ ya Mũgoiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere gũtungata kahũa kao na nĩgetha kamonere bei njega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Maugĩte magetha maya nĩmo makoragwo mehokete kũhingia mabataro mao ma oro mũthenya. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka matarĩirie atĩ ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra thirikari ĩngĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yaranĩire ũrĩmi-inĩ ũyũ. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Gatagũa nĩ kwa arĩmi aya kahũa magomanĩte hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ arĩmi arĩa makoretwo makĩramata kahũa kao wega na oho gũkorwo matuĩte kiro nyingĩ nĩ matugĩtwo na iheo itiganĩte. Koguo ũguo nĩguo tũrathiĩ na mbere na andũ aiga twendetie o gĩcunjĩ kĩa 60 nĩko tũraharĩrĩria nĩgetha kanjĩrĩrie gũgĩthiĩ thoko yacokereria. Tũraikia advice ya arĩmi nĩ kwanjia kũgaĩra ciana citũ kahũa. Mũikarĩri gĩtĩ wa Thothaitĩ ĩno ya Gatagũa nĩwe Nahashon Chege ahinyĩrĩirie arĩmi bata wa gũthiĩ na mbere gũtungata kahũa kao nĩguo thoko yao ndĩkanathũke na nĩguo gathiĩ na mbere kũgĩa na thogora mwega thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Kamũico ngoiga kĩoneki gĩa Gatagũa nĩ gũtua hao nĩ mahĩtĩtie nĩ tũhĩtĩtio tũkoiga atĩ tũraigua 600,000 o mwaka nĩ mirioni 1 o mwaka kumagia rĩu nĩ tondũ rĩrĩa twakaire thirikari nĩ yatũheire kahũa ga kũhanda itina 30,000 na tũgĩũka haha tũgĩciheana ciothe kwĩ mũrĩmi. Gũtirĩ mũrĩmi ũtakuoya itina 30 no torĩa njugire kahũa kau gũtirĩ mũndũ waringagĩrĩrio. Kahũa kau karĩ ka mũndũ ũrenda gũthiĩ kũhanda kahũa oke agĩre kahũa akongerere kahũa. Handũ-inĩ hao na arĩmi morĩtie thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa yeranĩire megiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Ndĩroria thirikari ĩrore mũrĩmi maũndũ-inĩ ma fertilizer ĩkinyage hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire tondũ hĩndĩ ĩrĩa yacererwo mũrĩmi nĩ aumiaga tondũ tũtirĩ na mbeca ciĩ mũhuko, no hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru nĩ twĩhotaga gũtungata kahũa gaitũ ũrĩa kagĩrĩire. Okorwo nĩ marĩhita mau marorwo njuicini tũtigage gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũrarengwo magoti manene mũno na mbeca gũikara. Kagĩrĩirwo atĩ tũtua mweri wenarĩ na wetano-rĩ irĩhiraga gũka nĩkĩ. Nĩ ndeto ehinyĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũrũĩrĩra arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuna yale William Ruto alikuwa amekubaliana na wakulima wa kahawa, akasema kuna kitu inaitwa guaranteed minimum return. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa GMR. Sasa wakati William anajaribu kutuletea hiyo, hata kama anajaribu wewe Oparanya umekuja umeanza kuleta kisungumukuti. Hiyo maneno ya DSS ukome kabisa. Pesa ya wakulima iletwe katika society, bahari wakulima wanaketi chini wanakubaliana. Tunalipa maji pesa hii, tunalipa stima pesa hii, tunajenga minada pesa hii. Thothaitĩ ĩno nĩ ĩmwe ya iria ikoretwo ikĩrĩha arĩmi marĩhi ma igũrũ ma kahũa. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 5 rũcinĩ, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro